maige na jirego itherana wega wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini. Uyu ni mucii wa utugi na utana Inoro FM jitagwo muhia wa maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rere neitha ria hagaria Inoro ni station yakwa ya maisha. Rere iguru no irashinda muno. Nĩ ngatho cia mwanya. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM. Muthenya wa umuthi Bible ni muthenya wa Friday, na Friday ukaga na maundu maingi. Ni ndona Nyox ni ingira na gakofia, na kuingira na gakofia ni kumenya ma weekend ni mambiriria hatiri undu ungi. Nyina ngari, good morning. Good morning Baba Mulaizi. Niko salama kabisa. Na ndamenyire we kwanja we muhukia wa iroto. Niki? Kĩrĩa Mulaizian ko watwarire ko kambuni tureka Mulaizi. Ari ahingirwo. Yahingirwo hau mara moja. Ile igoti. Acha ndekire returns. Yahingirwo mara moja. No ni ndakena ni gugikuona. Watu kwako wako salama? Ithuothe twi sawa sawa. Right. Ciana no irakenene hatiri undu ungi. Ta ugiciethera ka ndwi tikimenyaga iri onete yo. The pain of the hustle. Ni ndona riu ni twaroka ni Friday ngi. Yes. Naona riu guku to ni twakigeire handu turirokaga ri. Nikio twakiroka no ni rakiona magatheti umuthira marakiuga ati andu aya megwitwa Mbeũ Njĩthĩ Gen Z no marathurirwo mata. Ni tuko tukirora maya mothe ndamenya muhia nake mohoro-ini maitu no gutumenyithia bũrũri wikaire wamba wa thiku. Ndabathie ngoda kwamba guthie riri kule rera-ini nigetha njoke kiugo-ini. Hau niho ndirenda kwamba tuguthuke moja kwa moja. Urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Mbura nĩ cenetie icigo nyingĩ ta rĩu kũrĩa mwena wa Naikuru kũratuĩka gũgũtienda na riũa. Ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 25 ũcoke wĩikũrũke nginya 15. Kũrĩa Nyĩrĩ taguo no kwa ũrugarĩ wa ũndũ ũkorwo wambatĩte mũno kwambata nginya 23 nĩ ũgũcoka wĩikũrũke nginya 14. Gũkũ Nairobi ona gũgũtinda riũa mũthenya wothe. Ũrugarĩ wa rĩera ũhanane na wa kũrĩa mwena wa Naikuru wambate na wĩikũrũke nginya 14. Aikari akũrĩa mwena wa Eldoret kwanyunĩrio wa mũthenya wothe ũrugarĩ wambate nginya 22 na wakũrĩa gĩcũa-inĩ kũu nakuo nĩ riũa mũthenya wothe no ũrugarĩ nĩ ũkwambata nginya 30 ũikũrũke nginya 25. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ mbere. Hatiri undu ungi riu wona twambiriria rucini rwega rwa umuthi twambagiriria na kiugo. Na kiugo kiria tuguthoma kiri thiini wa ibuku ria thimo 28 na ekugo muhari wa mbere. Aria aganu moraga ona gutari mundu uramathingata no andu aria athingu momagiriria tangatia. Nikio itatengeraga cokera kiugo kiu kirauga atiriri aria aganu moraga ona gutari mundu uramathingata no aria athingu momagiriria tangatia. Amen. Nithi na shara thingu tukumiria kumiria inyuĩ teng'erai guteng'era atiri undu no ni wega tukiarahure muthikiriria wa Inoro rucine rwa muthi tumwire okire tu ena mwihoko ni tondu Ngai ni eruhagia ciraniro na kwagaira tikuga tutikuona umuthi ni tondu Ngai ni atuganaga ona kuona ira gutikugithia tuone umuthi ni tondu Ngai ucio no arathimanaga na ti wa kirathimo kimwe na ti wa akuririkana mbari imwe. Koguo muthenya waku no ugukia kiarahuke wina mwihoko we ukoretwo wetereire mucii wa utugi na utana tugikwira good morning ringa karingiti indo itionagwo ni ithayo. Aikari akirima horo wanyu mwihariria amuhe na kindu kiega kina mucamo mwega na kirakuhe hinya na riu kiri njira-ini giukite. Uyu ni mugithi wa Blueband Choco rora kugenera nginya o hau hakuja. Blueband Choco ni huthagirwo kuhaka mugate kuruga ucuru na mugate na ina vitamins A, B6, B12, D na E. Ni njega hari ciana amu ni ramahe hinya wa guthoma na guthaka. Tariki 22 mweri wa 5 mugithi ugatuikania matura ma Chuka, Chogoria na Igogo
Lodge tariki 23 utuikanie Mitongo Ngovo na Meru tariki 24 utuikanie Isiolo na Timao ni ukeyumirio Shame Mwago wa Blueband Choco no hotugo na iheo mwaki Blueband Choco, a good start for super kids. Ni gatho na karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM tukiambire muthenya wa umuthi mwathani atorane hamwe na ithui na tugitinde wega ukiamenyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga minyo narua na mituki na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Riu kwambiriria ku ucio ni mwane thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na wahoya ngombo uratumirwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikeingira M-Pesa-ini yaku hau na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Dafuri 57 kamuhariga 11 wegai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugeria Ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugoko manie na memereke Inoro FM na ohocanja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni Helen Muthoni, Stella Wangari na Gia Ndungu na ke DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe ndukanatire. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda Mungu. Haya, nitwacoka na twigucoka hatiri udungi ni gukuririkania warahuke o haria ungikorwo ri aria mari kuria kwa Facebook na kuria kungi ni turamwirorera na tukamuona wega. Hatiri undu tanganja ni kwarahuka rucini ni tukwenda Nyokabi atutware moja kwa moja kuria kwa MyMobi ni kwarahuka rucini na kumenyerera aruti wira a thirikari uria maikarite maundu mao makagira. Turaugire riu kiria
utagirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩgia atĩ tondũ we rĩu ndũrĩ na mbeca we kũrĩa ũrutaga wĩra ũkaigua atĩ rĩu we ũngĩthigwo kũngĩgĩa na kahinahi ũgwĩka atĩa ũngĩgĩa na ka-emergency ũgwĩka atĩa rĩu nĩkuo tũrakwĩra ũrĩa ũkũbatara kwĩbanga nĩ tondũ we mũruti wĩra wa thirikari arĩa akũrĩa gwa borithi cia kawaida akũrĩa kwa DCI we wĩ mũruti wĩra wandĩkĩtwo nĩ thirikari gũkũ nĩkuo tũrakwĩra ũrĩa rĩu ũkũbatara gũkorwo ũtekũmaka nĩ tondũ webanga maũndũ maku nĩ megũkorwo akĩagĩra rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi ũrabatara ndũkũbatara referrals mũcara waku payslip ndũkũneana nĩguo atĩ ũheo ngombo kĩrĩa ũkũbatara ni simu yako peke yake ũkũheo ngombo ya hinahi ya nginyagia 20,000 nĩ wega tũkwĩre atĩ angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari nĩ ũtauga kwa mũhiano rũhonge-inĩ rwa borithi wa kawaida APDCI MyMobi reke ngwĩre nĩ gũkũrũmbũiya kwĩyandĩkithia nĩ getha ũheo ngombo ĩno ũrabatara o gũkorwo we wĩ mũruti wĩra wa thirikari no coke wandĩke *531# hau nĩho rũgendo rũrambĩrĩria oya thimũ yaku thiũ dial *531# ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ona kana kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ wikendi mĩthenya ya thigũkũ ona kana rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba na nĩ mathaa 24 ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku marĩhi ma ngombo yaku matikae gũkũgia nĩ tondũ makarengwo mũcara-inĩ waku ũyũ ũngĩ ũgũka na nĩkĩo tũrakwĩra MyMobi nĩ njĩra ya hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na reke ngwĩre we ũkũrĩhwa na kandũ kũigua ũmakĩtwo ndũkae kũmaka gatagatĩ ga kiumia atĩ ndukana ka mweri ndũrĩ mbeca MyMobi quick cash bila drama uko sorted nĩ *531# hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka na gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte mwarimũ Gĩteru nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ mwarimũ Njagoni kuma Kagira Kandara nĩ okĩrire rũcinĩ na to ũguo tu nĩ tũrĩ na mũthuri kana mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ PI aranjĩra nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ o harĩa ũngĩkorwo rĩ nĩ kwarahũka na gũthiĩ mawĩra-inĩ maku ma o mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ Friday warahũka atĩa gũkũ gwitũ nĩ kwega kwa Inooro FM no gũkwarahũra rũcinĩ na gũkwĩra Ngai atwarane hamwe nawe na tindanie hamwe nawe no ĩndĩ aikari a kĩrĩma maũndũ manyu makĩrĩ mega mũrĩa harĩrĩrie kĩndũ kĩega kĩna mũcamo mwega na kĩrĩa kĩrakũhe hinya na rĩu kĩrĩ njĩra gĩũkĩte ũyũ nĩ mũgithi wa Blueband Choco ũrĩa ũrakũnengereria kana ũrakũgenera nginya hau hanyu nja Blueband Choco no ĩhũthĩrwo kũhaka mũgate kũruga ũcũrũ na mĩgate oro ũndũ ũmwe na ĩna vitamins A, B6, B12, D na E nĩ njega harĩ ciana ciaku mũno ĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka tarĩki 22 mweri wa gatano mũgithi ũgatuĩkania matũra ma Chuka, Chogoria na Igoji tarĩki 23 nĩ ũmũthĩ twĩ Mĩtungu, Nkobo na Meru tarĩki 24 nĩ rũciũ tũtuĩkanie Isiolo na Timau nĩ ũkeyumĩria ũcame mwago wa Blueband Choco na oho tugwo na iheo mwaki Blueband Choco a good start for super kids ningĩ ũngĩenda gũkorwo kiuma gũkũ ũthiĩ nja wa bũrũri no ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ ũngĩenda gũthiĩ makũndũ gũtiganĩte ta gũkũ Kenya no tekorwo wĩna andũ akũra marũmbũiya Pride in Jacaranda Travelers Beach Hotel gũkũ nĩ kwa View Travel namba nĩ 0703254254 ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na nĩ rũcinĩ rwega maũndũ maku makorwo makĩagĩra we mũthikĩrĩria wa Inooro FM no reke tũcoke o rĩngĩ kũrĩa kwa MyMobi tũhote gũkorwo tũgĩikara ũrĩa kwagĩrĩire MyMobi ĩragũtwarithia atĩa twakwĩra we mũruti wĩra wa thirikari you have all the reasons gũkena nĩ tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda karũni ka emergency wĩna mũrata waku ũretwo MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra arĩa marĩ thirikari-inĩ wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku na ya guoko narua na mĩtũkĩ na tamaka ndũkũbatara maratathi ndũkũbatara referrals payslip ũrabatara o getha tu nĩgetha ũheo ngombo no thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya nginya ciringi 20,000 nĩ ũmenyete atĩ angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari nĩ kũrĩa kwa AP nĩ kwa DCI nĩ borithi ya kawaida rĩu MyMobi nĩ gũgũtangĩkĩra nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi na ũrabatara o kuoya thimũ yaku wĩkĩre *531# tũrauga nĩ *531# nĩ ũgwĩtio rĩtwa rĩaku
payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini ona kana namba ya kibandi. Hau niho ugucoka tuike ati we ni ukuhota gwitungatira kana ni mahandi kana ni kiumia kana ni thiguku nigetha utuike ati thutha mathaa 24 thimu yaku ni ukuigua twing twing umenye ni ciaingira. Marihi maya matigakugie ni tondu warikia kuneo mbia riu payslip iria ngierekeire niho makarenga. Riu marakura My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni irakorwo ikiiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted ni *531#. Thaburi 57 we Ngai tugiro tugiri iguru ria iguru riri waku ni uge iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona ria kugoca na gutugiria Ngai Jumapili ni tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCA Kitengela Township Church kuria tunyitite ugeni ni Reverend John Muhinya. Igongona rikambirira thaa 4:30 cia rucini ni gukocamana na memerekia a Inoro FM no canjamũro na nyĩmbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco Helen Muthoni, Stella Wangari na Gia Ndongo. No hoheo mutukanio wa nyĩmbo cia kigoco ni DJ Mark George mwikari wa Kitengela na matura marigiceirie na tucamania Kitengela PCA Township Jumapili ya tariki 25 tugoce hamwe na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe nawe. Ni ngatho ni tondu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithui ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 rucini. Indi rekenake mutumia arumbuiyo wega ni Nyox kuma kuria kwa Citizen Duka. Riu reke tuge ni tondu wa uria we ugukorwo wibangite riu we ukubatara o gutuika ni waeka shopping yaku neno tukwiraga riu kwanja ni undu wa fresh ma nyeni nigetha ukenerere riu wina ciringi ciaku 29 bob riu ta imagine ukwivanga ni ukuona watermelon kenyu ugituika ati no wakenderira ciringi 75 kuri kilo na no kuona marigo maria maraihu riu we wina ciringi 79 ukire na kilo yaku riu gutire na kindu gia kwigwatia ni tondu gwa *487*5# ugucagura the fresh deals urihe ucoke uthiwo quick mat oil the area yaku na kwaku ni *487*5#. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Blueband Choco iroka na mururumo munene utakariganira. Nyitanira na mugithi wa Blueband Choco wiki eno gitaru-ini gia gatagati ga bururi ucame mwago wa Blueband Choco na wihotanire iheo itiganite. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo murunguru wa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*280#. Tiga gwitwo murungu otuanira cira, tiga gwitwo murungu oduagira cira, ukamaka muno wangora urukite na Ngai, ukamaka muno wangora urukite na ndadi. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo murunguru wa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*280#. Ndukireke tucokererie one more time tuthie kuria kuri andu megwitwo My Mobi. My Mobi twacoka kuo ni wa sort ni wa sort kana guthondekere thondekera no munene ni ukienda kunubia ndu ndamenyire ndungireka riri aya ngikorere mwena uyu no ngwendaga riri umirumbuye mwena uyu ndukireke na nyimba cingeingire guku kwa My Mobi ni tondu ni ngwenda kwira muthikiriria witu uria tukwibanga ni tondu mbeca ha emergency ri riu wendo gutuika wa komaka ndungiconoka gutire kindu kiruta urathie gukomba mundu agacoka akandika Facebook na watu wengine ukiwaona na t-shirt ya red mpya unajua ni mimi nimewape pesa no maundu ta macio kana waoneka wacaina na kirata kiu wikirite ri akawatiriri huyo mtu tumemsaidia sana hapana ati mtu awe sio poa mtu kununua viatu kama ako na
madeni na riu no maundu mau mothe ri Ii. ni mathiru Yes. so ta riu ri nie mundu angimenya kana ndirari na ibata ria hinahi Okay. andu aria mandikitwo ni thirikari riu ni arumbuye ni My Mobi. Yes. My Mobi riu turakwira uria ukubatara gwika gutiri gutinda ukineana payslip gutiri gutinda ugitio rifaro gutiri maratathi urabatara no thimu yaku riu ni umenyete ati no wote kuneo runi nginya rwa 20,000 Kenya shillings wakigia ni kigithe ndwandikitwo ni thirikari indu ri kuria kwa AP kwa DCI kuria account ni ukuandi niki guku niko turakwira riu My Mobi itakusort tamaka no neo nginya 20,000 neno turakwira urabatara kuhinya *531# na reke ngwire ni ugutwika ati we thutha wa ndagika imwe ni ukorwo rikitie kwiyandikithia ni wega uririkane ati wahinya *531# urumirire makinya ndagika igithira cigana na ni ugukorwo rikitie process na cio mbeca ciaku thutha wa mathaa 24 ni igukorwo ikiingira thimu-ini yaku ni wega tukwire ati marihi ndwigiaga ubataraga gweterera ni mekurenga thiini wa mushara waku na we nigetha utike ndunatinda ukigia ni njira njega ya 3D tinda gigikwanika na turakwira My Mobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531# o riu hatiri undu ungi ni tugukorwo tukirora uhoro wigie gacira karia mundu angigera nigetha maundu makorwo mari mega kana njira iria mundu angikorwo akiingira moja kwa moja ikinya ria mbere o ringi twambiriria riu kuma haria rugongo. Number 1 hihinya *531#. Number 2 ni gukwira welcome to My Mobi ikuonie civil servant emergency loan ukorwo kiurio kana you are now registered for this service, would you like to opt in, uge yes, ushoke urio please accept terms and conditions, uge accept. Number 1 ikira ritwa riaku, payroll number yaku, namba ciaku cia kibande, ushoke ri confirm jitagwo Milka Nyokabi wa Njuguna, personal number ehau, ID number nehau, andika number 1 accept. Number 9 kana ikinya riu ringi ni ukwamukira SMS ina My Mobi ina code umikofio ushoke hinye *531#, ushoke riwikire kana uthondeke login pin yaku, ushoke kwire welcome to My Mobi number 1 civil servants emergency loan, ushoke wikire code ira watumiro thini wa thimu yaku, ushoke wikire pin number ira uthondekire o hare ikinya-ini ria kenda, ushoke confirm pin yaku ukorwo wi access civil servants emergency loan no togwo wero ni Nyokabi ni ukuhota gukorwo kiamukira mbeca thiini wa thimu yaku nginya ciringi 20,000 we muruti wira wa thirikari kuma kuria kwa My Mobi. Turero ni My Mobi cash bila drama ni thinashara ihitukitie ndagika 29 ikihanda thinashara imwe cia rucini muya wa maina ucio mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Right, cikihanda thaa imwe rucini hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra ni ati mbuto ya utwiria ni irahitana na ekwirwo eri aria marahurire rithathi na kuraga mwonjoria umwe na gutiga maguraria mutumia wake kuria itura-ini ria Hillside mwena wa Pipeline na Ikuru. Borithi ceceni-ini ya Rwanyambo kuria Kinangofu Nyandarua ni macukeirwo mahitia ma kunyamaria muingi na njira ya kumaikia ngono makimetagia makiri ma mbeca cia mahaki na kanitha wa Gathoreki gucakaya njuragano iratungirio fatiri ari wira kuria itura-ini ria Tot kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Mohoro maya hamwe na mangi maingi tugukurehera thutha wa nuthu ithaa riroka. Macio na mangi maingi ni mutugutamburukiria ithaa rihanda. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe
Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Jama, karibu sana. Thank you very much. Ndiye na ururu shine. Na umuthi ni muthenya uria ngwiraga umuthi. Kana niko muona geithiria Nyox. Wakata. Salama sana. Amuna ni akira ngobia. Ukumuna ni akira ngobia kamenya umuthi ni egutwara. Ahena indo igiri ciake itatwaranaga. Aruta mawani agekira ngobia. Ekira ngobia. Ndakoragwo na mawani. Akaruta mawani. Rureke ngwire tha ici by the way riu ni ndiretikirire riu piu. Mawani. Riu ni ku riu ni ona koni unutite ri. Ona struggle is real. Mutithiete uru mwena mundu mwaura koinange muthiete wega muno. Bora koinange ona ti struggle yake ri. Editor prompt iragwite kuri ai. Mabakitara irenge hoya muthenya ucio. Miaka nĩ thire. Reke tuthome page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo. Rauga rĩu kũratuĩka Gen Z watemewa mate harĩ na kabica kea gatongoria arĩa marathiĩte kũrĩa mwena wa Etago Mugirango ya mũhuro, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ mũthenya wa ira kũrĩa Gĩthii hĩndĩ ĩrĩa Deputy President arathiĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũretwo Empowerment Program, kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ thengia wa Gen Z gũkorwo maugĩte atĩ gũtikae gwĩkwo harambĩ gũkũ bũrũri-inĩ cia ateti. Rĩu no kũrathiĩ na mbere kũrutwo mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa harambĩ ici iria iraheo ikundi itiganĩte cia twarithia nduthi, atumia thoko, arĩa makuaga na mendagia mĩarĩro na andũ angĩ matiganĩte. Rĩu icio nĩcio cikatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na katathi ga kerĩ, na nĩ tũgũcikora thĩinĩ wa magathĩti marĩa mangĩ. No ndauma hau ndaingĩra katathi-inĩ ga kenda nĩgetha tũingĩre kwa dondoo za hapa na pale. Akemea mumewe kwa kuficha simu asisumbuliwe na kimanda nyumbani. Ni akoretwo okirire murume wake ni tondu kana muthuri wake ni tondu wa kuhitha thimu ndakahurwo thimu ni ahiki yake. Aramuriria ngikorwo ndukiri na undu urakihitha ri thimu urakihitha ni yake githi ndurakihitha ni getha ahiki aku matigakuhurana ti itheru. Ni arahuragirwo ni ahiki muno. Malofa wavamia baba yao hospitalini ili awagawie shamba kabla akufariki. Andũ kana anake ni kana arake atano ni marakorirwo magithie thibitari na marokirira ithe muno akomete gitanda-ini makimwira amagaire igai riao ni tondu arorete kuhuruka. Maramwirire ni waregire kwigaya we muoyo, riu hindi no urenda gukua niguo urenda gututigira mathina. Tiga wera mundu o mundu haria agaka no tiga gutinda ugituthumbura. We niwe urakua matangĩthi gwetha ciao, we niwe urakua na ithuĩ turatigara. We thi horo ithuĩ tutigire mugunda ngimahe ingiwendia ndikare na mbia icio kũu. Tathikĩrĩria ngathĩti ya Business Daily karatathi ga kerĩ hena ndeto ci ndona njega muno ati kuria kwa mbeca kana treasury kwa badi ni makoretwo maregete kuoya mbeca kuma kuria kwa IMF kuringana na maundu maria megie gubanga budget. Ni kuririkana hari mawatho makoragwo magikirirwo kana magikirwo ni IMF na World Bank hindira marakombera mabũrũri mbeca. Riu budget ito ya trilioni 4.2 igobangwo tutari na uteithio kuma kuria kwa IMF. Oroyo heanitwo ni John Mbadi akiuga atiriri no nginya tukorwo tukimenyerera muno tondu hindira waingira kana waingira ngirimiti na IMF no wabagia gukorwo ukiamukira mikana iria gukorwo ikihinyiriria kana igikuhinyiriria ta bururi. Cia karatathi-ini kauga keri na karatathi ka mbere gekwaragia horo wigi uria kambuni ya William Ruto ithiete na mbere na gukorwo ikiongongerera customers kuria kwa andu aria makoragwo na ngari cia gukua athii. Cia karatathi-ini kau ka mbere na karatathi ga keri. Ndaigathi ngathĩti iyo ndoya ngathĩti ya Business Daily ndathoma haria kana ndathoma kuria kwa rurenda rwa CBK irauga ati dola ya Amerika iracenjania na ciringi 129, pound iri ciringi 173, euro iri ciringi 146. Uguo niguo mbeca iracenjania kuria gwa CBK. Angikorwo hari kindu kiguraga nja wa bururi muthikiriria we murumbuye na njira iria yagirire. Dola ni koretwo etiritie hari ciringi ya Kenya. Ni ndaigathi ngathĩti iyo na NCBA na Family Bank no feita irathi na mbere na gukorwo igitara kuria mabengi-ini. Tuthie page 1 ya ngathĩti ya
The Standard. Karatathi ka mbere karauga atia ohoro wigie uici wa mbeca cia muingi. Kuria ruhonge-ini rwa gicukiro kia meri mwena wa Mombatha kurerikana ni kuo mbeca cia Kenya mabilioni maingi irikitie kunyua Kagera. Kurerwo ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka atĩ kũrĩ na andũ marĩkĩtie kũhithũria ndũmĩrĩri arĩa metagwo ahuhia coro makĩonania ũrĩa ũici wa mbeca ũhanĩkĩte kũrĩa gĩcukĩro-inĩ na njĩra ya kandarathi gũkorwo ikĩheanwo na njĩra itararũmĩrĩra mũtaratara wa watho. Kũrerĩkana kũringana na andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na kandarathi ici arĩa marũgamĩrĩire gĩcukĩro kĩu kĩa Mombatha gĩa KPA, Kenya Ports Authority, nĩ makoretwo mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 100 iria ihetũkĩtio kũhetũkĩra mũrango wa thutha gũtekũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa watho kana kandarathi itekũheanwo na njĩra ĩrĩ na ũtheri na waragania. Tarĩu harĩ na kabarabara kamwe tu karakirwo na ciringi bilioni 8 na milioni 300, nayo kirini ya kuoya container igĩcukithio kuma meri-inĩ ĩmwe ĩragũrirwo na ciringi bilioni 2 na milioni 700, na ciothe iraheanirwo na njĩra cia maigĩrĩra. Karatathi gaka mbere kena mbica gĩcukĩro kĩu kũrĩa mwena wa Mombatha na mũthuri ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa icukĩro cia meri wĩtagwo William Ruto noti mũtongoria wa bũrũri. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kana kũrerĩkana atĩ kuma o hĩndĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023, 2024 na 2025 makĩria ma ciringi bilioni 100 nĩ iheanĩirwo kandarathi kana tenda na njĩra cia maigĩrĩra. Nĩ ũkũmenya gĩcukĩro gĩkĩ gitũ kĩa meri kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ gĩa bata mũno tondũ nĩ kuo mĩrigo yauma mabũrũri marĩa mangĩcukagĩra ĩkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri marĩa matakoragwo mahaka-inĩ na iria, mabũrũri ta Uganda, Rwanda, South Sudan hamwe na DRC. Mĩrigo yao ĩgeragĩra gũkũ. Rĩu kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nao makona nĩ hĩndĩ kahũa kao karĩkĩtie kwĩruha. Kũringana na arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard, maroiga mbeca nyingĩ nĩ irĩtwo nĩ andũ makoretwo magĩheana kandarathi, mũndũ akahũrĩrwo thimũ akorio nyokabi wega kambuni rehetwo kũhe kandarathi. Ta iguei harĩ na barabara ya 0.9 kilometers ona ndĩkinyĩte kilomita 1 nĩ mita 800, bara ya mita 800 na yakĩtwo na thimiti ni concrete, nĩ ta barabara ĩno ya nahaha Mbagathi. Barabara ĩyo injinia ũrĩa wathũrimaga augire ĩngĩakwo na mbeca nyingĩ mũno nĩ ciringi bilioni 1 na milioni 700. Budget ya hetũkio kũu gwa KPA ya hetũkirio ya ciringi milioni 800 na kandarathi ĩkĩheo kambuni ĩtagwo Steco Corporation. Handũ ha kũrĩhwo ciringi milioni 800 yahũrĩirwo maita na 10, ĩrarĩhirwo bilioni 8 na milioni 344 na yambĩrĩirie kũheo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa kandarathi ĩyo kana mbeca icio ciarĩhirwo kũhetũkĩra bengi ĩmwe. Mũigithia kana mwene kambuni ĩyo akĩamba akĩrĩhwo ciringi bilioni 1 na milioni 600. Ici nĩ ũgũkora itambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka gũkĩrĩkana maũndũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa gĩcukĩro kĩa meri marekwo na njĩra ĩtarathingata watho. Hihi no gũkua mũtharaba kana no kũigĩrĩrĩka. Icio nĩ ndamba kũhinga. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndakora kũrarĩ na ũhotani kuma kũrĩ mwena wa thitango cira-inĩ wa itoi cia Al-Shabab. Tuingire karatathi-inĩ ga kerĩ. Thank you so very much. Nĩo mũya atũtwara na hena kabica ka Mohamed Abdile Ali na Mohamed Abdi Ali marĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kahawa mũthenya wa ira. Rĩu kũratuĩka atĩ kwĩrwo erĩ rĩu nĩ maronekire na mahĩtia atĩ nĩ makuruhanire na njũragano iria ciarĩ thĩinĩ wa itharĩka rĩrĩa rĩekĩkire mũkawa-inĩ wa Dusit D2, na kũragĩtuĩka atĩ andũ 21 nĩ makuire hĩndĩ
hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩu. Hussein Mohamed Abdille na Mohamed Abdi Ali kũratuĩka mũthenya wa ira maronirwo na mahĩtia 21 wa gũtuĩka atĩ nĩ mahutanirie na njũragano ici iria ciekĩkire kũrĩ mwaka wa 2019 gũkũ Nairobi. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Miri Abdullahi nĩ atĩkĩrire atĩ nĩ ateithĩrĩirie atharĩkĩri aya na internet, na ĩrĩa yatuĩkire atĩ nĩ yakorirwo ĩgĩtwarithio nginya kũrĩa Jiliba, na ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩkuo headquarter ya itoi ici cia Al-Shabab. No na kũrĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Abdi na Abdile nĩ kũratuĩka no marathiĩ na mbere na matina kana mathiĩ na mbere na gũtiga makĩrorwo ũhoro wao wa kũgeria gũtuĩka atĩ nĩ marakĩoneka nĩ mahutanirie na atharĩkĩro ici. No kũringana na mũcirithania kũratuĩka atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩatongoragio nĩ njamba ĩrĩa yoĩkaine ta Salim Gĩchunge nĩ makorirwo magĩtuĩka atĩ nĩ mamenyire nĩ kwarĩ na ũhagũku wa ũgitĩri na makĩhũthĩra kanya kau gũthiĩ na kũbanga itharĩkĩra rĩrĩ. Mũcirithania Diana Mochache agĩtua itua rĩrĩ nĩ arakorwo akiuga atĩ athuri aya erĩ nĩ makorirwo magĩtema itemi harĩ itharĩkĩra rĩrĩ, na Abdi Gwata nĩ onekanire atĩ nĩ atũmĩte mũigana wa mbeca 558,200 kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩchunge. Nĩ kũratuĩka atĩ FBI nĩ mateithĩrĩirie mũno kuma kũrĩa Amerika, magĩteithĩrĩria nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ kuonekana ũrĩa kwahũthĩrĩtwo mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa yarĩ na marĩtwa ta Abdul Hakim Kezi Soze, Mohamed Yare Abdallah na Soze Kezia, atĩ mahũthagĩra ya kwĩhithania na nĩkuo mabangagĩra njama ici. Ona mbeca cia roro ta imagine gwatuĩka rĩrĩa kwa mathire gũtharĩkĩrwo rĩ, nĩ kũratuĩka atĩ kuonirwo sim card 177 ona ũkarigwo ciandĩkithĩtio atĩa na mũndũ ena kĩbandĩ nĩ akoragwo na limit iria kũratuĩka ciatũmaga o mbeca tu. Na tathikĩrĩria kũrĩ Januari rĩ 25 mwaka wa 2018 rĩ, Gĩchunge nĩ ekire ũhiki na mwendwa wake woĩkaine ta Kemunto, na agĩcoka ũgatuĩka atĩ kũrĩ tarĩki 14 rĩ nĩ kwarĩ na igeria rĩa kuonania ũrĩa magatharĩkĩra rĩrĩa rĩekĩkire kũrĩ thaa 5:25 mũkawa-inĩ ũcio, na ũgatuĩka atĩ nĩ makorwo magĩtonya mũkawa ũcio magĩthiĩ harĩa agucagĩrio thigara, na magatuĩka atĩ nĩ makorwo magĩtonya icigo ingĩ itiganĩte, na nĩ maumire kũrĩ thaa 6:23. No mũthenya wa itharĩkĩra rĩu mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa watuĩkire atĩ nĩ okĩte na bomu ya kwĩyoha we tuthure nĩ makinyire na NZE ĩrĩa yatuĩkire yakinyire kũrĩ thaa icio 9. Rĩu nĩ atarĩrio ũrĩa gwathire, ũrĩa matharĩkĩire, ũrĩa mahũrire andũ rithathi, nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, na nĩ maragĩtuĩkire rĩu nĩ magũgĩtuĩrwo. Rĩu ici nacio cia katathi gaka no harĩ na cia mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Father ũgwĩtwo John Maina ũrĩa ũrakorirwo akwĩte na thikĩro mũthenya wa ira, na atongoria kanitha wa Gathoreki no mathiĩ na mbere na kuga tigai kwaria mĩario ĩtarĩ mĩkĩre ũira, rekei twetere ũthuthuria wa DCI, na makauga atĩ andũ no metereire maumĩrĩra. Cia mũndũ ũgwĩtwo Mwangi activist no nĩ mũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ aratarĩirie ruo rwake thikũ 3 thutha wake gũkorwo arekereirio agĩte, na agagĩtarĩria ũrĩa maraherithĩkire moko-inĩ ma thirikari ya kũrĩa mwena wa Tanzania. Ona kinya kando rauga atĩrĩ ngwĩhoka mũranĩri kana ihoto ũgwĩtwo Agatha kuma bũrũri-inĩ wa Uganda, onake atĩ Ngai kana nĩ mũgitĩre. Nĩ arauga atĩ Mwangi we nĩ makorirwo me kũrĩa Tanzania kũrĩa marathiĩte gũkorwo akĩrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Tundu Lissu ũrĩa ũkoretwo ekorete thĩna-inĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na rĩu hekana kabica ka Mwangi aumagarĩtio atindĩkĩtwo na kakari agĩtuĩka ndahota gwĩtwara arĩ wheelchair-inĩ. Nĩ tuthiĩte na ici ciĩgiĩ macini ĩrĩa ĩngĩrarehirwo gũkũ ĩgiĩ andũ arĩa marokĩrĩra thirikari. Nĩ kũhithũrĩtio maũndũ maingĩ mũno atĩ macini ĩyo ĩrarĩ ya gũkiria andũ arĩa marokĩrĩra thirikari. Raila Odinga gũkorwo augĩte Senate nĩyo yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ upper house, nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka MPs oro ũndũ ũmwe na senators, na Raila Odinga nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ CDF gũkorwo ĩkĩherio kũrĩ kana maũndũ megiĩ basarĩ gũkorwo makĩherio kũrĩ ambunge cia hau karatathi-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ararĩ kũrĩa wa Senate kũmarĩria, na maronekana marĩ andũ akenu mũno. Ndĩrathiĩte ũguo nĩ tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana igũrũ rĩgiĩ IMF gũkorwo ĩtonyereirwo nĩ tondũ wa gũthũkia economy rĩa bũrũri. Karatathi kauga 10 ũhoro wĩgiĩ mabilioni ma mbeca maiyĩtwo kũrĩa thirikari-inĩ, na Kenyoro
kuma kuri murata wa hakuhe wa President William Ruto nginya mundu uria ukoretwo akimukirira na njira nene muno cia hau karatathi-inĩ kau ga 11 reke hiuke nginya karatathi gaka ga 14 gaka neho katuni ka muthenya wa umuthi kari muthe nanga gutiri katuni keho page 16 hari muthuri wi haha urahura mubira uyu ni Prime Cabinet Secretary na nowe ukoragwo ari Minister wa maundu ma nanja ya bururi etagwo Musalia Mudavadi arahura mubira mwena uyu akahura mwena uyu ni maundu megie bururi wa Tanzania gukorwo unyitite migwate ahuraniri a ihoto cia umundu a Boniface Mwangi na Martha Karua na uria wetagwo William Mutunga cikaratathi-inĩ ga 16 arahura guku akigagiria guku mwena uyu ungi. Aya, ugithi karatathi ka muthia ri ukora thaki ya timu ya Maniu maikaire thi makite muno thutha wa timu yao gukora ihuritwo na kurikia namba 16 kuria ligi-inĩ ya Ngeretha. Ni twiga the icio tuguthie kuria ngatheti-inĩ ya The Daily Nation. Mr. Moneybag umuthi ni arathie Kieni ate ngatheti uraiga umuthi ni guthie kuria gwa mundu gwitwo Njoroge Cieni na riu irauga uria makoretwo makigia na mbeca nyingi iria iraheanwo kuri muingi iria irahuthirwo ritwa ria empowerment programs iria ikoretwo igituika ati ni irahuthika riu hena mbica ya Professor Kithure Kindiki ni ndakora ya muteithiriria wa president ogwitwo Faruk Kibeta ya Oscar Sudi na akienda hena uria wari deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riu kuratuika ati ndagitari Kithure Kindiki riu we ni akoretwo agithie icigo itiganite kuria kuratuika ati ni araruta mbeca iria itumite kugia na miario mingi yake uteti na mbeu njithi gutuika ati ni mararakara gwata ni maugite mwaka muthiru matikwenda gucoka kuona harambe ici no riu ni kuragituika ati ni marakiurio uhoro wa mbeca kuratuika ati tariu ni arutite makiria milioni 100 hari mieri 2 tu kuratuika ati milioni 3 kuri February 1 Professor Kindiki ni aheanire milioni 3 kuria Embu kuri atwarithia a nduthi naguo kuri May 16 ni akorirwo agituikana na milioni 5 na gikundi giake makiruta muigana wa ciringi milioni 16 kuria Kigumo constituency kuria mwena wa Naivasha Professor Kindiki na Kenya Kwanza atongoria ni maheanire muigana ciringi milioni 15 kuri ikundi cia tumia na mbeu njithi icio cia katathi ka mbere ona mbica ya Faruka anyitete kimanjika kia mbeca gikiritwo baca na riu ni kurakiurio ni ukurathi atia tuthie tondu wa tutigitio ndagika imwe muhea warugamira page cigana nigetha tuthie turikiriirie karatathi ga gatatu ni uhoro wigie kieha gia kamwana ka miaka 12 karia kari na iroto nyingi muno no gagicoka muturire wako gikinyio muthia ni njirungi cia maabitha borithi iria cianinire muoyo wako. Kennedy Onyango ahurirwo rithathi hindi ya mirurungano kuria itura-ini ria Rungai mwena wa Kajiado mwaka muthiru ni mukuririkana hindi ya bururi wagomeirwo ni githagathago aciari a mwana gaka megwitwo Michael Uma oro hamwe na nyina Jocinta Anyango magigitaririo ria maturite na kigiriko na maraigo na mutongoria wa bururi kwetukira kuri Dennis Tumbe ni ameriire ati ni gukorwo agithuthurio horo kana horo wao ni gukorwo gietherwo kihonia no nginyagia umuthi matire makorwo makiona kihonia kurerikana na ni mariirio ni mutongoria wa bururi kuhetukira kuri Itumbe na makirona ni megwitwo thingira-ini wa iregi uhoro wigie kahoi gaka kahurirwo rithathi na gatiari mirurungano-ini ati kaimite guthie kugura ibuku gagicamania na borithi makihura rithathi ni uhoro wake ha family no irageria gukorwo igikinyira kihoto. Tabarira cio thi wa na mbere no gutengerio iratengerio kuria mwena wa Homa Bay na Nyanza orere thirikari itanyite gugakorwo igikira mambura ma madaraka tariki 1 June kuria gugwitwo mwena wa Nyanza cikaratathi-ini ga gatandatu ati ona tiraira Ruto endaga Kalonzo aregari agitengera kuriwe haha mainite na mundu witagwo Stephen Kasolo no atongorie by the way mathikiriria ri makoragwo mefane muno Ruto ni aguthii kamba-ini riu ni arakiri na atongoria a matura-ini kuma mwena ucio wa ikamba-ini ni ho aramerire by the way aramerire nyumba iria iraheanirwo kuria Mukuru tiraheirwo andu 1,000 guo 300 ni akuma ku ikamba-ini ni hega reke tuguthuke page ya 16 Haiti guku ni maabitha borithi mararwa guku ni Joe Biden ni amba aturira ni gutuhe mbeca nigetha tukarwe na itoi kuria mwena wa Haiti
na kuma hau nake muthuri gwitwo Donald Trump nioka ati turarega gukorwo tukihe andu a Colombia na Jamaica mbeca niki maabitha borithi a guko gwitu Kenya matarukiirwo matire nguo matire na imeshiga matire na ngari cia kumakua mararwa na itoi na no kumoraga iramora na by the way kwe mwanake worire wa kuria kwa nyutha manda nginya umuthi amanya ndari onekana mwanake ucio ici cia yego kuratuika ati ni gukorwo agicokereria hari guikia itimu reke tuhingire hau muthikiriria ari thaa imwe itigitie ndagika 8 guku ni Koinoro FM shesheni hakuhi nawe mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia hamsha na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe shukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Kirinyaga na ni guku Githioro, nayo Githioro Kirinyaga Central na guku tikoraihu na town ya Kirugoya. Guku nikuo turi mugunda-ini umwe, mugunda urimitwo ng'ombe na reke njitikire ona thiini wa Kenya ti andu aingi mangirima ng'ombe ta mugunda uyu. Mwene kwa kiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wao. Jitago Thomas Kenyua guku ni area Githioro Kirinyaga Central na turimaga ng'ombe cia iria. Dairy farm ino itagwo Uzuri Dairy Farm. Mugunda uyu witagwo Uzuri Dairy Farm noyo ni mugunda watwire itua na itua ria kurima. Kenyua mwanjiriirie ri na mwanjiriirie atia? Uzuri Dairy Farm twamiambiriirie 2007 mwico-ini hingo ino ya kithurano kia mwico gia Kibaki. Twina kioneki gia kuruta average ya rita kindu 100 koguo twanjiririe na ng'ombe 5 ndevokete ni nguruta kuma kwi ng'ombe rita 20. Ria twanjiriirie ni ndathire ngiamba gwetha ng'ombe ici nguru guku tucietaga migoma igioka ngine mbegu ngianjiriria kubreed kuma hau. Challenge ira twakorirwo nayo tutari twibangite uhoro wa mahuti ora twathire na mbere ng'ombe ikiongererekaga igiciaranaga twonire ti sustainable gukoragwo tukigura mahuti tukianjiriria uhoro wa kuhandaga mbembe cia silage na tondu guku gwitu guti migunda iyo minene guku Kirinyaga Central koguo ndaikurukire na guku Mwea tukianjiriria gukombora migunda kuu twakorwo nikuo tuhandaga mbembe citu cia silage cia kinya stage ira ku harvest tukatinangia silage iyo kuu mugunda tukamistore in the bunkers ira twakite na riu ni hotaga kuiga silage kindu ya guthie mieri 6 koguo ni etagiriria kimera giki kingi gikinyanga korwo ndirona yetigarite. Mwene mugunda uyu ni araririkana na akaririkana na njira njega ati manjiriirie mwaka wa 2007 na hindi iyo niguo githurano kia mwico gia gucagura President Mwai Kibaki giekagwo. Ndiui we ungiririkana atia riria twathuraga President Uhuru Kenyatta kana hi William Ruto niguo wanjie gwitara ukinyukitie ha. Hindi iyo togua twira anjiriirie na ng'ombe 5 na enda kurutaga lita 100 o muthenya o muthenya. Hindi ria kinyirie lita 100 niguo hingurire nderi yake Kirugoya town na etagwo Uzuri Dairies na wona hingura akiona iria nirendeka muno na ni undu wa gitumi kiu akianjia kuongerera ng'ombe. Reke tuigue kuma hau. Hingo yo ndonire iria niri
yongerereka nĩ yakinya kĩndũ rita 100 ngĩciria no hingũre handũ ha kwendagĩria iria rĩu ũguo hingũrĩte demand ya iria thiĩ na mbere na kuongerereka onacio ng'ombe ngĩongerera gĩthiĩ na mbere kũbreed o ng'ombe iria ndĩ nacio ng'ima cia gũkamwo nĩ ta ng'ombe kĩndũ 50 na kĩndũ nĩ irahota kune lita 1,200 average iria ndakama ndwaraga milk bar itũ ĩrĩa ĩkĩrũgwo ya town ĩtagwo Zuri Milk Bar na rĩo rĩu rĩngĩ ngatwara cooperative itũ ĩtagwo Kĩrĩma rĩrĩa twaraga Uzuri ndĩthondekagwo Mara na yogurt na rĩu rĩngĩ fresh milk na twendagia Mara average price ya 120 na yogurt 140 per liter na rĩo rĩrĩa twara Kĩrĩma tũgũragĩrwo na ciringi 50 per liter. Atĩ thoko ya iria iyongerereka nĩguo athiĩte na mbere akĩongagĩrĩra na rĩu nĩ akinyĩte handũ agakinyia lita 1,200 o mũthenya mũndũ ũmwe lita 1,200 ndĩroiga ũguo ngĩmenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩithagia ng'ombe no atwaraga iria na gatoo karĩa kanini ona ningĩ no njũĩ harĩ ũngĩ atĩ nĩ arĩithagia ng'ombe no rĩake nginya rĩtiumaga mũciĩ no rĩkuĩrwo nĩ neighbor no Uzuri Dairy Farm manjĩrĩirie na ng'ombe 5 nĩguo makinyie iria lita 100 na rĩu mena lita 1,200 Bwana Kenyua mwĩna ng'ombe mĩthemba ĩrĩkũ? Ng'ombe ciakwa iria majority nĩ Frisian no nĩ ndukanĩtie na Jerseys, a few Jerseys kwĩna Ashers na rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩbreedaga ng'ombe ciĩtagwo Brown Swiss. Gĩtũmi gĩa gwĩciria ũhoro wa gũkorwo ndukanĩtie ng'ombe ũguo nĩ iria rĩakwa rĩkorwo rĩ na butter fat nyingĩ. Sample iria tũneagwo kũra gwa cooperative itũ Kĩrĩma nĩ tuonagia iria rĩakwa nĩ na butter fat ya around 4.3%. Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ kwĩra kũhe ta iria rĩigana atĩa? Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ yakwa currently nĩ around 38 liters per day no na average ndĩrona irakinya around 21 liters per day. Hingo ĩyo nĩ ĩrĩa kwĩna cio citigĩtie hanini cithiĩ dry ona cio ciraciarire hũrĩte average ĩyo goka around 21 liters per cow. Bwana Kenyua wĩra wa ng'ombe rĩ nĩ mwega? Wĩra wa ng'ombe nĩ mwega kĩndũ kĩmwe ndĩyuga ũhoro wa ng'ombe ũmĩneaga kĩrĩa wamĩne ĩgakune mũthenya ũcio profit yaku ũmĩmenyaga o mũthenya ũcio. Kĩndũ kĩngĩ ng'ombe nĩ irakune maciaro ta tũcaũ tũu nĩ ũhotaga kwendia ya mbirindi gatuĩka mori ũkane mbegũ ũkendia in kaveifa ciara tũtegwa nĩ twendagia tũtegwa tũu andũ nĩ mokaga makabuku gũkũ famu-inĩ tũtegwa twa mĩeri 3 twamenya kũrĩa mahuti mũndũ athiĩ agabate nienderie butchers. Nĩ tũkoragwo na thumu nĩguo tũtwaraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩa twĩnayo tũkomborete tũkahota kũruta silage quality njega na nyingĩ. Na rĩu nĩ tũramenya tondũ rĩu tũthiĩ tũbreedĩte nĩ tũkinyĩtie nyingĩ pedigree status nĩ tũrĩhotaga kwenderia arĩithia arĩa angĩ ng'ombe ibreedĩtwo wega cina history yayo na record njega atĩ ũrĩa twenderia nĩ guarantee ng'ombe ĩrĩa twamenderia ĩgũkorwo ĩna production ĩtagetetwo ĩkinye ona. Bwana Kenyua rĩu ta Uzuri Dairy Farm rĩ ũrona mũrorete ha? Within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm tũka value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na Mara tugacoka tũgathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na tũwĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Igua haha kĩoneki kĩa mwanya atĩ mwaka ũmwe ũgũka nĩ magũkorwo rĩu maumĩte haha na marĩithondekaga indo cia bata na indo cia mbia nyingĩ na indo iria twĩtaga high value indo ta cheese na indo iria ingĩ. Igua kĩoneki gĩkĩ oro rĩngĩ within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm tũka value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na Mara tugacoka tũgathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na tũwĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Niĩ haha nĩ wega njuge ũngĩgatua gũtuĩka nĩ wanjia wĩra korwo na kĩoneki na rĩngĩ wahota gũkinya handũ ũkore nĩ ũrahetũka kĩoneki no ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũrĩmaga kĩndũ ta ng'ombe na nĩ gũkĩe gũtuke nĩma wahota gũgakorererwo nĩ nduma ũkĩrĩ oro hau na hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũgũnda ũyũ ĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Bwana Kenyua na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra
gĩthurano kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩthioro, nayo Gĩthioro ĩ Kĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo nini wĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina cihandĩte wega thaa 1 kahĩtũkia ndagĩka 2. Inoro Roshine. Mbũtũ ya ũtuĩria nĩ ĩrahĩtana na ekwĩrwo arĩa maroragire mwonjoria ũmwe itũũra-inĩ rĩa Hillside kũrĩa mwena wa Pipeline Naikuru. Borithi a ceceni ya Rwanyambo kũrĩa Kinangofu gũcukĩrwo mahĩtia ma kũnyamaria mũingĩ na kanitha wa Gathoreki nĩ ũracakaya njũragano ĩngĩ ĩratũngirio batĩrĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Tot kũrĩa Elgeyo Marakwet. Niĩ ndĩ wa nyumba 10 kaĩ kwagĩire Rwanyambo rũkũ marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira makĩria ya 500,000 ma mbeca cikari itũra rĩrĩ nĩ ithiĩte aregũtha gĩthũri mũthigari ũcio kũgwa we arorete ritaya nĩ mbeca cia ritaya area na hau haitũ thutha hatuĩkĩte horu mũno tondũ na mũthuri ũyũ ithambuia tanacutwo thutha-inĩ hau nĩ hatengeretio mũndũ wa nduthi na gatunywo nduthi na makamwĩka ngero mũthuri ũcio na ndarĩ aracokereria he mũthuri tena ũrarĩ mũrwaru nginya nĩ kĩronda aracamanirio nake hau bado makĩmũhũra na makĩmũtunya indo ambunge arĩa mekuo maticiracira na kĩhoto maciraga cira na kwegemea mwena ũmwe seneti nĩ heo hinya nĩ heo ũhoti wa gũtua cira tuna National Assembly macira watwarwo seneti ũrĩa manega nĩ manega. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ na atongoria na mũno kuma gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ matarĩtwo metheme na ũteti wa nyamũkano ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake kũng'ethanĩra na ang'ethanĩri ao. Nĩ ciĩko iria cionekanĩte gũthiĩ na mbere ikĩrehe hamwe kana ikĩahũrania atongoria arĩa maranyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua na arĩa maregemera mwaho wa thirikari ũgĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ makĩria nĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩria mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi marang'ethanagĩra na arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua. Wamũmbi akĩenda kũhotomia mĩrũrũngano ya arũmĩrĩri a Rigathĩ arĩa matetagia kũnyamario gwake nĩ thirikari. Ciĩko ici rĩu ikĩmakia nginyagia atongoria kuma icigo ingĩ cia kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri arĩa maroiga nĩ kĩmako kuona gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩtũrĩte na ũteti wa kũhorera rĩu nĩkuo ũteti ũrethegera na mbũkĩrĩra cia mahinda kwa mahinda. Ona atongoria kĩndini no maikĩtie mũgambo wao makĩũria mũingĩ wĩmenyerere gũkorwo makĩmenithanio nĩ ateti. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratarĩria. Thikũ nini thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kwanĩra gũthagathagio nĩ honge cia kĩũgitĩri, mũingĩ matũra-inĩ ma Mathĩra Nyĩrĩ hamwe na Gĩthũrai gũkũ Nairobi nĩ monekanire kumũrũrũka magĩtetia mwerekera wa thirikari kũmũthagathagia.
magathagathagia. Legathi ni mwira witu koguo ri matigane na legathi watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni waboikatira tutigane na mwana witu eke mwana witu agie thayo. Indi mwena wa Mathira mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi agĩcokanĩria Nyanake na niguo ing'ethane na arũrũngani. Tutigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe arehe thogothogo karatina ĩno karatina nĩ niĩ ngũrangĩra. Indi itacukia rĩu rĩkĩonekana kũraraka atongoria matiganĩte. Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri. Tũrarĩ na maandamano mũkũrũ-inĩ, tũrarĩ na mothaya, tũragire kuona mbara nĩkĩ. Koguo twĩre mũmbunge wa Mathira tondũ nĩndĩramũiguire mwenyewe akiuga ngakũmani taũni. Hathara ĩrĩa ĩrathire kũndũ kũrĩa kwa Mathira, kũrĩa ĩrathire karatina, ndahota kũrĩ handũ no andũ aratũma mahũrane tũhũ nĩerorere onake. Gavana Mutahi akiuga nĩ kĩeha kuona mũtongoria akĩhũthĩra Nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ, akĩenda Akenya gũkonania matua mao ithurano-inĩ ciũkĩte. Mbara ĩno yothe ndĩkũrũo na maandamano na marĩa mangĩ. 2027 mũndũ akaragia na kura yake, na kura mũndũ agaikia kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩkamwĩra. Ũguo nĩ tũtige gũkira tũgĩthogothanaga tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Ngahĩha iria cikoretwo igĩakĩrĩria gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ igĩakĩrĩrio nĩ ũrugarĩ wa ũteti, ikĩonekana ona kũraraka atongoria kuma itaro-inĩ ingĩ cia bũrũri. Boni Halwale nĩ seneta wa kaunti ya Kakamega. Halwale akiuga nĩ mbica ĩrĩ na gĩconoko ya ateti makĩrurumũra mbatoni ya Nyanake gũkorwo igĩthararia kĩhoto kĩa andũ kwĩitũrũra, akĩenda atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũhũndũka magomano-inĩ ma njĩra na nĩguo makorwo magĩetha nĩ ha mbugi yatereire mũriha. I want to appeal to the senators from the Mountain Kenya region. You are going the wrong route. Rĩtana rĩgiĩ ũkiranĩrĩria arĩ na ũrĩa rĩtĩtĩrithĩtio nĩ atongoria a kĩndini. Aya marĩ nĩ Athikabu Davis Gatu hamwe na Paul Mwaura a kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru. Mũngĩhunjia ũrũmwe wa andũ a bũrũri atĩa inyuĩ enyewe mwamũkanĩte na mũtekwenda kuonana? Atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe, na njuge itinda rĩa bara na ihinda rĩao metĩkĩre gũka hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria gatagatĩ ka mbunge na maseneta nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kwĩhĩrĩria makĩria kũrũmĩrĩra mendekithia ma kũhe hinya gĩikaro gĩa Senate. Maseneta maroiga nĩ makoretwo magĩtunyũkithio mahinya mao harĩ gũtuithania ndereti cia bata ona iria irahutia thirikari cia matũra, na nĩ mũgambo ũrĩa ũraiyũkirio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Na matũra-inĩ a Kenya aingĩ nĩ monekanĩte gũkorwo makĩnyita mbaru mũrũgamo ũcio wa Odinga, makiuga nĩ kwabataire gũkorwo kũrĩ na mũtaratara mũkinyanĩru wa watho wĩgiĩ ũgayani wa mahinya, na ũrĩa ndereti iria irahutia mũingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩcirĩrwo iria irabatara gũtabarĩrwo nĩ cikaro icio cierĩ cia mbunge. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya gĩikaro mbunge-inĩ ya Senate kĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ararĩ mũthenya wa ira, arahinyĩrĩirie bata wa gũthukĩra maseneta hinya makĩria ta maseneta a bũrũri wa Amerika, kuona mahinya mothe bũrũri-inĩ nĩ matigĩirwo ambunge na kũhinyĩrĩria atongoria arĩa angĩ athure. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere, and we say the National Assembly should do its work. Uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ maseneta arĩa maugĩte mbunge ya bũrũri nĩ ĩthukĩire mahinya mothe, makĩendekithia ona mawatho marĩa mahetũkio nĩ mbunge magatwarwo mbunge-inĩ ya Senate mbere ya president ekĩrĩte kĩrore. Godfrey Osoti ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Sisi kama maseneta tumesema kwamba tutaanza mjadala wa kusema kwamba tunataka sheria zote ambazo zinapitishwa kule National Assembly vile vile zikuje hapa Senate. Onao a Kenya nĩ mendekithĩtie gũcenjio kwa watho nĩguo ona maseneta mathukĩrwo mahinya makĩria. Ambunge nĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno tondũ gwatuĩka atĩ maũndũ mothe no matwarirwo mbunge. Ambunge arĩa mekuo maticiracira na kĩhoto, maciraga cira na kwegemea mwena ũmwe. Senate nĩ heo hinya, nĩ heo ũhoti wa gũtua cira. Tuna National Assembly macira, watwarwo Senate ũrĩa manega nĩ manega tondũ Senate ndĩciraga cira na ungumania kana na kwenderera mwena
mwena wothe mabuata kihoto. Kuringana na muthathauri wa maundu ma uteti kuma Elbagon Elijah Mbugua, ambunge ni mabatie gutunyukithio mahinya mamwe kuona makoretwo makimahuthira kuhetukia maundu ma kumaguna oene edeti muingi. Ni tuonete bunge no ya gibururi-ini National Assembly ina excesses nyingi muno kuringana na mawatho maria mahetukagia na meka maundu macio makimenyaga ati watho ucio no wathi kuria Senate moko ni mohe na matiri na uge munene in terms ya gucenjia watho ucio kana kuthuri maweru. Nino njuge Senate eheo mahinya nigetha uguo itagwo upper house ituike ni upper house na cieko na ciugo ati nigetha watho ngiuma kuria bunge toyo wiku wa NGCDF mauga ni maika public participation watwaro Senate ige na kamweke ga kurora weru na heane maoni maguo na mapendekezo maguo na matuike legally binding to kuheana opinion ati tondu watho ucio no wahitukirio National Assembly. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tuhogokere riu uhoro wigie wikinae na borithi kuria mwena wa Naikuru ni marahitana na ekwirwo eri aria maroragire muhuri biacara omwe itura-ini ria Hillside mwena wa pipeline icigirira-ini cia mucii ucio. Jackson Mwangi wa Macharia arahithukirwo ni ekinae eri marari na nduthi no mwehotorete mucinga maramuhura rithathi na kumutunya muoyo wake hau na njira ya kinyamu. Munene wa borithi irathiro ria mucii wa Naikuru Samson Adanje aroiga ona mutumia wa mutigaire na kerahonia nguraro njuru thibitari-ini. Njuragano ino ni icungireire makaya kuma kuria aikari aria maratabanirie mururungano magitetia thina wa kuhaguka kwa ugitiri. Robert wa Maina ni ararumanira na uhoro. Mururungano uyu urahanikire muthenya wa ira thutha wa kurathwo na kuragwo kwa muhuri biacara Jackson Mwangi wa Macharia wa miaka 53 na uria wahurirwo rithathi muthenya wa iyo utuko wa gukia muthenya wa ira ari wira-ini wake mari na mutumia wake na uria mahinda-ini mayo nake arahonia nguraro cia rithathi gitanda-ini gia thibitari wa Nakuru level 5. Nilipata ripoti usiku kwamba anko yangu amevamiwa, akaniambia nipigie anti yangu simu, nikapigia anti yangu simu, kupigia anti akaniambia kujeni nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndipo tulifika hapa na mume wangu, tukapata watu hapa nje walikuwa wengi sana. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako, akatuambia anko amepelekwa hosi, lakini hakujua amepelekwa hosi wapi, lakini baadaye tulikuja kujua alipelekwa uko medical. Ndukite hadi na kiha muno tondu wa maundu maria turagerera tandu itura riri hwaini kurekekire giko kia uragani kuraga muthuri urethagira muthuri urateithagia itura na family yake. Mzee ni jirani yangu, huwa ananipea services za duka, ukikosa kitu hapo. Aikari aya maugite thina wo haguku ugitiri ukoretwo kimagagia na njira nene thengia wa gukorwo mataraihaniriirie na kambi igiri cia borithi ya Mwariki undu umwe na kambi ya borithi ya Pakawa. Na hau haitu thutha hatukite horu muno tondu na muthuri uyu ithambu yatana citwo thutha-ini hau ni hatengeretio mundu wa nduthi na gatunyo nduthi na makamwika ngero. Muthuri ucio na ndari aracokereria he muthuri tena urari murwaru nginya ni kironda aracamanirio nake hau bado makimuhura na makimutunya indo. Muthuri ucio twari nake kindu mathaa 18 atanoka kuragwo na ndeuga atiriri ni tukwenda kihoto kia muthuri ucio tondu insecurity ni ikoretwo iguru muno thiini wa itura riri na wona tumirite na njira nene uguo turi arakaru muno tondu itura riri tutiraikara tutaiguite mundu mutengerie, tutiraikara tutaiguite mundu mutunye mbia. Kayaba imejaa hapo, mwizi hata akitoka tu hivi akimbie hata huwezi jua amepotelelea wapi juu kayaba imefunika mpaka barabara. Usiku tunatoka tu watoto wetu 6 juu mtoto hata hawezi toka na ni wa class 8 ama form 1 aende shule peke yake. Ni njuragano ikiritwo mukonde ni munene wa mbuto ya borithi gicigo-ini bunge kia Naikuru ya irathiro niwe Samson Adanje akiranira ciigio tuiria kuhitana na tabania ngero eno. Parade together was attacked by two assailants, one armed with a rifle and another one armed with a bank within pipeline area. They attacked the owner of the shop whereby they shot him in the chest from behind and the wife was injured on the left hand arm. They were rushed to PGH hospital where the husband succumbed to death due to the injury. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Hillside mwena wa pipeline guku kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ngatho Robert. Tuthie kuria Nyandarua kuria maabitha borithi ceceni-ini ya Rwanyambo gicigo-ini gia Kinangofu
maracukirwo mahetia ma gukorwo makinyamaria muingi wa itura. Aikari merite Inoro rucini ati makoretwo makihitwo na magaikio ngono na kuigirirwo mahetia na macungiriro mundu agetio makiri ma mbeca cia mahaki niguo arekererio. Marenda maabitha aria macukeirwo mahetia macio makorwo makioerwo makinya ma watho turia turamenyithio ni Simon Ngure. Kimutugo muhuro wa kaunti ya Nyandarua Kinango riria ng'ombe ciaria mboga na mahuti maingi ciahuhita aikari mamenyerete gucithĩnja citanakua na thutha ucio mageta ndagĩtarĩ wa gucithũrima niguo iria cionekana citarĩ na mũrimũ magetĩkĩrio kwendia. Ĩndĩ ica ikuhĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya Rwanyambo makoretwo magĩcukĩrwo kũhahithia arĩa makoragwo makĩendia nyama icio na njĩra ya kũmetia mahaki. Ni mukuire ratiriri ni mukuire nginya tuhiu twa guthĩnja kana twa gutinia ri iriri bia ngirutire ku ngimera ni ngiri 5 ndire nacio ngihurwo ni ruhuho ngirio ni mutwe ngimahoya mai ngimera hiuhiria mai makihiuhiria mai nginywa gikombe kia mbere nginywa gikombe gia keri ngimera atiriri ako mutikuoya magana manana ri ni ndongererwo mangi ni mwana kiongi nie mureke nyinuke kana muhingire hatiri undu ungi to ni ndaiguiriire heho hau reke ndimwire andu aitu aria mekorete thina-ini ucio ica ikuhi maugite ona thutha wa gwitio mahaki maabitha acio macokaga kuregana nyama icio na uguo kumatwara hathara undu matangicoka kugura ona gacao mangicoka kurera. Ng'ombe yakwa ni ndaheire mboga ikihuhita igithinjwo etari nguo tungirorwo ni ndagitari ndendia nginyitwo ni thigari cia haha Rwanyambo ndathie ri makinjitia ngiri 100 ngimera ndire makinjiti 50 ngimera ndire riu ndagika ya muico ndarutire ngiri 15 ni ngiuria thirikari endeithĩrie njokerio mbia ciakwa tondu na twana ndirarera maragikuoya yake magathora makaria gikonyama no yurage andu nie ndi wa nyumba 10 kai kwageire Rwanyambo rukoti marecha andu aingi na nie ndi muira ni undu urakaritie aikari acio na njira nene riu makiheana mukana wa kururungana wakorwo mateta mao matikuiyukio na maabitha acio makinyukirio makinya. No twende kwehererio maundu maria mariku turarihio mbia nyingi tariu nie ni ndetĩtio ngiri 20 hau makiria ya ngiri 500 ma mbeca cikari itura riri ni ithiete aregutha githuri thigari ucio kauga we arorete ritaya ni mbeca cia ritaya area akorwo ateheretio nie kahoni na arimi akwa othe ni ngarugurungana arimi othe aitura riri. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro rucini muhia wa Maina. Kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret ni ukomithitie njuragano ya unyamu iri ratogirio Father Alois Cheruyot mutungatiri ucio arahurirwo rithathi ni ekina itura-ini ria Tot kuria kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet hindi iria arari mihango-ini ya wira muthenya Farigici. Muteithiriria wa muthikabu wa Diocese ya Eldoret niwe John Lelei ni agwetete Father Cheruyot ta mutungatiri ureheanite na njira nene wira-ini wake. Mwiri wake riu ni urarikirie guthamirio mochari-ini ya thibitari nene ya Moi kuria gutafanirio twiria riri borithi marikitie guikia ngono ekwirwo matanyihiire 5 magicukirwo mahitia macio makuraga Father Alois Cheruyot. Tunasikitika kama jimbo kwa sababu padre wetu hajakaa huku sana, alikuwa ameenda huku mwanzo wa mwaka huu, na padre wetu Father Alois amefanya kazi nzuri sana kule. Amejaribu kuwafikia watu wote, kuhubiri Kristo, kuhubiri amani na kuwaleta watu wote pamoja. Ningependa kuchukua nafasi hii hasa niwafikie wazazi wake, mama na baba mahali popote walipo, napoambia pole kwa kumpoteza huyu padre wetu shujaa ambaye alikuwa padre mwaminifu, mtiifu. Tumuombee yeye ya kwamba yeye alifanya kazi kwa uaminifu, pia Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu na kumpokea kule mbinguni. Riboti yo ni ya mwandikitwo Salome Murugi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu igituhingira mohoro maitu maithaa riri ria thaa 1 ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 2 rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi.
Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njetago Moses Gigi faida tupu. Kocha wa kirabu kia Murang'a Seal Yusuf Chipo arerĩgĩrĩra ati ni magakorwo makiandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya semi-final ya gĩkombe kia FKF Cup rĩrĩa magakorwo making'ethanĩra na kirabu kia Gor Mahia mũthenya wa Kiumia thĩinĩ wa kĩharo kia Dandora Stadium mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kocha Chipo augĩte mena ũmĩrĩru kuona Kiumia kĩhĩtũku ni makorirwo makinyita Gor Mahia draw ya kwaga gũbungana thĩinĩ wa ngucanio ya ligi. Licha tulikuwa tunatafuta point 3 lakini point 3 hazikupatikana, tumepata point moja. Kupata point moja kwa timu kama Gor Mahia ambao ni watetezi wa kombe nafikiri ni jambo likubwa sana. So nawashukuru wachezaji kwa kujitolea na nawashukuru kwa kustahamili. Sisi kwa kweli tunataka tu kuongoka kubaki katika daraja kuu na hiyo ndio kampeni yetu kubwa. Naamini kama tutaendelea hivyo hivyo kushikamana pamoja na kupatiana nguvu, timu yetu itaongoka na itakuwa timu bora mwakani kuliko ilivyo mwaka huu. Inde Nyabaro yo wa Murang'a Seal augĩte maya gũgakorwo na ihinda iritũ gũthaka thĩinĩ wa kĩharo kia Dandora amu nĩ kĩharo kia Mũgeka kana carpet nao mamenyerete gũthakĩra nyeki-inĩ. Kesho kutwa Jumapili tena tunaenda kukutana na Gor tena pale kwao Dandora, na itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la TAF ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup. Maana hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Na ũrĩa warĩ kocha wa kirabu kia Manchester United Erik ten Hag aya gũtuĩka kocha mwerũ wa kirabu kia Bayern Leverkusen kia Jerumani. Ten Hag nĩ arakuruhanio na gũthamĩra kirabu-inĩ gĩkĩ thutha wa kocha Xabi Alonso gũthamĩra kirabu-inĩ kia Real Madrid. Riboti cia kwĩhokwo cironania Ten Hag ndarĩ na nganja cia gũthiĩ gũtongoria Leverkusen. Na mũthia tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ tũhanyũke nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũbangĩirwo mbĩtĩka kĩhĩri wikendi ĩno. Patrice Simbili agĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana iharo-inĩ citiganĩte. Macindano ma mũbira ma FKF ligi ya rũhonge rwa Nyandarua nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno mũthenya wa Kiumia mweri 25 na magakorwo magĩthakwo na njĩra ĩno. Kĩrabu kĩa Green Braid FC gũgĩkĩona na maitho kwa maitho na kĩrabu kĩa Olkalao Olympic. Gũkũ kĩrabu kĩa Wazee Wazito gũgĩcemania na kĩrabu kĩa Ngano Young Stars. Kĩrabu kĩa Brook FC gĩgakorwo gĩkĩonana na Kuumia njeki na kirabu kia Lions Hearts FC. Kirabu kia Green Valley FC na gĩcemania na kirabu kia Mugumo FC kuona no mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kirabu nako kia Razorbacks FC kuona gĩcemania na kirabu kia Baraka FC. Gũkũ kirabu kia Green Valley FC gĩcemania na Green Braid FC. Kirabu kia Lions Hearts FC kuona gĩcemania na kũmenya no ũngĩhũra ũngĩ gatagatĩ gakĩo na kirabu kia Ngano Young Stars. Kirabu kia Mugumo FC na gĩgakorwo gĩkĩona na maitho kwa maitho na kirabu kia Razorbacks FC. Kirabu kia Jua Kali FC na gĩgakorwo gĩcemania na kirabu kia Brook FC. Jeta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Aikari a Kĩrĩma ũhoro wanyu mwĩharĩriei amu hena kĩndũ kĩega kĩna mũcamo mwega na kĩrakũhe hinya na rĩu kĩrĩ njĩra-inĩ gĩũkĩte. Ĩni ũyũ nĩ mũgithi wa Blueband Choco ũrĩa ũrakũgenera nginya o hau haku nja. Blueband Choco no ihũthĩrwo kũhaka mũgate, kũruga ũcũrũ na ĩna vitamin A, B6, B12, D na E. Nĩ njega harĩ ciana ciaku amu nĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka. Tarĩki 22 mweri wa gatano mũgithi ũyũ ũgatuĩkania matũra ma Chuka, Chogoria na Igoji. Na tarĩki 23 ũtuĩkanie Mitungu, Ngovo na Meru. Tarĩki 24 ũtuĩkanie Isiolo na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcame mwago wa Blueband Choco na oho ũtugwo na iheo itiganĩte. Blueband Choco, a good start for super kids.
Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rogo ikarire. Panado ni ukehonia gia kwihokeka. Cerera nduka iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Ruo rungithie na mbere wone ndagĩtarĩ. Thaburi 57 kamuhariga 11 we Ngai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-inĩ ria kugoca na gutugeria Ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitĩtwo ugeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona rikambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ni ugoko manie na memereke Inoro FM na ohocanja muro na nyĩmbo cia kugoca Ngai nĩ Helen Muthoni, Stella Wangari na Gia Ndung'u na ke DJ Mark George akuhe mutukanio wa nyĩmbo cia kigoco. Muikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie nĩ tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tugoce na tutugerie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe ndukanatĩre. Citizen Duke, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Inoro nestesheni yako ya maisha. Aya, rĩrĩa twambe tuthiĩ kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tumenye ũrĩa gũikarĩte. Niĩ ndiendaga ũkĩũrwo nĩ kaũndũ ona kamwe, nyendaga ũgakorwo hingo ciothe ũikaire wega. Na andũ arĩa marĩ barabara-inĩ citũ no matũmenyithie. Nĩtwamũkagĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road, Kiambu Road nĩtwamũkagĩra, Kitsuru nĩtwamũkagĩra, Mombasa Road. Reke twambe rĩu tuthiĩ kuo moja kwa moja tumenye ũrĩa gũikaire. Hagari ya traffic. Bas, muikari wa Thika Road agĩkorwo nĩ hĩndĩ wa comoka mũciĩ, jamu ya betia harĩa Allsops yũkĩte ũguo Muthaiga ĩgaingĩra handũ hegwĩtwo Pangani, na ngari harĩa cirahokanĩra ikaingĩra Professor Wangari Maathai Road. Barabara ĩyo ndĩrĩ na jamu. Kũingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Global Roundabout kuma harĩa Kahama gũka ũguo barabara nĩ njega. Highway igũrũ gũthiĩ Tom Mboya nĩ kwega. Kenyatta Avenue ngari nĩ irathiĩ wega, noguo nĩguo kuhana. Muikari wa Kiambu Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo Wamboi Road wahĩtũka hau Gĩtaraca, wahĩtũka DCI Karura ũkĩoka hora, ngari iroka mdogo mdogo, hatirĩ handũ irakwama oro na hanini, ciũkĩte kũnyitana na ngari cia Thika Road harĩa hegwĩtwo Muthaiga. Mombasa Road wakinya kũrĩa gũgwĩtwo Haile Selassie ngari nĩ iroka kana iroka ciambatĩte kahora, na kuma kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Lang'ata Road nĩ kwega, ngari iroka ciũkĩte mdogo, gũtirĩ na jamu, ngari iroka ithiĩte Waiyaki wakinya kũrĩa Westlands iroka iharũrũkĩte kũharũrũka, na kũndũ gũgwĩtwo Kitsuru nĩgetha ũingĩre harĩa ha jeshi ngari irambata mdogo mdogo. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989 ũhote gũkorwo ũgĩũka kahora kahora. Ririkana gũtwarithia ngari na kĩharĩro, rũmĩrĩra mawatho ma barabara, nawe ũratwarithia boda boda, we ũrakĩra magũrũ, we wĩna mũgogoteni, we ũrakĩria mahiũ, ririkana barabara ĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tuikare twĩmenyereire nĩgetha tũkinye mũciĩ kana mawĩra-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Hagari ya traffic. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860*2H2#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ.
mundu akumakagia nikuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawaigia jehanamu takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. wega nyoto tu akoyo gima wa mwere menyonete uria murimo ngeka nyoninete andu maguhiririe ona ngono kinyagira indo ciao ngamenya no batuo njimwireire one uthijagirwo ndarenja ungehea wakeo ndakuhe no tondu wenewe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho urio muoyo no urahia ati ndure wakoma thibitari ati ndure waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ndikwimenyerera ui kana ni ugithinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga nitha andu no maraciarwo na magakua oro ni uthinjagirwo ndarenja ungihea wakeo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho. Ciothe no ngima na ndore na andu aragutura ngurani yaku iciragia eha aya maturagia ndawa mihuko macenjagia thibitari nerĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara oro nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarenja ũngĩhea wakĩheo ndakũhe no tondu niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho mena maundu macio rahoya macio magutangite ukaga thayo amba winogore uge ni wega tondu no mbeca utari na ni ukuona giki kigoro gukira murimo indi uriwe karambira ndwari gikigitho ni gukira murimo mundu raturwo ni atia ngiona mwega oro ni uthinjagirwo ndarenja ungihea wakeo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho oro ni uthinjagirwo ndarenja ungihea wakeo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho. Nĩ ngatho tumwĩtaga kana tumetaga Sami Irogo marĩ na mũndũ wĩtagwo Isaia na rwatũkinyĩria wega thaa 1:34 nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũthenya wa Friday. Nyokabi arĩ na mbica ndĩronire ira na mbica ĩyo nĩ ĩranjĩkĩrire kĩeha mũno. Mbica yao
ya muthikabu umwe uretagwo Father Alois Cheruyot ndiukanĩronire mbica ĩyo na umĩte igongona rĩa mitha makwaja noni andũ araũrĩtwo na twana tũkuĩte tũmabuku na bagi tũkiumĩra thukuru tũracemania nake hau hao it is so sad. Ũhoro ũcio wa Father ũcio ndona mbica icio tondũ ndĩratũmĩirwo mbica icio rĩ nĩ mbica iranjĩkĩrire kĩeha mũno ndĩreuria atĩrĩrĩ katũkinyĩte ha mũthenya wa ira noguo Father ũrĩa wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu arathikagwo nake arakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga ũyũ aroragirwo nĩ mĩkora ĩrĩa iyaga ng'ombe kũrĩa kwao na makiuga nĩ gũkĩrĩte andũ 16 nĩ maikĩtio ngono rĩu rĩ nĩ kĩeha mũno twĩna thĩna mũingĩ mũno ndiũĩ kana muoyo wa mũndũ watuĩkire muoyo wa nyamũ ona tita wa nyamũ nĩ ũrĩ baita nĩ tondũ wakorwo nĩ njogu nĩ tũkĩrutaga mĩguongo na nĩ gũtuĩkaga mũndũ no we ũragaga mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndarĩe nĩ tondũ tarĩ wakorwo nĩ mĩrũthi ũragaga iria ingĩrĩe ithuĩ tũragaga nĩ kĩũnũhe nĩ tondũ Jeff ũngĩkua niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩgunĩka nakĩo kana akorwo nĩ ngũgunĩka nĩ ngũiye ngana nyamaria andũ anyu kĩũnũhu kĩrĩa gĩkoragwo kuo atĩ thikũ ici kuria atĩ mũndũ auga atĩ niĩ ndanairwo 10,000 tũkamũrage na agatuĩka muoyo wa mũndũ wagire bata nginya gũkĩra nyamũ ta ngũkũ nĩ kĩeha mũno ndĩronire niĩ ona kĩrĩa kĩramakagia ndiũka nĩronire mbica cia arũmĩrĩri a Father ũcio nĩ mbica ciĩna kĩeha mũno na nĩ tũkũhoya tondũ twĩna maabitha itũ a borithi mbũtũ cia mbirarũ twĩna maabitha othe DCI na arĩa angĩ andũ acio marekire gĩko kĩu nĩ magĩrĩrwo manyitwo na makinywo magoti-inĩ mara moja nĩ tondũ kũraga mũthuri ta ũcio kũraga mũthikabu kũraga mũndũ ta ũcio ndigwĩciria nĩ andũ acio nĩ mekwenda makorwo na thayũ mekwenda harĩa megũkorwo makĩnyitĩrwo matikone thayũ ona mũthenya ona arĩa angĩ mũndũ ũgwĩtwo Were hĩndĩ ĩrĩa oragirwo rĩ ũcio kĩrĩ mũmbunge nĩguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ kũroneka kwĩna ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũrekwo nĩ tondũ kuria nĩ tũronire honge citũ they are capable na honge citũ irathire irarũmĩrĩra nginya kũratuĩka atĩ andũ ona nginya mũndũ ũrĩa wagucirie mũcinga wake akĩratha mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Were nĩ amenyekanire na arĩkorwo twahota gwĩka ũguo na gũtuĩke nĩ mwerwo makinya marĩa mabataranĩtie na gũtuĩke atĩ nĩ tũkuona ũgarũrũku nĩ tondũ kuria rĩu mũtũrĩre witũ rĩu wa o mũndũ atĩ wauma nja no ngũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ta ũcio nĩ kũhũrwo rithathi-rĩ na kwena oragwo rĩ angĩkorwo Mukenya wa kawaida nake akoragwo ha tareke twambe tukarime tondu ndeto icio nĩ ndeto ingĩrakaria mũndũ na nĩkĩo ndaikarangĩririkanagia andũ aitũ ambunge aitũ atongoria aitũ maũndũ marĩa mũreka inyuĩ ethai itĩ ũrĩa wothe mũkwenda no mũtikagerie kũrehe maũndũ megiĩ bara bũrũri mũtikagerie kũrehe maũndũ megiĩ njatũkano mũtikagerie kũrehe maũndũ megiĩ irumi cia gũtũma bara icio yumĩre Kenya na ũmenye atĩrĩrĩ kuria ona tondũ tũrauga rĩ ũmenye rĩrĩa mathiĩ na macũgĩra na maria mĩario ĩyo macoka makaingĩra ndege magathiĩ mĩkawa ranji me hamwe ndiũka nĩroigunire mũndũ wĩtagwo Boni Halwale nĩ araririe kũrĩa Senate araugire atĩrĩrĩ inyuĩ mbunge aingĩ anyu rĩ mwena kana kamwe twana twĩrĩ niĩ rĩ ciakwa nĩ nyingĩ mũno kũngĩgatuĩka nĩ gũkũrwo rĩ kana andũ nĩ megũkũra rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ngĩbatara ihinda inene nene gũkorwo ngĩetha marũa ma ciana ici ũguo rĩ reke twĩcirie ũhoro wa Kenya tũtige gwĩciria ũhoro witũ ene tũmere atĩrĩrĩ kwaga nĩ gũtũmaga mũndũ abatare ũndũ ũcio ithuĩ tũtũrĩte na thayũ atĩ rĩrĩa twanona thĩna nĩ thutha wa ithurano na thutha wa ithurano ũgwatuĩka nĩ kwagĩa na gathĩna tũgatuĩka atĩ nĩ tuokana na twahiũha gwĩkeria kwĩgitĩra ithuĩ ene no tondũ nĩ kũrĩ mabũrũri manarwo kuria witũ mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩaka 3 andũ magatuĩka athami a bara magathiĩ kũhoyaga irio magathiĩ gũkomaga mĩnyore thĩinĩ magathiĩ gũkomaga mĩaka-inĩ magathiaga kũhoya nginya nguo cia kwĩhumba mũndũ rarĩ na maũndũ make mũrĩmi ũrarĩ magakahũa gake mũndũ rarĩ na kanyũmba gake akambia gũkomaga mbura-inĩ mareke inde mwĩre ma tondũ mapio na arĩa maratũma mũtinde gũkũ tũkĩaria tũkĩgambaga nĩ andũ mena mabiacara na mabilioni ma mbeca atĩ nithu tũrahũthĩrwo tũkĩragwo nĩ witũ na wa mwena ũrĩa makerwo gaka nĩ gaitũ arũrĩrĩ ũrĩa rĩngĩ makerwo nĩ gaitũ ithuĩ tũkaringithanio mĩtwa ta ng'unda tũtegwĩciria tareke tũrĩme
twakinyia ndeto icio Botakem nĩ makorobwĩtie na njĩra njega nĩkuo tũngĩenda gũthiĩ nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Kenado Koe oro ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Twaingĩra tũthiĩ nĩgetha twambĩrĩrie mĩmera itũ na tũkũmĩambĩrĩria na kwamba kũmĩthondeka ĩgĩe hinya nĩgetha ĩkue magetha maingĩ nĩgetha na ithuĩ tũtikae gũtuĩka atĩ nĩ twatara hathara. Twambĩrĩria na Max Grow rũcinĩ rwa mũthĩ tũhuhĩre wega mĩmera o yothe nĩ matunda nĩ mboga nĩ nyeni nĩkĩ ũrahanda. Ũhoro wa Max Grow tũkwĩraga nĩ foliar fertilizer. Ĩno ĩhuhagĩrwo mĩmera-inĩ ĩkagucio na mathangũ ĩgateithĩrĩria mũmera ũcio gũtuĩka atĩ nĩ wathondekwo. Nĩ ũkoragwo ĩna nitrogen, phosphorus na potassium na ĩno ĩtukanagio nĩgetha ĩtuĩke mũmera waku rĩrĩa yaũgucia harĩ gĩkĩro o gĩothe harĩa yakunũkĩra yambata yakinya iru ona ĩkĩambata ĩkinye kũrĩa igũrũ ona ĩgĩcoka gũkuhĩrĩria gũciara. Tũraria ũhoro wa Max Grow. Rĩu mathangũ nĩmo mathondekaga irio koguo nĩho thito na nĩ wega ũkamenya atĩ riko nĩ rĩbataraga gũikara rĩrore wega. Rĩu nĩkĩo twakwĩra Max Grow mĩtukania na Sky Seal Gold nĩgetha ĩnyite wega na ĩrũme na yarũma we ũtuĩke mĩmera yaku nĩ ũkuona ũtiganu. No nayo Epic 130SC tauga Epic 130SC ĩno yũkaga na double molecule nĩgetha kũrũa na tũtambi tuothe. Tũraria ũhoro wa Omelif minus thrips, Mary bugs, mũthingiriri ndendo. Rĩu tũraria ũhoro wa dual molecule systemic ĩno tugaga ĩtonyaga mũmera-inĩ rĩrĩa yahuhĩrwo ĩgacoka rĩu gatambi goka kahutia gakaringwo kũringwo. Nona rĩu ũhoro wĩgĩmaine na rapid knockdown ĩno nĩ ĩrĩa yahutania na gatambi ndĩtigagia ona kĩgatigagwo rĩu kahurũkĩte. Nĩ wega tũkwĩra Epic 130SC tukania na Sky Seal Gold. Watukania na Sky Seal Gold tũkwĩraga ĩkũnyita ĩihũge ĩtambe na ĩtuĩke nĩ yaruta wĩra wega. Epic 130SC kuma kũrĩa kwa Botakem 0725504039 Mũriũki nĩ egũgũteithĩrĩria ũmenye ũrĩa we ũrĩmi waku ũkũgacĩra. Thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 19 angĩkorwo ndũrĩ ũrauma nyũmba nĩ wega ume nyũmba gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya kũhagaria reke twambe tũthiĩ tũrore maũndũ ũrĩa maikaire. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ Blue Band no ĩthondeketwo na koko na vitamins na nĩ njega harĩ ciana ciaku. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na mũgithi mũnene wa Blue Band Choco ũrĩa ũkagenera aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kenado Koe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, noe nĩ ngũĩ wĩ mwarimu. Nĩguo na ngamenya your wife. Yes. Mwarimu na nĩ njũĩ ciana ciaku ciothe. Yes. Na he kĩmwe kĩrandũgamirie harĩa KICC. Ndathiaga Arusha. Arandera mũtumia. Na maikarĩte wega. Wadaro. Yes. Nĩ kũrĩ mwarimu wa natharĩ? Nĩ kũrĩ. Wadaro. Nĩ kũrĩ mwarimu wa primary? Ni. Wadaro. Yes. Gũtirĩ mwarimu wa secondary? Ekuo. Wadaro. Gũtirĩ mwarimu wa university? Mekuo. Wadaro. Ni. Acio othe no agĩrĩirwo kũrĩhwo mbeca nyingĩ. Reke tũkiuge arĩa university. Na warie at a point of an educated, not an array person. Ohe mataro ma gĩthomo gĩaku rĩu. Ũmũthĩ ndĩrenda kũinũka ndĩna ũgĩ. Andũ acio othe o mũndũ arutaga ũrimũ level yake. No ũrĩa mwaki wa mũthingi nĩ mwarimu wa natharĩ. Na ngakũria atĩrĩrĩ. Yes. Did I read something from Shakespeare which says the deeper the foundation, the taller the building? Na no waka mwana mũthingi. Nĩ mwarimu ũrĩa wa natharĩ. Arĩhagwo mbeca cigana? Raithi gũkĩra mũruti wa wĩra wa nyũmba. Wadaro. Nĩ twĩkaga wega. Asa. Ũkuona twĩke atĩa? Marĩhwo wega. Marĩhwo wega. Nĩo maretwo rĩu ECD. Marĩhwo wega. Mũndũ ũcio nĩwe wakaga mwana ũcio mũthingi.
nona maundu maya mothe nginya maya turaria na wira uyu wothe muthingi wa mwakire haria twarutirwo gutara 1 2 3 na kuga ABCD eni ni mwalimu ABCD na tiretwa wandikaga ni kuga tu ABCD na 1 2 3 nduri kindu ri uronganiriria ucio niguo muthingi na tondu ni thiathiete iga iguru hanini ri ni kwi mwalimu waingiraga thini wa kirathi yes agatwira go and do research yes on this na koimaga thie niguo ona ndagika ithatu itinathira agoka kumaka ndikanirwo amenya Paulo ati o uria urathii ukiambatagira niguo wira uthiaga ukihuthaga mushara ukaneneha wira ukahutha na guku thi wira ukarituha mushara ukanyiha tondu mwarimu wa university athomithagia mathaa meri wiki mathaa meri wiki ni kumina ni mathaa 8 mwisho wa mweri niguo mathaa 8 ni muthenya umwe thini wa thiku 30 nona no mundu ucio inukia mushara munene gukira aria mathiaga ndeire kuma thaa imwe nginya iri ingi niguo no riu ri uria tugukiuga ni atiriri wira ni urihwo kuringana na uria uhana arafu nigetha riri o mundu akenerere thigino yake he murihani uratuthikiriria ni watheri ni maratuigua murihani ni neraigua uria turaiga ni maratuigua kugu turauga atia na gikuyu na turauga atiriri o mundu arihwo mushara urikanite na wira uria arutite niguo ona kuguririo ri akirigwirikagiriria gukona rua na mushara wakwa ndi naguo moko-ini ngaheo mundu mushara urikanite na wira uria arutite atiriri wa Ndaro yes hoera honoke tondu riri ndona ta nduraga bururi wa andu ma mikora ona wahonoka ri mikora ndi guthama aya iri ikaraga guku kenge ikare oguo wa Ndaro thie ne tukuonana tongoria muruna ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. muthikiriria geithika muno makiria na ngwamukire nigetha twaruke ciigima-ini no ugima mwega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo na ni ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri wambagiriria kumoro meciria tuikurukite uguo nginya rwara rwa kuguru no rimwe ni ukoraga ati hindi ria twakura ni turarituhirwo na tukagia na mathina ma meciria maingi ona kana nginya kugia na stress kuria guthukagia nginya quality ya muturire witu wa ukuru-ini ni amu tutiebangire turi anini ndende tuingire thiini wa CIC Jipange Personal Retirement Scheme ino ni kuma CIC Insurance Group. Wena shiringi 500 peke yake no wambiririe gubangira miaka yaku etikira uke haha nigetha twibange ona kana tuige kindu ke ukuru-ini witu kugerera CIC Jipange Personal Retirement Scheme iria ngura yakwira ati ni ya CIC Insurance Group na ni tondu no yende horo makiri etikira kumatumira kiugo pension kuri 22472 CIC Insurance Group, we keep our word. Na nguririkani Dr. Eva Jenga ni umwe waria makoragwo thiini wa panelini cia CIC Insurance Group. Wambui reke ngwire horo wa complication na ndirauga guthi na kihato tutibatie gukorwo tukiaririria uhoro wa complication murwaru muthondeke wega muno ndabatie kugia na complication cia cukari no ri cukari riria twaremwo ni kuthondeka wega kana mundu oke acereirwo muno riria turamunyita aturite hihi ngina murimu wa cukari miaka itano no tari wa diagnosis riu agiuka rimwe aingi maomoka na complication na complication ni ciukaga cukari ukaingira maitho mundu akaremwo ni kuona na riu gathukia higo hau no uthukie kinya higo no uthukie kinya nerves ukagia na kundu mundu na araigwa fiu ndare kuganda na ki complication ukagia na ona no ugie na stroke na tumishitaga cardiovascular complication koguo hari complication irahutia tu blood vessels tumikiha thakame tunina na iria nene iria icio nene cio ituma mundu agia na heart attack na stroke tunini tugaige ni tuthukagia maitho na higo na rigi wironda kinyuka igwa mundu ni atinirio ki kuguru koguo diabetic foot ni mwe complication icio ni complication tungiteithia murwaru atige kugia nacio tungithondeka cukari wega riu ni mundu muthondeke wega riu na taina complication icio nene ri complication iria dangerous na iria ina igwati muno ni uri gwithecire dawa wage kuria cukari uikuruke cukari ugeikuruka wambie uikuruka below 3.6 wa bui mundu wa cukari age kuria na ni ethecire cindano ona ni aguthie into coma na ni aingi mana kuwa kwa ciana ici nini ni magetheca cindano mundu akaga kuria cukari ugathie thi cukari wathie thi kaingi mundu age
yakinya na brain death itago hypoglycemia kana low sugar iyo ni most dangerous na nikio twiraga andu a cukari kwa jara marethesha tugeragia muno tumateithirio namo tucaragirie tukamahe machine free mundu ethegethimire mucii no tunyamu twa guthima riguraga nigethe ndukaneke ate ndukanathie thi na no ugitire na niguo tumaga andu metigire muno kwa ja mundu wina wirethesha akarega gwithesha ungigia na low sugar once andu magiaga na phobia kana kiguya kiu ati ona ukarona ni ara skip dose cukari ukambia guthie iguru niguo ngiria very high sugar complication irege tucitaga acute complication iyo ya low sugar high sugar niwe twaраga mundu kinya ICU itago diabetic ketoacidosis ithiaga nayo no yurage mundu iyo nayo ikaga te Dr. Eva iyo kaga cukari no haicire muno insulin ndirateithia wira mwiri ukambia ku break down fat ukagia na ketones iria also dangerous ukaigwa tena mundu akihitukira hari kana agukurari uranungata mundu nyuite njohi ni undu wa itago acetone neyo ni njuru muno tondu ni kosa kinya brain damage riu na ona mundu ndahota kunya ku breathe riu acio tumagia na acid mwiri tumitaga acidotic breath acio ni andu aigiao maendaga HD kana ICU na icio ni indo again preventable no tugitire murwaru thomithie murwaru wega umuhe empowerment uria rinyuaga dawa uhoro wa irio gatagati-ini ka irio na gwithesha ni mathaa maigana na dosi uria ungi adjust wambiria kutoni urethima ri tugeterere ati kinya uria ugathi kuona Dr. Eva mieri 3 na cukari waku thiaga 4 kana 3 na riwethesha unit 15 kana 20 ni tumonagia uria urinyihagia insulin ugathi unyihitie nigethe ndukanagie na low sugar na kana kongerera ko cukari nduracoka thi nigethe ndukathie na high sugar na tondu ni turugamirirwo ni CIC kiumia kiu giothe andu ni makoretwo makiuria namba yaku ya thimu tungigukora ku wa boire ke nguhe namba iria amurwaru angita agena uteithio ni 0726 119 729 0726 119 729 murwaru angihura namba iyo na mundu tai murwaru ni tukumuhota kumutara uria agiteithika ona taguka rimwe clinic. Thank you. Hitarege mundu gwirehe oguo na maguru mundu renda guka kunyona kana gutuona clinic ito ni gora wana marigitari angiri clinic itu ri haha 5th Gong Avenue itago 5th Avenue office suits ha Upper Hill 7th floor. Yeah. Asante sana Dr. Eva ni gatho cia mwanya ni njitago Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu wina CIC Jipange ni urahota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Nĩ twacoka mũthikĩrĩria arĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 umuthi ari muthenya wa Friday tukwenda guikara oro haha no reke twambe tuthie kwa Bota Kem tumenye uria arimi maraikara mebangite. Murimi riu twaingira kuri murimi nigetha twambe tumire uria kurwa na ngũnga thiini wa mugunda wake nikio turamwira cia Amito 5.7 WDG. Amito 5.7 WDG guku tukwiraga ati ni dawa ya kurwa na ngũnga mugunda waku tukwenda ihuke ithire na iriganire tutikwenda wambie gutara hathara tutikwenda mugunda waku wonanagiririo ni tondu riu mabebe maroro marariga kana gutiara kana magetha utakona kana ninako ni uria matwikire nginya ni mathukangire ngũnga yatonya mugunda riu we wambagia gutara hathara na to ngũnga Amito 5.7 WDG eninaga tuta absoluta ikanina thrips red spider mites orodo na leaf miners mimera-ini yaku ni umenyete ati riu bebe ciaku ungigitira o gatene we ni muorano na ngũnga Amito 5.7 WDG tukania na Sky Seal Gold eno tukwiraga ni gramu 5 ogwikira cia Amito coke wikire mililita 2
nginya 3 cia Sky Seal Gold huhera na nĩ ũkuona ũtiganu. Tukiuma kũu twathiĩ kũrĩa kũrĩ ũrĩmi nĩgetha rĩu twambe tũrore ũhoro wa Beloti 720 WP. Beloti 720 WP ĩno nĩ njĩra ya kũrũa na mbaa mĩmera-inĩ yaku. Nĩ ũkuona nyanya, nĩ ũkuona waru, nĩ ũkuona minji, mĩciri gatagatĩ ka ĩngĩ mĩingĩ. Tukania na Sky Seal Gold. Rĩu we ũrabatara gramu 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Beloti 720 WP rĩu mĩmera yaku ĩgũkorwo ĩkĩrirũka. Ĩno tũkwĩraga wekĩra Sky Seal Gold nĩ sticker, nĩ spreader na nĩ weta nĩgetha yongerere ũhoro wa gũtamba nĩgetha ĩrute wĩra wega. Beloti 720 WP ũkũmĩona na ithimi itiganĩte Agrovet ciothe iria kwĩna kwanyu. Gitĩra mĩmera yaku kuma kwĩ mathĩna ma mbaa nĩgetha ũgĩe na maciaro. 0725 504039 hanĩho tũrakwĩra ũrĩa ũkũhota kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndaririkana rĩrĩ Kenya nĩtũhĩngĩcagwo mũno nĩ nako ningĩ o kahinda rĩ nĩ kumagĩra kĩũndũ either nĩ gĩa gũte ũritũ ũkerwo rĩu ũngĩnyua nyamũ ici rĩ nĩ ũgũte ũritũ. Haya kĩũndũ kĩu kĩngĩ gĩikaraga gĩgoka rĩ nĩ hinya, nĩ ndawa cia hinya warume Ocio ndo yikarete inda ya gwetire thina ocio nĩ ũkĩrĩte ũhana ngũnga mũgũnda wa mbembe. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe gũkũ kwa Inooro rĩ nĩ kũrakoragwo na program yarehagwo ya kũrehe tũmakia arũme. Wandĩkaga tũmakia arũme? Tũmakia arũme nĩ tũkwĩrwo tũgĩkĩheo motaro maingĩ mũno ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mũrimũ o wothe na no wende ũthire caria itumbĩ rĩa tũmakia arũme. Nĩ ndikaraga ndarĩte twĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Niĩ ndagerire ũgaikia kanua gakĩrema, niĩ ndiaumire nũmĩte. That is your word against us. Tutiramenya ũrĩa ũrauga, ithuĩ turauga mũndũ nĩ arie ma harĩa arĩ ngoro yake hone. Niĩ kanjirie ngoro mũrũ wa ithe witũ akarorire kona kandutura. Mwarĩ wa ithe witũ reke tũtheranĩre ngoro, niĩ ndarĩire. No kwĩrũ niĩ ndingĩrĩa, ndarĩire itumbĩ tu. Ũkarĩa mwana andũ hanyina. Ndarĩire gatumbĩ ndaraire na nĩ kũrugũrwo ndarugũrwo ndathire kwa mũthuri ũgĩkĩnja tĩri tondũ we wĩ mwanake mũnini nĩguo nĩ ũkwenda akĩndugira atĩrĩ nĩgahe marĩa agatinginya na tũmakorogoca ĩtiguo niĩ ndakarorire reke ngwĩre bũi arĩithĩtie twacihingũrĩire reke ngwĩre. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa oikaraga na kũrĩa Kenyatta Road rĩ oire ciake agĩciĩkĩra ngari-inĩ agĩthiĩ agĩcite harĩa tura koja agĩkinya mũciĩ agĩcikora imwetereire hau gate-inĩ icokire Oini arĩithĩtie hau nĩho ndatuoneire atũrũcire twanaga ũguo makĩ ngai rĩngĩ tukĩrwo rĩu ũngĩenda ũrĩmi waku wagĩre caria thungura tũgetha thungura ndacaya mũthuri ndacemania nake na mũtũngi 2,500 agĩthiĩ agĩtega mathugumo ma thungura na tondũ mũrĩmi wanagerera maũndũ maingĩ ũkahiũrio ũkaigua maũndũ nĩ maritũhake tambe tũcoke kwa Mbotake nĩgetha twĩre mũrĩmi ũrĩa egũtuĩka atĩ we nĩ agitĩra mĩmera yake gwata kahũa gake nĩ tondũ wa mathĩna ma coffee berry disease ũhoro wa coffee leaf rust nĩ tũraria ũhoro wa late bright na tũkauga rĩu we kahũa gaku kagitĩre gakũre mathugumo mangĩ tũthika mũtungi nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu we ũrĩa ũgũbatara gwĩka no kũmenya atĩ bench 300SC nĩ ndawa ya kũgitĩra kũhonia na kũnina kaimana mĩrimũ ya fango thĩinĩ wa kahũa. Rĩu kahũa gaku reke gakorwo kena riri gekega gegakengu gakue wega ona karitũhe nĩgetha watwara nginyagia kũrĩa gĩthĩi-inĩ rĩgatuĩka atĩ nĩ yakorwo ĩna ũritũ ũrĩa ũrabatarania. Nĩ wega tũkwĩre ũcokerithie bench 300SC kũrĩ thikũ 21 nginya 28. We rĩu wamenya 3 ĩno coka ũtukanie bench 300SC na Sky Seal Gold wetekera we ũrĩmi waku nĩ wagĩa na ũtiganu. No nayo Azatron twakwĩrie nĩ tondũ wa harĩa ha kũruta kĩro mũmera reke ũrute kĩro na ndũkae gũitĩka nĩ tondũ nĩ tũkũgirĩrĩria kĩro gũitĩka na njĩra ya kũhuhĩra Azatron. Nĩ wega tũkwĩre atĩ minji, nyanya, mboco, kahũa, ndengũ, waru na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ Azatron nĩ ĩteithagĩrĩria ĩkagĩa matunda mega makaingĩha magakuo wega makagĩa cama na Azatron tukania na mililita 2 nginya 3 cia Sky Seal Gold nĩgetha
murimi urimi waku ugie na maciaro uriruke migunda andu merorera makaugaga tukwenda urimi toyu ni undu wa thiri ya Azaton kiro gitigwitika matunda makuwa wega manenehe na mumera waku ukorwo wina hinya nikio turakune namba ya 0725 504039 ino ni ya Muriuki kuma kwa Botekem na twina mugani witu ugwitwo Nyokabi. Karibu sana Nyokabi. Asante sana Jeff. Good morning. Good morning. Uturaga atia? Nyitithi turiega biyo. No tuyomereirie. Wiro hana atia? Wira tiga kuhihinya na Jeff. Atiri ndongi. Kuria Nyamakima ni kwega. Ni kwega. Andu ni ega na ndomirwo ngeithi nyingi muno juke ndimwithe mwena Nyok. Andu maraiga kuu no kuyomereria. Na noi wakairitu tuwe wakahe. Niguo. Ni. Na ndona kata we moru na twakia rio. No ni kwehe hinya Jeff. No kwehe hinya. Kwehe hinya. Tondu wa kwehe hinya mabũrũri uro ikarite ri. Twiragwo Kenya, you only get what you fight for, not what you deserve. Ni. Karibu sana. Asante. Andaka na go kwenye mugoithanitie na Nemsek. Nyok sire. Niwe ita wakata na ningeita wa Kimu. Riu tukoragwo tugithie bumper to bumper. Na nikiki kiega. Nikiki understanding. Chokera uje kwa iwe. Nika KU. Yes. Kahiki understanding. Yes. From where you sit nekega. Hatikiri odogeni ri. Good morning Nyok. Sigana je bukongerera miario ya. Good morning Nyok. Hi darling. How are you? Kuma kwirigana. Riu ri. Maundu no mega no tunyitireire Nyok. Na ngakena muno ni gutwita. Right. Tondu ndi haha ndugameire atumia aingi muno ngiri nyingi muno zoni 12 na zoni icio o zoni ina makiria ma andu 10,000 koguo ni ona ni andu 12,000 aria riu member na ni mugongo-ini wao ni makuite andu makiria 20 na 30 angi 50 koguo ni ura imagine ni group igana atia ndugameire ndi ta organizing secretary wa kiama kia ahuri a biacara Kenya yothe handu ya ruma tugicoka Nyoka biru hau niho turenda ukakwira tondu cihanda tha igire muhia riu etayari turenda riu tuke twirane uma ground kuhana atia thirikari rauga maundu ni mega muthondekeirwo economy ona economy ni irakura ahuri biacara ni muraigwa riu mwago raigwa riu magoti nginya ni muthiete uguo mukaiguithaniria tugioka niki kiratuma mutete ni tondu ni turonire nginya marua we ta organizing secretary wandikeire mutongoria wa bururi William Samoei Arap Ruto tugicokera twina Nyoks wa Kimani ukuma kuria Nyamakima ni mutongoria wa ahuri biacara ni tuko tukirunga cia biacara ni thaa 2 cia rucine reke twabe tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa kũratindire gĩcanjama mocarĩ-inĩ ya Karira kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea hĩndĩ ĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe maragucanagĩria mwĩrĩ wa mũthuri wa nyũmba yao. Nĩ ngucanio ĩrahanĩkire hĩndĩ ya mathiko ma Francis Muthike ũrĩa ũrahurũkire na mĩaka 63 na nĩ thutha wa atumia ake erĩ kũgucanĩria no ũgũkorwo akĩheo marũa ma gĩkuũ gĩake itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo ciake ndũrarehe ngarari. Na mathiko maya marahanĩkire mathaa-inĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ wa ira na ũhoro wa kũrigithia nĩ atĩ ona ithandũkũ rĩa mũtigairĩ rĩgĩkinyio gwake mũciĩ rĩrakorirwo rĩrĩ inene gũkĩra irima na anake itũra ningĩ marawacũngĩrĩirwo gũkorwo makĩrika kuo kũrĩa araramia. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ areyoneire gĩcanjama kĩu na nĩ atũreheire riboti ĩno.
korwo tukire themwe karira mwea kuruta mwiri warehe thina ni undu wa atumia ri kugucaniria koguo kwage ngucanio tugicereirwo tondu riu atumia ni eri riu ni makiambiriirie kupicana mathaa 10 ona makiria twatinda gutwetereire mwiri ukuria ona ciaganda tugika atia ni andu a nyumba na arata na maria marokite thiini wa thibitari wa Karira gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kugira mwiri wa Francis Muthike wa miaka 63 no kuragia ngucanio nene magatagati ga atumia keri neo Jane wa Mwirwa o vamwe na Jane wa Ngeci ciana ciao maragucanirie mbari pameti no gatawa mbari pameti kuringana na mararia maruga mundu rauna mbari pameti no we ukabewa death certificate ya mukui ni gicanjama kirakorerwo gikiambiriria kuma mathaa-ini ma thaa 2 nginyagia mathaa-ini ma thaa 10 gukwa manginyagia magaikanaria irato riu irato kinyire guku twakora kwina ngucanio ona no kurarwa gugaikaringana na irato riu twaka twanywa mai ona gacuba gakorwo na nyitete muriithi ndire ni ranywa kindu tukora igandire kugutie irio tugukora imbega riu twakora ni kuretire gicanjama kinene muru ni bindi tubutite muno na turarigwa tugwika atia ni undu racungiriria cifu wa location ya Makutano Peter Wanyeki gukorwo agitwo thiini wa gaikaro giki ni urugamiriri wa thibitari uyu tondu niguo mwiri gukita kugirwo no riu gwakinya guku ningi kwagia ngucanio ci atimia eri uhoro wa gucaina barrio permit ni gucainitwo ni mutimia umwe no nake ucio ungi akuga nake no nginya acaine no ningi manyita acaine ningi kwagia ngucanio barrio permit iguthi nau no riu ni maiguanira macaine mari eri na nithi njikare na barrio permit iyo tugacoka tucemanie wabici kuria kwa DC nigetha maiguanira imenywe iguthi nau macaina mari eri no riu yundu wa mathaa uria mathiite gwatuika mwiri tutikuona tukawonere muci Francis Muthike arakorerwo akivurukio gwake muci thiini wa itura ria Mugaa thiini wa wandi ya Mutithi mathaa-ini ma thinacara na nuthu kurone gukuracokire gukorwo kwina kivingica thutha wa gukorwo ithanduku rira rinene gukira irima kuri rirakorerwo rikiruta na irima gucoka kwenjo ringi ni muthoni wa kibara ukire mathiko ni kwanja nginyire thaa 4 na nuthu ndambiria kubora thimo mosari thaa 5 ya kinya rero ni kugwire na thina turathika na thinacara na turigirwo nikio tondu nginyirio ni teigandire tutika ni tukoya katutikuria inya thuri mutiaba mutikana coke kuvikia atumia mugiteaga tondu riu nona wira ucio riu muraruta ucio wa kuvikia atumia watoyo ukagura wingi ugakoma mosari riu uguo muthuri ucio akomete ndingira muthuri wothe wiyamba gikaro giki kuvikia atumia na wende kumivikia no nawe o mutumia mukamuvanga na kindu giake uria ungi ukamuvanga na kindu giake Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa itura iria Mugaa thiini wa wandino ya Mutithi Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tuthie Laikipia kuria borithi kuria ithoiro ria Laikipia maikitie ngono mwikwirwo mwe uria urakuruhanio na thogora ya wendia wa njohi cia ndogogio mwikwirwo haraobaneirio itura-ini ria Kongo-ini kuria mwena wa Kinamba ari na makiria ma rita 500 cia njohi muthemba wa Kangara. Cifo wa itura ria Kinamba ria Gitau haroiga no meguthie na mbere na mungururio niguo gutigirira ni mahukia kaimana thogora iyo ya ngungo kuona njohi ikoretwo ikienderio nginya ciana cia mathukuru. Turenda kwira andu aria marugaga njohi ati njohi kuruga toyo njira iria tu ungihota gutwarithia muturire nayo. Kwina njira ingi, kwina urimi wa nguku, wa ng'ombe, wa mbembe na maundu maria mangi mothe, na kwoguo angikorwo thirikari ni yugite ati ndikwenda urugi wa njohi ni tondu njohi ici ni tuonete uria ciikite micii, anake anini athuri marathie micii makabunja makaiya mbembe nigetha mundu athie ekire tugikombe gia cang'aa gia ciringi 50, na kwoguo ithuĩ ta thirikari ni twihariirie na nitukuhurana na njohi. Kinamba location tutuite itua ati njohi ni guthi ana aria marenderia ciana njohi tugukorwo hamwe na ithuĩ tondu tutigwitikira ciana cia thukuru ciagire gukorwo igithoma cianjie guthukio ni njohi, na niturona njohi uria thukitie micii na igathukia ciana citu, na to njohi ike tu nginya bangi no tukuhurana nayo na tuguthi na mbere. Ja bururi mwikwirwa mahetia ma kuraga aruti aria wira wabici-ini cia ubarothi wa Isiraeli muciĩ-ini munene wa Washington DC bururi-ini wa Amerika riu ni arikitie gukorwo akihingũrĩrwo thitango. Mũndũrũme ũcio aratabanirie njũragano ĩyo thutha wa kũhũrĩrĩria rithathi aruti acio wira kuria arakorirwo akimoraga hau na mwena wa thitango bururi-ini ucio ugite gukorwo akigumirwo ni thitango iria ni hamwe na njũragano na ningi kwigwatira mucinga mugaru na watho. 31-year-old Elias Rodriguez of Chicago, Illinois is now charged by complaint after his initial appearance before U.S. Magistrate Judge Matthew Sharbaugh with the following: murder in the first degree,
for the murder of 30-year-old Yaron Levchinsky, a foreign official and official guest of the United States. The defendant Rodriguez is also charged with 2 counts of murder in the first degree for both Yaron Levchinsky along with 26-year-old Sarah Lynn Milgram of Kansas. In addition, there are several felony firearms charges for discharging a firearm in the middle of a violent crime and for causing the death of an individual through the use of that firearm. Ndagika inyanya ihetũkĩte thutha thaa igĩrĩ rũcinĩ mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ no rĩu tũgũthiĩ biacara-inĩ na Sam Njuguna nake Werwa Mwangi tũingĩrie kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora matariĩ thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya uheani wa motungata ma insurance ya CIC unyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya ũigithia wa atumia mabengi-inĩ nĩciũkĩte hamwe na muoroto wa gũthugunda njĩra njerũ cia kwarahũra oro ũndũ ũmwe na kũhũra njeki wonjoria ũrĩa ũkoragwo ũkĩramatwo nĩ atumia. Kambuni ĩno hamwe na ngwatanĩro ĩno ya ũigithia ikĩrutithania wĩra harĩ gwĩka ũthuthuria, gũthundũra motungata oro hamwe na mĩtaratara mĩerũ hamwe na gũthomithia atumia bata wa kwĩgwatĩra insurance na makĩria biacara-inĩ ciao. Akiaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩrwo ngirimiti kwa ũiguano ũyũ, abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya CIC Patrick Nyaga atarĩirie itacukia rĩrĩ nĩrĩkũhotithia aigithia gũkũria ũtonga wao oro hamwe na kũrira bamĩrĩ ciao kũgũmagĩrwo nĩ mĩrigo mĩnene ya ngarama ya ũrigitani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mwena-inĩ wake abithaa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũigithia wa atumia mabengi-inĩ nĩwe Ellen Iskenderian agĩtarĩria maya megũkinyanĩra wona mathiĩ na mbere na kũngania ndũmĩrĩri iria ibatiĩ oro hamwe na kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte na arĩa marĩ na mwĩcirĩrie na kĩoneki gĩa kwarahũra biacara ta ici. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services nĩthaganĩtie gĩthomo gĩa thikũ 2 kũrĩ aruti ayo a wĩra kĩgiĩ kũmanora maũndũ-inĩ megiĩ ũigithia na ũramati wa mũthithũ oro hamwe na kũmahe motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno Rose Wanjohi agĩtarĩria ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata makĩria harĩ gũteithĩrĩria aruti a wĩra kũbanga rũciũ rwao na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. At Royal Media Services, we value our staff. We value about their wellness. We value that they grow. And the way we look at it is that wellness, it's not just, a hit and run thing. We value their health, and that's why we run what we run. We value their financial wellness. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ĩno Linus Kaikai agĩtarĩria ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnora ũhĩgĩrĩru wa aruti a wĩra makĩria harĩ kwarĩra mĩbango yao nĩ ũndũ wa rũciũ gũtigĩrĩra nĩ marĩra mũthingi wĩhandĩte o gatene nĩ ũndũ wa matukũ ma thutha-inĩ. To inspire their action, build their confidence and empower them to take a particular path in life or a particular path in the decision that they are going to make. Whether it's a financial decision, a medical cover decision or an insurance decision, whichever it is, I think one of the things that you want to achieve here today is empowerment. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ino nĩ ceceni ya ũtugi no tana Inoro, ene Inoro.
gĩa tũhiũ iciti kuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoi Inoro ĩnĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtugagia tũhiũ Viazi na itaka sukudio mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ni ndakunyita ugeni muthikiriria na riu tuingire thoko-ini citu tumurike uria wonjoria uria gariura tukwanjiriria thoko-ini ya Nyeri Open Air Market mwandiki witu Theuri wa Mbogo agitutariria uria mathogora mahana thiini wa thoko iyo. Mathogora ma indo itiganite thiini wa thoko ya Open Air Market kaunti ya Nyeri mahana ta uu: minji kilo imwe irauma ciringi 150, muhuko wa kilo 115 ukauma ciringi 10,400, ikonia rimwe ria carrot rikauma ciringi 5,500, muhuko wa kilo 40 wa gitunguru ukauma ciringi 3,200, kireti imwe ya nyanya ya kilo 90 ikauma ciringi 4,000, bebe imwe ikauma ciringi 25, kamande kilo 50 ni 13,800, mboco kilo 90 cia muthemba wa yellow beans ikauma ciringi 12,000, ndengũ ya nylon kilo 90 ni ciringi 10,000, ndengũ ya makueni kilo 90 ni 12,000, dania kilo 1 ni ciringi 70, garlic kilo 10 ni ciringi 4,200, jinja ikonia ria kilo 150 ni 22,500, ikonia ria waru ria kilo 90 ni ciringi 3,800, mboga imwe ikauma ciringi 50, thibinaji kilo 50 ni ciringi 2,000, na ndimo ikauma ciringi 80 harĩ kilo. Na uguo niguo mathogora ma indo itiganite mahana thiini wa thoko ya Nyeri Open Air, na niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Turikiririe kuria thoko-ini ya ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga endia nyama cia mburi magitariria kuria maracimatha no uria marendia nyama na ithimi citiganite. Njĩtagwo Jane Wambui na nyendagiria nyama itura rĩrĩ rĩa Mwea. Nyendagia cia mburi kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mburi ĩrendetia kilo 800 na 850 na 900. Rĩu hau no ho ngĩteithĩkĩra wone kanyamũ kanini tondũ tutirona kanyamũ kanene. Ndĩcigĩraga iciara mwena wa mbere no ingĩona cia iciũrũ ona cio ikoragwo njega. Mburi nĩ ciagĩire goro. Tene mburi ĩrĩa twagũraga 7,000 rĩu thaa ici nĩ 15,000, 10,000. Nyama kilo tene twendagia 650 no thaa ici tũrendia 850 na 900. Nĩ riboti ya mwandiki witu Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ rutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na wahoya ngombo ũratũmĩrwo thutha wa mathaa 24, mbeca ikaingĩra M-Pesa-inĩ yaku hau na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Blueband Choco nĩ njagĩrĩru harĩ kũhaka mũgate, ĩna vitamin A, B, C, B12, D na E na nĩ rahe ciana ciaku hinya ũrĩa marabatara magĩthoma na gũthaka. Cerera monanio ma Blueband Choco thukuru-inĩ wanyu, ũcame, ũthake na wĩhotanĩre.
057 kamuhariga 11 we Ngai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugeria Ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Mohinyia igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini ni ugoka ucemanie na memereke Inoro FM na uhocanja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni Helen Muthoni Stella Wangari na Gia Ndungu nake DJ Mark George akuhe mutukanio wa nyimbo cia kigoco muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe ndukanatire. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nitwashoka na nitugukorwo tukiaria horo wigie marihi ma kuruta kana hihi thogora wa kuruta biashara guku Kenya uria uthiete iguru na njira nene no riu mbere ndaya muthikiriria reke nyambe hiuke kuria kwa Blue Band nigetha ngurumbuirie uria maundu maikaire na nikio tukwenda gukuririkania ati ikinya ni ihotho riri aikari akuria kirima na riu maundu manyu ni mega ni tondu kwina mucamo mwega na urakuhe hinya na riu kiria kana kuria ungikoretwo ugithie mugithi wa Blue Band Choco urakukenera kana urakugenera nginyo hau hanyu jam Blue Band Choco no ihuthirwo kuhaka mugate kuruga ucuru na mugate na ina vitamins A, B6, B12, D na E ni njega hari ciana amunera mahe hinya wa guthoma na guthaka tariki 22 mweri uyu wetano mugithi ugatwikania matora ma Chuka, Chogoria na Igoji tariki 23 twikanie Mitongo, Ngobo na Mero tariki 24 utwikanie Isiolo na Timao ni ukeyumirio shame mwago wa Blue Band Choco no hotigwo na iheo mwaki Blue Band Choco, a good start for super kids. Na ithuire tunyite mundu gwetwa Nyoka Biuge ni ringi ni tondu ni tukwenda riu kwambiriria ni tondu ni tukwenda kurora Nyoka Biturambia muri biashara mu Kenya kwa ihinda riri aikaire atia. Thengiũ mũno Nyoka Vina ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithanie tondu ngiaga kũgeithania ndingĩona gwa gũcoka. Right. Nyambe ngeithie andũ othe a biashara thĩinĩ wa zone ciothe mambĩrĩirie nĩ zone ya Nyamakema. Na twambĩrĩirio nĩ chairman witũ mundu gwitwo Mr. Njoroge na ngagĩcoka na ngakĩgeithania kũrĩa nyumĩte kũrĩa itura rĩa Gathanga ngeithia andũ othe a Gathanga. Yes. Na kũrĩa ngĩcokete ngahika kũrĩa Koibe ndamageithia muno. Karibu sana. Asante. Ugorio horo wigie garama ya kuruta biashara he marora tutumeire haha otondo kwamba kurora atiriri a Kenyan business person gute kumakania ni wa import kana ni wako we riu aikaire atatu riu maundu ni mega gira mu Kenya wa biashara ri oro wothe nginya muthondeki wa kiu kinini ri kiu kinini kana ni madathi makura thondeka ri kana ni kiurathondeka ri no urutire biashara hau uri no ndungienda nduka tondu wa ndanduka uhiti uthie county ingi tuge urarutira Nairobi uthie na county ya Kiambu kana kuria kungi kana wa Kiambu oume ku oke Nairobi kana kuria kungi kindu gigwitwo county distribution fee no muhakari tungana nayo koguo Kenya tutire twaheo uhuru wa kuruta biashara haria hothe twagirwo no ko tukiruta bas
riu ri hĩndĩ twĩrĩgĩte haha nĩ twaragia ndetha marũa macio hĩndĩ twĩrĩgĩte haha nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ kũrehe indo kuma nja China kuma kũrĩa mũrehaga indo twanegena haha nĩ magũithirie mathogora mathogora mathite meyongereire muno ma container na ni njugaga atiriri Jeff thogora na ti kuongererwo acha ona ko container ni rihio milioni 10 kana irie kurihio ri no gutwike undu ucio rathia close the border hau hatiri na thina no gutingihoteke kamwe marariha marihi maya na arengi marariha marihi maya hau niho thina wĩngaragĩrĩra tondu twaruta poti ni imwe port of entry nigiti imwe no thoko ri tuthia tugacamenya kundu kuriku kuu Jevu agakorwo kindu giake ariheire ciringi ngiri na kenyoka viarihira ciringi 100 kweli mwakinya thoko no muiganane riu ukagia maundu macio na niki turadi horo wa corruption inyihe maundu-ini mothe okoru gutire wa nda na gutire wa mugongo obo ni ngiri twariyo tukirihio ngiri thuothe twathie thoko ri mundu aketetera he customer wake icio ni ndio twathire tukiari tondu twaririe tukinoga riu nacio icingi cia mundu gwitwo wa brandi ngari yaku hau ni riu ndirenda kuingia tareke tucore bica nyoka thiwe urathondeka ni tuge ni macani urathondekera Nairobi ndungigithondeka ningi utwike ati no andu a Nairobi mekunyo tareke turore process ni warikie certification na ni wina product yaku ino riu ni wauga ni dispatch wina order Murang'a wina order Kirinyaga Githi tondu kenda riu product ithie wako ni bururi wothe urito we urokira riri nyoka fi fio turaiga ya distribution ni ndoima haha ndathondeka macani uguo waiga ndathondeka macani ndathie ndenda guthi kumatwara o ha Kiambu ni tukiuge Ngai na ni ateithĩtie tondu mabengi namo ne matwikire ma support mundu gwitwo andu ahoria biacara ukahota gukombaga kari gaku wata gukombaga kari gaku ri nyoka vikwiragwo kindagitie yumburaga koguo no muhaka we mwana biacara ugerie gwitangatha o uria wothe ungihota na nituonete maundu maingi mokite magituteithia ma TikTok na maundu maria mangi nitukioga kinya ngari citu tukaburandi nyoka viko burandi ngari iyo wena we muru gukira muragani ai kome brand kana macani kana Jeff and footwear Jeff ekuhitwo ni nae ni makiria inyanya ati niki ni tondu no muhakorihira brand nyiriku na ndukurihira bururi mugima urarihira paka county na county icio iria nini muno irihagia 70,000 uguo ni kuga atiriri ona kĩifo na ingĩ makorwo kinya 90 na kinya 95 arima marũa macio ndonaga gũgĩtuĩka mũndũ ararĩha hakuhĩ milioni ta 2 yes na ũngĩkĩrĩhĩra ũngĩkiuga nĩ kwenda gũtwara indo ciaku bũrũri mũgima 47 counties ndũngĩtare na ngiri ona ndũngĩtare na 70 icio nĩ 2.2 rĩũria atiriri Jeff tondu ithuĩ andu SME ugikakiona nginya milioni ni tagukama king'ang'ina igokomeire nyondo ri wiurie ri yes milioni 2 ni kani ndasinyiteire ku milioni ni ndamionire ku Jeff na ithuĩ tũrĩa andũ na igua angiuga container ĩmwe ithuĩ tũihũraga atumia 80 kwĩ wa katoni igĩrĩ kwĩ wa katoni ĩmwe wacoka wanjĩra njuke ndĩhĩre milioni 2 titakurota kuu ni kurota biyo hĩndĩ mamba guthingata uhoro wa unene kana wĩingĩ ona watu indo tũratura kana unene wa ngari nyoka kana ngĩkorwo yemute ona yemute ambaga kanyitwo muciraga rĩu thĩinĩ tondu ũrarwo nĩ ũhunjĩrio horo yes ni advertise rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ tũrĩrutagĩra biacara mũhuko tendia bangi kweri acha mawĩra wama andũ magakĩhinyĩrĩrĩka rĩu mũgakorwo mũhũranĩire kona-inĩ ĩmwe na mũtingĩma handũ harĩkũ handũ hau
riu ugakiona sorry to say ona mageria uthi ati utware indo icio ati ni sadi sadi matuka mothe na ikuru kana kula kongere yete mahinge riu mundu uyo arathi hinyiririkite ti andu matarenda kuruta wira ni tondu the conducive environment ya thini wa Kenya na ni ndigusona kanyoksi mwina Jeff ngiugo guo matutira heo chance ya kuyadadura wiyadadure tutenda ithu kuheo bia tutenda maundu mare ithu tuhe environment na nikironi ndandika marwa macio a comprehensive letter to the president tondu ndu ni mathenire fiyo mare mukinya ni kuriha maroni na tiatiriri tikuga ati biacara yo gutire tondu na mahena kindu ki Nairobi kiendekana na Naroko he kindu ki Naroko kiendekana na Nairobi ni makana kana tima na dukihe mundu ucio chance ndari kindu aragwetia bebe thirikari na noguo riri magoti mekuingiha na noguo riri ngwandika mwanake toyo tugagithie nake ngamwira atiri ingira ngari haha tondu ngari ni turika nginya kuguru ingira haha ona ngira kuruta katoni ni tondu mwanake ucio ukindutira mwanake ucio akona irio handu ha mwanake ucio ngithire kuhura nyoksi toyo ngeta kuma haha ri ithe mwanake ucio tutwathiruka nake kaunti cigano na githida nogire riu undu uyu agikinya no gukoma hangikorwo ma he mundu uthikiriirie inyuo muratongoria thini wa magavana kana ma MP tondu marwa macio ni matumite muno ni mathiete muno na wira wira ucio Jeff mwina nyoka nie nguria ndinyihitie muno ma president wa bururi athikiririe tu ahuria biacara etikire masange bururi uyu marute tondu ndina mangitwara kindu na ikuru no njuke na ikuni ari yake ya waru etiguo ithe agituika bisi ithe atakwetwo nto kwa gya kuri igoti tondira kiri na njuri etiriri nyox ginya ira affect taru kwa muhiano ni kuri andu tuonaga kuri icagine mandikite ona nyamu yao ti ati ni product ciao makandika gabiacara ka uria getagwo ringi agira gatumitumba oka Nairobi onwo tondu ona ke kugwitha hau atiriri nginya ona keneru ndari kindu arona na we kugirite tubirwa gathi akendia kure ahetie onake ni oguo ni brandi kaundu woi ndakwira ucio kwetwo ni nae ni nyanya ni ndakwira na kamurage thondeka faitere kwene gutuika ati taru kwa muhiano nyoka biu ngitwara rori uguo ri ni tuge ni waruta rori ya migate Nairobi nigethe kuhe mbeca 70,000 ona tika county ciothe tuthiru county imwe nigethe kuhe 70,000 ici cia kurihira county imwe ko kwendia migate igana ona rori yo ikane kuete hingo ciothe ri mundu angiaga ku understand na nikio sorry to say wonaga tukigwa thini wa bururi uyu mundu gwitwo Nyox mwina Jeff koro no ucokie meciria na thutha riria twarwaga ni undu wa container icinwo ri ni uririkanaga ni ndakire video twina atumia tukikiri na gikinyira president tukimwira twite tukuhe uhoro tunanire njungwa tukuhe uhoro utiga gukinyira tondu wa mara gukinyira makinya makagarura ndeto na ne mahende ithu twathire tukimuhe nake agika wega akiuga tuthie ria twathire ri twamuhe uhoro ri athamirie kanua akiuga ni utuko ndiraheagwo ndeto iriku ndeto ici tondu riri kwiragwo muikari thambo ni wawikiri gitire no wawikiri thambo kire kaya iriaga o sector ini Jeff ri taru guku kwa media ri ndureke tukaria nenyu tukamenya we tabe mwina Nyox tukamenya mathina maria me guku ni ndingimenya na ro kabiesa ini kuria ri ndwarie na nyoka bi ndingimenya maria meko twathi oini-ini ri tutiathi kuri aro skimu tumenye mathina maria meko ndukuri o mundu na sector yake na noguo maundu ma maria agire okaini vovu aria me sector ini riku iyo twathi macani-ini ri ini vovu aria me sector ini riku ya macani iyo nikio wonaga mundu andu ta maburi maoro na manaja ona ciana ri magicirera ri mararera mwana kuringana kiria endete no tuthikagiririe mwana history ati uhoro wa Vasco da Gama na hatiri handu akahuthira Vasco da Gama ona ene njui ni uthomete uhoro wa Vasco da Gama na ndotiri handu nyonaga ta ngimehuthagira umuthi uyu ni tondu ni turaima nja ya uhoro tukaga guthikiriria aria me hau tukaga gutwarana na sector ya cihana ni tuthikaniririe ni riu ri uyu ni watho wikiritwo county ciothe across na ni mamuheire hihi ni kwina irwa mamuhete kana no gukira we ukiraga ukanyitwo tareke gwira Jeff Google gwitai na guaya tondu andu ingi na aria marathikiria ndinama ona warora hihi mitambo-ini andu ni mekwa ngirinani andu ni marutire ngari ciao branding
ni undu wa mbeca ici tihota kurihika ri nake onake nĩ mũhũtu rĩ mbeca ciendaga pu mĩhuko-inĩ ya andũ. Yes. Koguo mũndũ no unaambiwa kikupeleka mbele ni 70,000. Yes. Mimi nataka 40 30. Ukakiona handu ngari itinda kuu ri handu ngunengana cithate na ningi kinya gwakwa mucii ngukorwo ndutite no branding kuruta branding ni kuga atiriri Jeff ni wamba ndunetangatha we uria wikaga niguo taruka muti uria njikaga ri no ugurira thimu njira njuke guku no ni tondu ni twitangathaga na kuu ri ngoragwo nyama kima njikaga itiguo nikio tuhotaga gwika atia mundu wa biacara no mwaka witangathe uria ureka nigetha uhote ku attract customer na ndio njuri atiriri nyoka fin your county of residence kuria biacara yaku iri ni uriheire kuo ini yes na to ni urihagira ginya advance ri niguo ni athi county niguo ndori atiriri gutiro nduko ungitwika ati to turai na muheshimiwa ogwitwo senator wa kuria Nyeri wa Matinga muthenya uria wandumeire marua na ngimuthomera na kinja ati ni kuri na bill introduce to kuria bunge turona maratwika no ahutie to no ahuri biacara na hiringi ruhiu rugitamaga miena yeri ni mamwitete nigetha moe mawoni manyuta biacara nikito public participation nigetha na mawatho maya matwike ni mahitukio ni muoririo ta ahuri biacara nigetha muheane woni wanyu asa ona gutiri ndu tocio yes ona matirathi na nikio rona ndirakwira atiri nikio na wira wa mbunge macio urituhaga tondu ni maraigire guthikagiriria thikiriria uke kuria nyama kima thikiriria uthi gikomba na kuria kungi uria yandu atiri ni mathina mariku mwena agakwira ona ndugakue maingi takuwa meri ugathi ukadiru namo no kona solution nyoka vike gikwire o bururi na ciaca ciorona guku itingire guku andu mangire bice makiruta mawira mao anake ciorona magithie mirurungano yo marathi matingirathie mangire bice na guku counties ingi makitwara agitwara indo ciao na maundu maria mangi no ni tondu ni turarega tu guthikaniriria ukegutha githuri na woe gutha githuri nduri undu uri igua ona gwakunyoka biu ngigutha githuri ni maundu maingi muno mari makuhitana no tariragwo tondu ni uriragwo we ndingimwira no wakwe gutha githuri riu ri mareko okuri SMEs kana mareko kuri kambuni ciothe we ni haria njui muno ri ici multinational no nikihota ringi kurihira ni magota kurihira no remote nyoka vina sanero na ari angi na ngacari ungi mera marihire mbeca kirigata kiuri ni ari ahutia milioni acha ni ndahutia milioni ona tiku ona itakiwe ni notice igana ni milioni ithathatu ona ithathatu ni ndikoro ngimenya njigaga tu mita 1 million ngaigwa ni mita ukumanja makorora riu uhoro ucio ukamakia tondu gitumikia nguri oguo ri ni kuyuria ni kuhegwo mawoni tanu ni korona kindu gitagwo public participation ni mwagire muri atiriri inyu murenda kuriha mbeca cigana for example murenda kuriha 70 murenda kuriha 30 kana murenda kuriha 20 tondu marauga atiriri kumwa biashara-ini guku muka kurehe biashara murenda kuriha mbeca cigana atiriri Jeff ona ingiuga atiri kindu kingirihio gitumine giki ni ndarehe kindu kiu kuma kuria ndarehe kuma na nja ni ndarehera igoti ria importation niguo ndina maundu maingi ndiheire na nginya ngari no ndabradio nao ni ndiheire nginya kanjo ma road license na ndo na insurance na maundu maria mangi wakigiria niki njike distribution kai utura double tax ne ke maundu why are we double taxing taxes na trikari nemo you put people's business in jeopardy for sure dutiki ko do head of free mathiruke bururi wothe mundu agathi kwiyariria gwi customer ona magoti kare wore twetagia katari ni de kwa ngagwira ndirenda thire enda ujire mbeca kwa ni cigana ndihe nigetha ndukae ku ni waste time tumanuo kono metekire nduriku undu ucio no riuri tawe urie ku brand ngari kuyane egwitangatha gwitangatha ni undu ketangathe uthiukirite ki wendagia cai riu we urie atiriri Jeff ona we korwo kiheo ki wina kio kia utangathi korwo ndwaheirwo chance ya guka tondu ni njui wigakinya giti-ini kiu he haria mwarutanirie na inorori ni tungikuwe wita Jeff mwena nyoka fi no nginya witangathe ni wetangathire ugithie ugika tu mathako guo tu maundu ta tu uguo kinya ugakinya haria ukinyite
nigetha ugatambũrĩkana ukarĩa na mũndũ ũyũ nĩ arahota kwaria na no tũmwe gĩtĩ gĩkĩ kĩa Inoro agekaga show ya rũcinĩ maũndũ mothe kinya footballers arĩa wonaga nene kinya na president ũcio ũikarire gĩtĩ he harĩa ambirie gwĩtangatha nĩguo katiguo etangathire nginya rĩkarĩa gĩtĩ kĩu ambungere twĩnao rĩ githĩ matie kwĩ mambĩtie MCA gwithi gutire mambirie kinya ona mageka tugongona kone ni aratwarithia wega medical camps maundu macio gutire Jefu undu urika thi no utambite gwitangatha tukumenya wewe kanyoni muthemba u na hau niho turi ona mwana biacara no nginyagia ke atia etangathe nigetha hote indo ciake gukorwo igikinya na wauga ugikinya haria hegwitwo poti we tax sasa ugikinya kure wigite duka town ona hau ti muno ambĩrĩria niĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ thabarĩ kwaria tu na thimũ njarie nĩgetha njarie kũrĩa China nĩndahire igoti ndathiĩ na taxi nginya kĩwanja kĩa ndege nĩndarĩha igoti nĩguo kathiguo ndaingĩra ndege tondũ nĩngũrire tigiti ndarĩha igoti ndagĩthiĩ ndeka shopping yakwa ndabokera nĩguo kana tiguo ndoka rĩ murigo wakinya rĩ ndigũkiria murigo ndakiria murigo tondu ndiruta murigo ndikiyo botika ona kono kuya hario kostira ngugika atiri ngakiria murigo ngakuithia ito ndari igoti ni ora ari igoti nuna ga thabari kau gothe ndaruta wira ucio wothe Jofu acoka wangiria kwanirira ndina switch ndina socket ndina tumasani ndina ki wagiria njikio kaundu kau kuyanirira nigetha igoti riu ringi urenda ri ngurihe uhoro cio wako uyu wakiha muno andu makahinga mawira andu magatutanira handu hamwe ana ikuru maika na ikuru matigio a Kiambu maika Kiambu a Nyeri maika Nyeri a Meru maika Meru Jefu guku korwo ni twitikirio to brandi ngari ri ungenaga ngari kinya icoretwo ikwa ikwa cimwite Meru no kuri andu mekuma Tanzania na mume Uganda na moke guku na medie na matikorio sasa ni ndiwe niki Kenya thoraga wake na nderia Kamau bururi ni wekire uguo no aturamire utire utaingagira mukiona tadaria uru naguo niguo kuhana Jefu ta we uri tha ici ungienda njugu ungienda thogithi ungienda urendio nia turendio nia kuma kura Burundi sasa Rwanda ici na citu cigo kuikiorora itari na mawira kinyuaga na haria mange haria tura mathara turia ciari ri tuthie na kimwana ta giki urona haha tuthie na kio na Ikuru ri tume haha twambirie na Naivasha na Ikuru tuthiete oguo kinya Githumo na Eldoret na kuria kungiri ndukwenda mugatunyita na mugatuikia thiini katwarogirwo no Jefu witu kariu waturogire ati we menaga aria mari aku ndungita kutuhuthiria mawatho turi aku nigetha tuhote kuruta wira it is very unfortunate tugicoka nituguka he marwa ndiratumirwo na ningu muikiirie ni muhuri wa biashara umwe ena mukawa na kirafu riu kuratuika ati ni kuri nyamu iretwo special table kuria kwa magoti na watuika ni ukoretwo kiriha maundu ma magi mothe ugathie pini yaku igatuika ni yarehe bara mundu ucio ni ukoretwo akiriha igoti na geka returns ciake ciothe no ni arirwo ni auite thirikari ya Kenya 500,000 na ndari undu atakoretwo ahingitie na hatire uhoro wa kunegotiate na wathie nginya kuria ciurio kerwo dawa ya iyo ni kulipa dawa ya ni kulipa ni turakorwo tugikungerio wara muingi muno ahuri biashara nginya biashara ikarema pio nyokavi ona fio hari mundu ungi wandumira marwa haha na kena kamukawa kamukawa kawe na konera koretwo ni andu a tourism Joria kuria Armasi na ndakwira tiga na kwina riri catering levy kwina tourism ni makoragwo horo wa health ndirakwira kuria kurani biashara ri kwanja ya irio ri no korirwo we kwanyu baba wanyu ni munene wa Kenya Revenue niguo the expenses are andumira haha nera koretwo ni andu a Kenya Tourism Board na ena marwa bangi mogite gutinda ngianirira haha atumirwo nena marwa maria ni ahurira mbica marwa maria agatite can you imagine nena ta matatu uguo kana mana no nerero ongerera mangi maigana matatu akoria atiriri kari kitwa giki oguo roria ini ketombe tuikiri hanini
Netha ithatu itigitie ndagika 18 umuthi ni muthenya wa Friday twina Nyokabi kuma kuria Nyamakima. Nyokabi wa Kimani akiuria kai Kenya kana hihi muhuri wa biashara wa guku gwitu Kenya kayaringeire irio koiroge kana niki kurathi na mbere kari ki kiratuma arihio magoti maingi uguo kaithirikari itangikarathi icurani horo cio wigie kuyanirira gwitangatha kaithirikari tangicurani iguru rigi mathogora macio ndora maikaraga kura gwa kanjo ya governors governor Mutahi Kahiga, Governor Kang'ata, Governor Badilisha, Governor Kimani wa Matangi, Governor Sakaja, Governor ogwitwo Mutula Kilonzo Junior, Governor wa Vinyandeti na kuria kungi kunikuo magovernors marauga maronera besha. Netha ithatu itigite ndagika 17 guko na kuniko Inoro FM session hakwi nawe. Ikihanda tha ithatu itikana tha ithatu cia rucine nituguthomerwo maria tuhaririirio ikihanda wega tha ithatu. Kwamukira rwimbo wega gairwo Martin wa Janet thimu-ini yaku taskiza tune hora star 860 star 281 hash ne wonete wega wanga ne wonete wega wanga oi mawa mwere wega wanga yo wangoro wega wanga kwamukira rwimbo wega wa gairwo Martin wa Janet thimu-ini yaku taskiza tune hora star 860 star 281 hash wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno Inoro. Ikihanda wega tha ithatu rucine nitugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya maya nimo tuhaririirio ndi muhia wa Maina na timu itu yothe ya mohoro. Mohoro-ini maitu ithari kihanda Cihanda tha ithatu tukumenyithia ati uteti wa nyamukano uria ugomeire gitaro gia kirima gukumithio na njira nene muingi goikia kabiro ngucanio cia utongoria gatakati ka bunge ya bururi-ini ya Senate na mwikwirwo wa njuragano bururi-ini wa America kuhingurirwo thitango. macio na mangi maingi ni mutugutamburukiria ithari handa. Nitwacokereria muthikiriria umuthi ni muthenya wa Friday na Friday gukinya ni kwaria maria makirikuo na no tukiende ndagika oro imwe tu tucokererie Dafuri 57 kamuhariga 11 we Ngai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugeria Ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini ni ugoko ucemanie na memereke Inoro FM na uhocanja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni Helen Muthoni Stella Wangari na Gia Ndungu na ke DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe ndukanatire. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno
Aya basi nitwacoka tukwenda kwamba guthie kuria kwa Blue Band nigetha twifange wega na Blue Band makorobwetie na njira njega muthikiriria o riri urakorwo gifanga uri ukuhota gukorwo giikara na andu aku na nikio twiga aikari a kirima na uhoro wanyu riu ni muhariririe muhena kindu kiega kina mucamo mwega na kirakuhe hinya na riu kiri njira giukite uyu ni mugithi wa Blue Band Choco uragukenerera kana urakugenera ginya o hau hakuja. Blue Band Choco ne ihuthiragwo kuhaka mugate kuruga ucuru na mugate na ina vitamins A, B6, B12, D na E. Ni njega hari ciana amunira mahe hinya wa guthoma na guthaka. Tariki 22 mweri uyu wa gatano mugithi ugatuikania matura ma Chuka, Chogoria na Igoji. Tariki 23 ni umuthi utuikanie Mitongo, Nkobo ona Meru. Tariki 24 ni muthenya wa rucio tuikanie Isiolo na Timao. Ni ukeyumirio shame mwago wa Blue Band Choco noho utugo na iheo mwaki na nikore kwa Blue Band Choco, a good start for super kids. Ugenda guthie Kenya reke twirora ugutembea kuria Kenya. Ithe turenda guthie Pride in Flamingo guku twakwira tuguthie na twana na SGR ufangiro maundu mothe wekire urabatara gwika no 35 kuriha hari o mundu no hure thimu nigetha ufangiro tiga utindo kiigia ukufangirwo kuma kuoyo gutwarwo kuria kiha kuria kwa SGR gucoka gutwarwo mukawa-ini kila kitu nikio turakwira 0703 254 254 guku ni kuria tukwiraga ni View Travel mambo yako iko sorted ni ukwenda guthie Jacaranda Indian Ocean wena aciaku ni uguhota gwikinya 29 na magana meri. Pride in Flamingo ni undu wa guthie thiko ithatu ngiri vai hari o mundu sharing riu egukorwo wifangite nawe urenda gwifanga weekend. Mama Soko na Citizen Duka ni freshi thukuma ciringi 29, watermelon ciringi 75, marigo ciringi 79. gutire kuga ati ndukwenda kuria matunda hinya *487*5# shagura fresh deals lipa na chukua kwa Quickmart iria kukuheriria muthikiriria no hote gukorwo gikara wega. Citizen Duka, the home of discount. Wera huthira farafara ya mai mahiu kuratuika kuri na muhatikano munene muno wa ngari kana muhatikano munene muno wa maturera ni tondu kuratuika ni kuma na mutino wa farafara uguo truck ciothe kana maturera mothe macokio Nakuru kana Nairobi Nakuru highway tondu mai njira ya mai mahiu iri na accident uguo ndore marahuthira farafara yo mathie o wega na memenyerere. Turaugire tuthi tukimenyanagirira na tukimenyagirira farafara cito ari thaa 4 kana thaa 3 tigarite ndagika 11. Reke tucoke na Nyokabi turanie kiuria kihuthu kirorenda ukorwo kimuria. Ona ndaigua uhoro wa road show iyo ya kambuni ya Choco na Blue Band da imagine thegia riu ya ngari branded cia nyuni cioka ni mugucoka turihire ninge license cia guthie gwika road show. Of course. Eni ai igoro iria tukurihire cia ngari branded. Yes. Na toria atiriri Nyokabi cioka ciemwe ikurihirwo ngari emwe kana kurihira tuge na ngari nya matakire handu mandikite ngari na bati makamenyaga ngari iria wina cio we ni urihire o ngari ukaiga marwa hau o ngari we brand ukaiga marwa hau. That means o ngari yothe tondu number plate ni itiganete na ni megukirora marwa maya ni ma ngari ino kana ni ma kambuni maroragwo ate ne tuge atiriri Nyokabi urendia cai neguo no kendia cai uyu ne tuge ringi guthiaga Naikuru he ngari kwi Naikuru ni nene we thubukia moro njoro turi warubaga kuria guothe urenda guthie ngari ni ciathie ta ithatu o ngari marwa mayo we na tugagito ngari Nyokabi riu ti hau riu kwa guthikaniriria ti hau kwa guthikaniriria ndina kiuria na forgive my manners ni de Nyokabi ndina cai uretwo Jeff T Jeff T ri ndenda guthikiri nyaga na ndina mwana kioyo wakwa wetagwo Kimani rena nake athi Nyandarua ndina muiritu uyu ona ningu kobora ndime brand for specific time nake athi na ngari yakwa cikuriha ngurani. Yes. What do you mean? Ati 70 times 3 is 240. Maigaga atiriri ungitwara twana cukuru ri 270 ungitwara twana cukuru wina tuna ri urihagira kamwe kana urihagira tuothe urihagira o kana ka sasa hatiri ndungi hau neho horokirire ai Jeff ithuĩ rũgano rũrĩa tuonete
ha ona ndiwe nä ngwä re atä rä u rä marua nä wandäkire marua maya rä ndandäkire marua maya last week kwarä nä ndirikana ndokä rä te ndä må ndå mwe må rakaru må no na må nogu wanogä tio nä bå rå ri kana nä må tå rä re ciothe gakinya andå ke å ria atä rä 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 u ti kä o itarä ti gwä ciria itareciria ona ti ngai å tandathimä te no må ndå wathä nä arahingä re nä arahingä rä ria rä u å horo å cio å kä nditå hä ra må no ngä andä ka marũa macio tukå ndiakomire å cinä ngä ciroka kä matå ma nginya zoni ciothe na andå makä ambå rå rå ka må no na ngä ikiria mbunge maigana ona we no gutire mundu wacoka gutire mundu coketie no tondu mwihoko wa ngui ugithiraga riko ria kihingwo ri hau ni hoturi riu ri mundu gwitwa the Don ni murata wa Jeff Kuria anjira me haria ndaragwa na uga ati mathie mekirite inoro koguo muthi ni makuigwa muno mathie gweterera DP ndugathukie ndugakiria na njira ndimugeithie muno ni aramuthikiriria ni ndamuikiria marua macio na ni njui no egukiariria andu kuria ofici-ini kwao ni tukumaikiria andu eri atatu na nyokabi ni twakuria ithui woka inoro tondu ruo rwa muthikiriria wa inoro ni ruo rwitu nike tuthondekete kanya gaka na tona me ugitinda na deputy president na ni moema gikuyu nikio kiiguire nyama ni ucio ni oro wa ma ni makana ni maheni ucio ni oro wa ma na mangirorerwo mathina mau mamwe mamori kuhutha hutheri ona ithui no tuona ciana citu ni cionagia ona tugukire advertisement gukunyox ukufutagwo ri ukufutagwo ma ugukona kaundu ningi ni gaka atia o watu agukua tere kamera nyo tere kamera ri mundu gwitwo the Don iyo ni ndakwira mitambo-ini ena marua kwa riu mau ri ni tukubuatira na ithu tutirenda kuheo bia turenda tuheo environment ya njega ni ni nguthi gwitetera gwi customer wega ni njega kari gakwa tukanyitana turia tumia 10 tukaburandi gakari tukathie tukaberia ha tugathie Naivasha tugathie ugu turirikirio Busia turekuithu turute wira tuthiruke ni meherie ndu ucio na ni mekuona uria andu a biacara mekumacokeria ngatho tondu gutiri kindu kigata mwana biacara wega wake haria ndimwendeire Jeff ndendaga ati oke uigue haha atianga tanini kurugame mubunge ro no auge kana ndidamu ithu turi twamwitia bia tutire twametia bia tutiendaga mbeca cia mwihurithanagia twihurithanagia ona tumera ithu tugukuhothera tukunyitha tukuhothere na uingire gite na twaneka uguo wa kanini na wa kanene no tuhe environment njega mutieri gutiriria distribution mutiuge andu mathie bururi mathunguke mundu agetetere kahe undu ungi ndwagithe ni mubunge ugwitwo George Gaita nake ni akiigwa ngucio muthi wina munyaka George Gaita ucio no sasa hivi atire abunge nwe twina igana kirima-ini o ni mubunge wako wako ko no wandaragwa Jafure na wakangana ni ugo geithike muno ndageithika na ni muthuri murata kwa muno ageithike na ithui twaragia ndeto iria ciciama ati ona woka ground uguo niguo kuri tutiaragia ndeto ati tutaramenya uria turauga ni muno mwakorwo mwina giikaro taru deputy president ni njiguite ni akoretwo agitandu kuria gwake Kereni magathi magagicira na ni mugitagwo kamutari muretwo muthi mugagicira ici cia Mount Kenya region cia uhuri wa biacara tutietetwo no deputy president ucio bari hau mbere-ini ri ni twambitie karugendo nake na tiga gwagithire gwagithire ri na tutigukenda guthimwe no cio ri ndeto ni cia mbiriiri ni twa approach tu na twakuria mathina maria twinamo atugithie micemanio mingi muno no ni gwagithire na kwiragwo ikamagwo iria injoku reke uyu wiho tondu no witu wa kirima atuteithie kaundu kau keherio ire need presidential directive undu ucio weherio tiga ikuchangia andu tondu ni maburandi ngari Jeff matawi urie no niguo twina ciana ma innovative ma Jeff ati mwana ucio mage cukumithania makinya bengi kamwita uka tugu support magathie makanyitana na andu metagwo General Motors makanengera mwana ucio ngari agathi nigetha distribute ndu turia twake arathondeka areas cia kwitutuna ciana cirathondeka kinya areas cia maredio na cia ma TV reke mwana ucio etangathe eteithie tiga kumuigirira mbeca atangihota ati
atumia taguo ni mathondekire tuindo twega ni maroka na tuindo twega magathondeka tuindo twega reke atumia manyitane mathie na ku mareka atia maratwara indo icio maratwara tiga kumuharasi eke ariririe endie kiria arendia hone gya kurihira ciana ciake okorwo ni thukuru na maundu maria mangi na mabataro ma mucii ateguthumbura thirikari niguo ndigũkũheni igoti rĩu rĩngĩeherio mũndũ gwĩtwo ũndũ ũcio wa kũbrandi ngari Jeff ũngĩeherio trust me you kinya advertisement nĩ ũngĩona haha nĩ nyingĩ tondũ mũndũ nĩagĩthondeka kanyamũ rĩu ningĩ no ngwĩtangatha kwa Inoro nigetha ngĩkinya kũrĩa ground ndĩ na ngari yakwa makaga atĩrĩ ĩno nĩ tũrĩguire Jeff mena nyoksi makĩaria ũhoro wayo nĩ tũkũgũra na no ona ciako ndeto iria mũkona nĩ twariha ai nĩ kũria nĩ George Gachagua nĩwe wa kũria nĩ wandaragwa nĩ kũria nĩ kũria yes ndithire mũngĩona gũkũ mũthiũrũrũko wa mbeca nĩ waingĩ no mũthiũrũrũko wa mbeca warĩa kũingĩra tondũ wa rĩrĩ niĩ kana mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ tũrahire indo twaiga nyama kĩma tũtingiuma hau nĩ customer arĩa marakiuma na kũu rĩ nĩ twatharana tondũ rĩngĩ makiuma 10 no korwo tũthire na kũrĩa wathi mwena onake wathi mwena onake wathi mwena ũyũ tũtingĩra thara na customer irĩkũ na ndĩrenda niĩ nĩgetha ngari ĩyo yakwa ngahota kũbrandi ũrĩa ũngĩ akabrandi ũgunyũka biaraiga cia mĩgate ũyũ ũngĩ na brandi nĩ njũgwa rendi ũyũ ũngĩ nĩ ũkĩ ũyũ ũngĩ nĩ mandathi ũyũ ũngĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩ reke tũgacemania thoko. Very good, nĩ twacokia ngatho mũno na tũkwĩhoka atĩ ihoya rĩu nĩ rĩakinya mũthuri ũcio ũreta The Don nĩ akinyie horo ũcio bara moja aga gũkinyia rĩ no tũgeta nyoka birĩngĩ megwa George Gachagua mena George Gaita is now the bro all the meko wothe hau sawa nyoka bini twacokia ngatho na tũgũkĩhoka ihoya rĩrĩ rĩ nĩ rĩgwĩka na nĩ mũgũteithĩka towe nĩ horo wĩgiĩ wauga ũrũgamĩrĩre zone cigana zone 12 na o zone ĩna makĩria ma 10,000 direct magacoka magĩkorwo mena andũ mũgongo mena andũ aturori arĩa makĩandĩkĩte mena andũ mĩgoteni arĩa mandĩkĩte mena andũ kũpaki mĩrigo arĩa mandĩkĩte no rĩu hakinyĩte handũ kinya andũ acio othe nĩ ũraigua no ũmarũgamie wĩra tondũ ũrawarehe mũrigo ũrakũkũrĩra maitho ũrĩa hau na ndũngĩũruta na nja tondũ waruta na nja mũrigo ũcio nĩ ũgwĩka atĩa ngari cio nĩ kũnyitwo cikũnyitwo ũrĩa nĩ ingĩhoya Jeff kono uhe ndagĩka 2 ĩmwe nĩ njega ĩyo ũrĩa ingĩhoya ngiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wothe ũĩ nĩ athikĩrĩirie kĩrĩro kĩu kĩa andũ a biacara akinyite na njĩra ya ũritũ mũno akinyĩrie president ũhoro ũcio kũgĩe na presidential directive atĩ kuma ũmũthĩ kĩndũ gĩtagwo distribution fee nĩ yeherio branding yake andũ maandĩke ngari ciao ũrĩa mekwenda kwandĩka mũndũ ũrĩa kwenda kwĩ advertise eyarĩrĩrie na nĩ tũgũkena na nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũĩ bũrũri witũ nĩ ũgũkũra twĩna bata kũrĩha magoti twĩna bata gũkũria bũrũri witũ twĩna bata gũ support thirikari tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũnyitana wa kanini na wa kanene asanteni sana na ngacokia ngatho na ngaririkana my sister kũrĩa Kangoya nyina wa boro na tumia akoragwo nao grupu nene atongoragia na mena mathĩna ta maya na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũtongoria hatirĩ ũndũ ũngĩ tinda wega wacoka kũrĩa nĩmakĩma ũgeithania mũno na Jeff mũrĩũka rĩmwe mwena nyoksi nĩ njukaga ũyũ nĩ ũtahokaga mũke rĩu mũka mũrĩa kwĩ mathathi makoragwo kũu manene mũno ndonete mũndũ okĩte thoko akahũra indathi kamũhumbĩra ritho one mũke tũmũgũrĩre macio tumia matigĩre mekuire merĩ marĩa acio makiuma kũu no kirorire kũu makiuma kũu no kũnyitwo nĩ kũnyitwo. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Etagwo Nyokabi kuma kũrĩa mwena wa Nyamakĩ mahũraga biacara kũu. Athiĩ bwana Njoroge. Bwana Njoroge nĩ ũrĩa Adamani chairman ũcio nĩwe chairman witũ ũcio nĩwe chairman witũ na arĩ gũkũ nĩ TV na nĩ arari ũhoro ũcio na nĩ mũthuri mwega mũno atũrutithanagia wĩra nake nĩ tũmũtĩĩte mũno. Thank you. Asante sana. Asante. Thank you very much. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Reke tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina.
Inoro Oroshine. Oteti wa nyamukano uria ugomeire gitaro gia kirima gukumithio na njira nene ni ahunjia na nginyagia atongoria kuma icigo ingi ta ithwiro ria bururi muingi gwikia kabiro ngucanio cio tongoria gatagati ka mbunge ya bururi na giikaro gia senate na mwikwiro wa njuragano bururi-ini wa Amerika kuhingurirwo thitango igoti-ini muciĩ-ini munene wa Washington DC. niä ndä wa nyumba kumi kaä kwagä ire rwa nyambo rå kå marete andå aingä na niä ndä må ira makä ria ya 500,000 ma mbeca ciaikari itå ra rä rä nä ithiä te aregå tha gä thå ri må thigari å cio kauga we arorete ritaya nä mbeca cia ritaya area na hau haitå thutha hatuä kä te horu må no tondå ona må thuri å ithambuia atanacutwo thutha-inä hau nä hatengeretio må ndå wa nduthi na gatunywo nduthi na makamwä ka ngero må thuri å cio na ndarä aracokereria he må thuri tena å rarä må rwaru nginya nä kä ronda aracamanirio nake hau bandå makä må hå ra na makä må tunya indo ambunge arä a mekuo maticiracira na kä hoto maciraga cira na kwegemea mwena ũmwe seneti nä heo hinya nä heo å hoti wa gå tua cira tuna National Assembly macira watwarwo seneti å rä a manega nä manega Ruciini rwega uri muciini wa Tuginotana na maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa ithatu maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Uteti wa nyamukano uria ugomeire gitaro gia kirima ni uthiite na mbere gukumithio na njira nene ni atongoria a ikiro ngurani uteti-ini na nginyagia aria a makanitha. Ni ngucanio ciumanite na nyamukano gatagati ka ateti aria manyitaga mbaru mwahuria uratongorio ni munini wa president wa keri Rigathi wa Gachagua oro hamwe na atongoria aria ni arumiriri a mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto. Na ni ngucanio iria yumiririe wega kuria mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri kiumia-ini giki hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi maratitimuranire na arũmĩrĩri a Rigathi igũrũ rĩgiĩ mũrũrũngano wathugundĩtwo. Arũmĩrĩri a Gachagua magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩwe gũkorwo akĩnyarirwo nĩ thirikari. Na atongoria a makanitha nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma na bũrũri wothe wĩtheme kũgayũkanio nĩ ateti arĩa marakorwo makĩethera na njĩra ciao. No na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale aroiga ta atongoria kuma nja ya kĩrĩma nĩ mamakĩtio nĩ ũrĩa ũteti ũcio ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria, makiuga matũrĩte mahete gĩtĩo andũ a kĩrĩma nĩ ũndũ wa ũteti wao wohoreri, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thikũ nini thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kwanĩra gũthagathagio nĩ honge cia kĩũgitĩri, mũingĩ matũra-inĩ ma Mathira, Nyeri hamwe na Gĩthũrai gũkũ Nairobi nĩ monekanire kumũrũrũka magĩtetia mwerekera wa thirikari kũmũthagathagia. Rigathi nĩ mũwĩra witũ koguo rĩ matigane na Rigathi watũhoire mwana ũcio haha thoko ũgĩtua tũkoya mwana witũ mũthiũrũrũke nake Kenya ng'ima watũcokeirie thibitarĩ theci nĩ wamũikatira tũtigane na mwana witũ reke mwana witũ agĩe thayũ. Ĩndĩ mwena wa Mathira mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi agĩcokanĩria Nyanake na nĩguo ing'ethane na arũrũngani. Tũtigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe arehe thogothogo karatina ĩno no ĩno karatina nĩ niĩ ngũrangĩra. Ĩndĩ itacukia rĩu rĩkĩonekana kũraraka atongoria matiganĩte. Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ gavana wa kaunti ya Nyeri. Tũrarĩ na maandamano mũkũrũ-inĩ, tũrarĩ na mothaya, tũragire kuona mbara nĩkĩ. Koguo twĩre mũmbunge wa Mathira tondũ nĩndĩramũiguire mwenyewe akiuga ngakũmani taũni. Hathara ĩrĩa ĩrathire kũndũ kũrĩa kwa Mathira kũrĩa ĩrathire karatina ndahota kũrĩ handũ no andũ aratũma mahũrane tũhũ nĩerorere onake. Gavana Mutahi akiuga nĩ kĩeha kuona mũtongoria akĩhũthĩra Nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ akĩenda Akenya gũkonania matua mao ithurano-inĩ ciũkĩte. Mbara ĩno yothe ndĩkũrũo na maandamano na marĩa mangĩ. 2027 mũndũ akaragia na kura yake na kura mũndũ agaikia kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩkamwĩra. Ũguo nĩ tũtige gũkira tũgĩthogothanaga tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Ngahĩha iria cikoretwo igĩakĩrĩria gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ igĩakĩrĩrio nĩ ũrugarĩ wa ũteti ikĩonekana ona kũraraka atongoria kuma itarũ-inĩ ingĩ cia bũrũri. Boni Khalwale nĩ seneta wa kaunti ya Kakamega. Khalwale akiuga nĩ mbica ĩrĩ na gĩconoko ya ateti makĩrurumũra mbatoni ya Nyanake gũkorwo igĩthararia kĩhoto kĩa andũ kwĩitũrũra, akĩenda atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũhũndũka magomano-inĩ ma njĩra na nĩguo makorwo magĩetha nĩ ha mbugi yatereire mũriha. I want to appeal to the senators from the Mountain Kenya region. You are going the wrong route. Rĩtana rĩgiĩ ũkiranĩrĩria
makĩria arĩ na ũrĩa ũrĩtĩtĩrithĩtio nĩ atongoria a kĩndini. Aya marĩ nĩ athikabu Davis Gatu hamwe na Paul Mwaura a kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Ikuru. Mũngĩhunjia ũrũmwe wa andũ a bũrũri atia inyue enyewe mwamukanĩte na mũtekwenda kuonana ati bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe na njuge itinda rĩa bara na ihinda rĩao metĩkĩre gũka hamwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho Sami. Nayo ngucanio ya utongoria gatagati ka bunge na maseneta ndiratanywo gukorwo ikihũgahugia na matuko-inĩ maica ikuhi na nĩ kũrũmĩrĩra mendekithia ma kũhe hinya gĩikaro gĩu gĩa maseneta makoretwo makiuga nĩ maratunyũkithio mahinya ma gũkorwo magĩtuithania ndereti cia watho iria irakorwo igĩcirirwo bunge-inĩ ya bũrũri. Mũrũgamo wa rĩu ũkinyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niwe Raila Odinga, na matũra-inĩ hathathauria maũndũ ma kĩũteti oro hamwe na mũingĩ nĩ moigĩte harĩ bata gũkorwo gũkĩgĩa na watho mũrũmu ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgania mahinya morĩa ndereti iria irahutia thirikari cia matũra kana kaunti iria ciragĩrwo nĩ cikaro cierĩ gũtarĩ na ngarari. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratuhinyiria ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Moro. Hĩndĩ ya gĩikaro bunge-inĩ ya Senate kĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ararĩ mũthenya wa ira, arahinyĩrĩirie bata wa gũthukĩra maseneta hinya makĩria ta maseneta a bũrũri wa Amerika kuona mahinya mothe bũrũri-inĩ nĩ matigĩirwo ambunge na kũhinyĩrĩria atongoria arĩa angĩ athure. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere. And we say the National Assembly should do its work. Uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM no wamũkĩrĩtwo nĩ maseneta arĩa maugĩte bunge ya bũrũri nĩ ĩthukĩire mahinya mothe makĩendekithia ona mawatho marĩa mahetũkio nĩ bunge magatwarwo bunge-inĩ ya Senate mbere ya president ekĩrĩte kĩrore. Godfrey Osoti ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Sisi kama maseneta tumesema kwamba tutaanza mjadala wa kusema kwamba tunataka sheria zote ambazo zinapitishwa kule National Assembly vile vile zikuje hapa Senate. Onao a Kenya nĩ mendekithĩtie gũcenjio kwa watho nĩguo ona maseneta mathukĩrwo mahinya makĩria. Ambunge nĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno tondũ gwatuĩka atĩ maũndũ mothe no matwarirwo bunge. Ambunge arĩa mekuo maticiracira na kĩhoto, maciraga cira na kwegemea mwena ũmwe. Senate nĩ heo hinya, nĩ heo ũhoti wa gũtua cira. Tuna National Assembly macira watwarwo Senate ũrĩa manega nĩ manega tondũ Senate ndĩciraga cira na ungumania kana na kwenderera mwena wothe mabuata kĩhoto. Kũringana na mũthathauri wa maũndũ ma ũteti kuma Elbagon Elijah Bogwa, ambunge nĩ mabatie gũtunyũkithio mahinya mamwe kuona makoretwo makĩmahũthĩra kũhetũkia maũndũ ma kũmaguna o ene ĩndĩ ti mũingĩ. Nĩ tuonete bunge ĩno ya gĩbũrũri-inĩ ya National Assembly ĩna excesses nyingĩ mũno kũringana na mawatho marĩa mahetũkagia na mekaga maũndũ macio makĩmenyaga atĩ watho ũcio no wathi kũrĩa Senate moko nĩ mohe na matirĩ na uge mũnene in terms ya gũcenjia watho ũcio kana kũũthũrima werũ. Nino njuge Senate iheo mahinya nigetha ũguo ĩtagwo upper house ituĩke nĩ upper house na ciĩko na ciugo atĩ nigetha watho ũngiuma kũrĩa bunge ta ũrĩa wĩkuwa NGCDF mauga nĩ maika public participation watwarwo Senate igĩe na kamweke ga kũrora werũ na iheane mawoni maguo na mapendekezo maguo na matuĩke legally binding to kũheana opinion atĩ tondũ watho ũcio nĩ wahĩtũkirio National Assembly. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na watongoria mwaho wa thirikari no marathiĩ na mbere gũtabania mĩcemanio ya kũhũra jeki ikundi cia hũri biacara hamwe na mũingĩ matũra-inĩ. Nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kana gũtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria Abraham Kithure Kindiki, ona gũtuĩka ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ marekĩrĩra nganja kĩhumo kĩa mbeca nyingĩ iria iratwarwo kũrĩa matũra-inĩ makiuga nĩ ciĩko cia ũitangi. No nake Professor Kindiki oro hamwe na thiriti ya mũgathe William Ruto nĩ mateteire mĩbango ĩyo makiuga nĩ ciĩranĩro marahingia cia hĩndĩ ya kambeini. Ũmũthĩ Kindiki harĩ kũrĩa mwena wa Ndaragwa Nyandarua mbere ya gũcoka gũthiĩ kũrĩa Kieni Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Tuendelee namna hiyo, tusaidie vijana wetu wapate kazi. Basi wale ambao sio vijana, mama mboga ambao miaka yao labda iko mbele kidogo, wachuuzi wengine,
We have many government interventions to support our business. Munini wa President Kithure Kindiki umuthi ni atanyitwo gutongoria amwe atongoria thirikari-ini urajeki ikundi itiganite mwena wa kieni o riria atongoria thirikari-ini mathiete na mbere na gutatara kigina giki tugika empowerment program andu aingi ni marauga ndeto icio ni kiriga gitumi ni ati riria twathiuruka hindi ya campaign ni tweraga andu aitu ni tukamaruta thi tumatware iguru tukera mama mboga tukera andu a boda boda no gitigithukania kia maundu maya tureka na uria makoretwo magika ni ati ni SACCOs turathondeka. Na ndio umeona tumesema kwa wanabiashara wetu wadogo tunajenga masoko ya kisasa, ndio hawa wananchi ambao wako chini kiuchumi waache kuuza mali yao na bidhaa yao nje kwa jua, wakipiwa na jua, wakipiwa na mvua, wakipiwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio tunajenga masoko 400 katika sehemu zote za Kenya. Ona gukiri uguo atongoria amwe ho amung'ethaniro magitetia kuria kigina giki kirauma. Governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga augite thirikari ifatie kuongerera kigina giki makiria nigetha gikinyire andu aingi. Nataka ukena chitubeca tunini. In fact ni ukena ta kindu milioni 100 kana 200 okay ahe andu aitu tondu matuereire from day one ati mareka pesa mfukoni leo totire beca ni kaba kwa economic empowerment ni irekwo ni irehwo na irehwo nginya gwakwa wabici. Hadu-ini he Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ngatho Theuri tuthie Nyandarua kuria maabitha borithi ceceni-ini ya Rwanyambo kuria Kinangofu macukiirwo mahitia ma kunyamaria muingi wa itura riu. Aikari merete Inooro rucini ati makoretwo makihitwo magaikio ngono na kuigirirwo mahitia na macungiriro mundu agetio makiri ma mbeca cia mahaki niguo arekererio. Marenda maabitha aria marekwirwo mahitia macio mathuthurio na aria mekunyitikana no cuke maherithio kiwatho. Maraneirie na Simon Igure nake agaturehera uhoro uyu. Kimutugo muhuro wa kaunti ya Nyandarua Kinangofu riria ng'ombe ciaria mboga na mahuti maingi ciahuhita aikari mamenyerete gucithinja citanakua na thutha ucio mageta ndagitari wa gucithurima niguo iria cionekana citari na murimu magetikirio kwendia. Ende ica ikuhi maabitha borithi kuma ceceni ya Rwanyambo makoretwo magicukirwo kuhahithia aria makoragwo makiendia nyama icio na njira ya kumetia mahaki. Ni mukuire ratirire, ni mukuire nginya tuhiu twa guthinja kana twa gutinia ri iriri bia ngirutire ku ngimera ni ngiri 5 ndire nacio ngihurwo ni ruhuho ngirio ni mutwe ngimahoya mai ngimera hiuhiria imai makihiuhiria mai nginywa gikombe kia mbere nginywa gikombe gia keri ngimera atiriri ako mutikwo ya magana manana ri ni ndongererwo mangi ni mwana kiongi nie mureke nyinuke kana muhingire hatiri undu ungi to ni ndaiguiriire heho haurike ndimwire andu aitu aria mekorete thina-ini ucio ica ikuhi maugite ona thutha wa gwitio mahaki maabitha acio macokaga kuregana nyama icio na uguo kumatwara hathara undu matangicoka kugura ona gacao mangicoka kurera. Ng'ombe yakwa ni ndaheire mboga ikihuhita igithinjwo etari nguo tungirorwo ni ndagitari ndendia nginyitwo ni thigari cia haha Rwanyambo ndathie ri makinjitia 100 ngimera ndire makinjiti 50 ngimera ndire riu ndagika ya muico ndarutire 15 ni ngiuria thirikari endeithĩrie njokerio mbia ciakwa tondu na twana ndirarera maragikuoya yake magathora makaria gikonyama no yurage andu nie ndi wa nyumba 10 kai kwageire Rwanyambo rukuti mareta andu aingi na nie ndi muira ni undu urakaritie aikari acio na njira nene riu makiheana mukana wa kururungana wakorwo mateta mao matikoiyukio na maabitha acio makinyukirio makinya no twende kwehererio maundu maria mariku turarihio mbia nyingi tau nie ni ndetitio 20 hau makiria ya 500 ma mbeca cia ikari itura riri ni ithiete aregutha githuri muthigari ucio kauga we arorete retire ni mbeca cia retire area akorwo ateheretio nie kahoni na arimi akwa othe ni ngarugurungana arimi othe aitura riri. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Inooro rucini muhia wa Maina kuratindire gicanjama kinene mocara-ini ya Karira kuria mwena wa Mwea Kirinyaga thutha wa family mwe kugucaniria mwiri wa mwendwa wao mathiko ma Francis Muthike
maragagaire kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10 thutha wa atumia akere Jane wa Mwirua na Jane wa Geci kwaga kũiguithaniria. Muthike aracokire kũhurũkio thinacara cia hwaĩ-inĩ thutha wa cibu wa itũra rĩao rĩa Mũgaa gũteithũrana ndũgamano ya atumia acio erĩ na ciana ciao, na atorĩa rĩu Johnson Mũrĩithi aratarĩria anake aitura maracũngĩrĩirwo kwararamia mbĩrĩra ya kũhurũkia Muthike thutha wa ithandũkũ rĩrĩa rĩrarĩ na mwĩrĩ wake gũkorwo rĩrĩ inene gũkĩra irima. Gũkorwo tũkire themwe Karira Mwea kũruta mwĩrĩ warehe thĩna nĩ ũndũ wa atumia rĩ kũgucanĩria, koguo kwage ngucanio tũgĩcereirwo tondũ rĩu atumia nĩ erĩ rĩu nĩ makĩambĩrĩirie gũpicana mathaa 10 ona makĩria twatinda gũtwetereire mwĩrĩ ũkũrĩa ona ciaganda tũgĩka atĩa. Nĩ andũ a nyũmba na arata na marĩa marokĩte thĩinĩ wa thibitarĩ wa Karira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũgĩra mwĩrĩ wa Francis Muthike wa mĩaka 63 no kũragĩa ngucanio nene gatagatĩ ga atumia akerĩ nĩo Jane wa Mwirua o vamwe na Jane wa Geci na ciana ciao. Maragucanĩria burial permit no bata wa burial permit kũringana na malaria maruga mũndũ rauna burial permit no we ũkabewa death certificate ya mũkui. Nĩ gĩcanjama kĩrakorerwo gĩkĩambĩrĩria kuma mathaa-inĩ ma thaa 2 nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 10 gũkwama nginyagia magaikanĩria irato. Rĩu rĩrĩa tũkinyire gũkũ twakora kwĩna ngucanio ona no kũrarũa gũgaikaringana na irato. Rĩu twaoka twanyua maĩ ona gacuba gakorwo na nyitĩte Mũrĩithi ndirĩ nĩranyua kĩndũ tũkora igandire kũgũtie irio tũgũkora imbega. Rĩu twakora nĩ kũretire gĩcanjama kĩnene mũru nĩ bĩndĩ tũbũtĩte mũno na tũrarigwa tũgwĩka atĩa. Nĩ ũndũ tũracũngĩrĩria cibu wa location ya Makutano Peter Wanyeki gũkorwo agĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ. Tondũ nĩguo mwĩrĩ ũkĩte kũgĩrwo no rĩu gwakinya gũkũ ningĩ kwagĩa ngucanio ci atumia erĩ ũhoro wa gũcaina burial permit. Burial permit nĩ gũcainĩtwo nĩ mũtumia ũmwe no nake ũcio ũngĩ akuga nake no nginya acaine no ningĩ manyita acaine ningĩ kwagĩa ngucanio burial permit ĩgũthiĩ nao no rĩu nĩ maiguanĩra macaine marĩ erĩ na nithĩ njikare na burial permit ĩyo tũgacoka tũcemanie wabici kũrĩa kwa DC nĩgetha maiguanĩra ĩmenywe ĩgũthiĩ nao macaina marĩ erĩ no rĩu nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte gwatuĩka mwĩrĩ tũtikuona tukawonere muci. Francis Muthike arakorerwo akĩvurũkio gwake muciĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgaa thĩinĩ wa wandi ya Mũtithi mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu kũrona gũkoracokire gũkorwo kwĩna kĩvĩngĩca thutha wa gũkorwo ithandũkũ rĩrĩa rĩnene gũkĩra irima kũrĩa rĩrakorerwo rĩkĩrutana irima gũcoka kwenjwo rĩngĩ. Nĩ mũthoni wa Kĩbara ũkire mathiko ni kwanja nginyire thaa 4 na nuthu ndambĩrĩria kũbora thimo mocarĩ thaa 5 yakinya rero nĩ kũgĩire na thĩna tũrathika na thinacara na tũrigirwo nĩkĩo tondũ nginyĩirio nĩ teigandire tũtiĩka nĩ tũkora ka tũtĩkũrĩa. Inyuĩ athuri mũtiaba mũtikanacoke kũvikia atumia mũgĩteaga tondũ rĩu nĩwona wĩra ũcio rĩu mũraruta ũcio wa kũvikia atumia watoyo ũkagũra wĩngĩ ũgakoma mocarĩ rĩu ũguo mũthuri ũcio akomete. Ndĩngĩra mũthuri wothe wĩyamba gĩikaro gĩkĩ kũvikia atumia na wende kũmivikia no nawe o mũtumia mũkamũbanga na kĩndũ gĩake ũrĩa ũngĩ ũkamũbanga na kĩndũ gĩake. Kiriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa Mũgaa thĩinĩ wa wandino ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu no ũcagũre na uhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Horeria ruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10. Wemenyeria gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Blue Band Choco iroka na mũrurumo mũnene ũtakariganĩra. Nyitanĩra na mũgithi wa Blue Band Choco wiki ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũcame mwago wa Blue Band Choco na wĩhotanĩre iheo itiganĩte. Dafuri 57 kamuhariga 11 we Ngai tũgĩra ũtũgeria igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩa igũrũ rĩa thĩ yothe nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgeria Ngai Jumapili ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ nĩ ũgoka ũcema
tucemanie na memereke Inoro FM na ohoshanja murona nyimbo cia kugoca Ngai ni Hereni Muthoni, Stella Wangari na Njia Ndung'u nake DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini, tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe, ndukanatire. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812*789#. Nikuri danare kinyagio ni Ngai, idaria kwaga gwetha maguteithie, idaria kwaga gukomba gandu, irogo kinyiro nawe umenye gukena, idaria kujetagirira niiseraria kureragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812*789#. Inoro ni station yakwa ya maisha, iguru no irashina mu Inoro. Twacoka riu na twacoka nigetha tukorwo tukirikiriria na nĩ ngwenda gũkũririkania harĩ mĩario tũkwambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ thayũ, ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, ũtonga ũrĩa mũnene ũngĩkorwo na bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ. Tũrore bũrũri ta Southern Sudan, tũrore bũrũri ta North Sudan, tũrore bũrũri ta Shumari, tũrore mabũrũri marĩa makoragwo na mbara. Ona Rwanda nĩ maikaraga magatũririkania kũrĩa maumĩte. Ithuothe twĩna wũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tukĩhunjia thayũ kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene. Ona wagĩthi kũraya ka wariganĩrwo kũria atĩ ona ithuĩ o hĩndĩ thutha wa ithurano cia bũrũri gũtirĩ hĩndĩ tũtagĩana gĩthagathago nĩ tondũ wa atongoria makĩenda kũingĩra ofici na ti mathiĩ magateithia mũingĩ nĩgetha o mathiĩ makarore maũndũ mao. Ũgatuĩka atĩ andũ mũtũrĩte gĩcagi kĩmwe, andũ mũraragĩra hamwe, andũ mũteithanagia rĩrĩa mwana arwara, mwana angĩũra mũthia kũmwetha mwamwe, mũhoyanaga cumbĩ na igata na tu nĩ tondũ ngima nĩ regire kuuma. Nĩ wĩtagia mũndũ ũcio ũngĩ ona ndũrĩ wa mũria nĩ mũkabira ĩrĩkũ, no hĩndĩ ĩrĩa twakwĩrĩria ithurano nĩguo tũmenyaga wĩ mũgĩthi, ngamenya ndĩ mũnjaruo, ũkamenya ũrĩa nĩ mũkalenjini, mũgĩkũyũ akamenya ũcio ũngĩ onanga nĩ mũtugeni. Rĩu gũkagĩa na ũhoro mũritũ mũno, twanona thakame ĩgĩitĩka, gũkagĩa thayũ, itu rĩa kĩeha rĩgatuĩka nĩ rĩomba igũrũ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa mathĩna ma ũteti. Na nĩkĩo tũkũririkania atongoria arĩa mathurĩtwo atĩ mena wũigĩrĩrĩki mũnene hĩndĩ yothe magĩthiĩ mawobici. Nĩ moyaga Bibilia atĩ nĩ mekũgitĩra gatiba, nĩ moyaga Bibilia ya gũtungatĩra Akenya othe mategũthutũkania. Mũndũ ũroka kũrehe njatũkano, mũndũ ũroka kũrehe rũmena, mũndũ ũroka gũtũhũrithania nĩ mũndũ twagĩrĩirwo tũkorwo tukĩmũmenereria na njĩra nene mũno. Na andũ arĩa nao mahetwo wĩra nĩo metagwo National Commission on Cohesion, maũndũ megiĩ cohesion, NCC, etagwo NCIC, National Commission Integration Commission, Kobia. Andũ arĩa othe marakinyukia makinya ma gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩ andũ magene gũkorwo makĩorwo makinya ma kĩwatho. We wĩikaraga Mathare, we wĩikaraga Runda, we wĩikaraga Nyandarua, we wĩikaraga Naikuru na kũrĩa kũngĩ, tumenye atĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwendana. Nyende Nyoka Bitoro nĩ mũnjirani wakwa, kairĩtu gakagĩtagwo Joy Ndikende na mũndũ wa Meroni, gĩtaũ wa Meroni ndĩmwende. No twahũrithanio nĩ atetirĩ, ithuĩ
makahaica ndege matutige gukuti cio iraugirwo o ringi ni mundu gwitwo Boni Halwale ati wewe na mwana omwe kana ciana igire hindi ya bururi uyu kahea ri no ndege okoya uthie ithu gatutiga gututigetikire kugerio gacira kau ni ateti twendane tuige thayo tutige kuhunjia unduriri na tumenye ati bururi witu wa Kenya ngero federal ya Kenya ina marangi maigana mana hena rangi wa mundu muiro hena rangi wa thakame hena rangi mweru hena rangi wa green ni undu wa mimera itu na thii itu ni tondu ni tuheaga irio. We need Kenya more than anything else. Ihana itari dinangie ni tondu gutire mundu wacagurire rũthiomi ruria riaragia gutire mundu wacagurire guciarwo gicigo kiria ciarirwo kuu nikuo Ngai onire kwagira nikuo tuguikara tukienda na haria kioto giaku giathirira nio kia mundu ucio githiraga na tondu we ni ura support Jeff tiga gutua ati no nginya ni ndi mu support we ko uraiciria ta wi wa vatatia kiu ura support ni kiega nawe reke mundu ucio ngi atue matua make tiga utinda gugitika atiri we no urenda kwira andu kuria meguthie tai makuritie nginya kuria mekumite riu ri kumenana kure ndu maramenana kure mitambo ni tondu wa teti tutigane nakuo we ukira rucine uthie haria orokaga korogo wendagia matumbe wendia matumbe no menyo kendia matumbe nduragia mundu na by the way we ni mukikuyu gutire ona ndure wathie na mbeca supermarket kana kuriha bithi kana thibitari ugathie ukerwo ati mbeca ici tondu kunetwo ni mukabira muna ndu kuriha ona gutire ndure wathie kuhoya thakame ukauga turenda thakame ya muthemba wa O positive ya bari ya ng'ania uhoyagirwo kuma kuri andu othe na ndio niki gitumaga gwatuika ati political ideologies cia andu kiumbe ni igutuma tutigane atiri we ni worenda kumenya Kenya gwathwo no atiri muthuri na mutumia ikana kura yaku imwe wina kioto kiayo muico wa tamu ino ni tondu niguo tugakorwo tugithithurano-ini no tiga gutuika ati ni wenda kuna ihoto cia andu aria angi ni tondu naigua we tari we wi muno horo wa wathani wa bururi tukwenda thayo tukwenda tutige kuhunjia unduriri tukwenda twendane ni tondu Kenya ni itu ithuothe na atongoria matigatuike andu agututigithukania reke matuike andu agutucokaniriria tondu guo niguo kwagirire ari thaa 4 itigaritie ndagika 20 na ni ndagika 18 itigarite muthikiriria na hari na kana konekete hakaretwo Joy Wangari Marira Primary gekuria Mwihoko Police Station Githurai namba ya andu aria mena kone 0745 01 84 40 0745 01 84 40 Joy Wangari Marira Primary Mwihoko Police Station ni kwari muthikiria gikorwo we kairitu gakagetagwo Joy Wangari Kamarira Primary keharia Mwihoko Police Station uguo niguo guikarite na ndumiri nawe ndenda kwamba kuhejeri wa ujire maratigirwo ni anko yake gwitwo Isaac Ndirango Njeri Isaac Ndirango Njeri ni mama wa Njeri wa ujina ni akahurukio Tuesday kuria Murang'a Kigumo mwana kamukavi rarakwa village ndiko tugathie kumuhurukia tuhejeri wa uji pole sana no maratigitwo ninge ni sister in law riu ni akoretwo agereire maundu maingi no tukimire pole na Mungu awe naye hatiri undu ungi na gatetu ndu atianjira ati ngwira muthi ni birthday yake akigena birthday njega right na regi othe mena birthday no watakia birthday muzuri hatiri undu ungi riu ngwenda twambe tuthie kuria gugwitwo kwa mutwe kurorwo kana mutwe ni uratura marungo ni maratura taru hende turigite gutengerithio guku hop no ni andu angi makirarakirwo mundu ucio arenda kurorwo na njira njega arorwo na Panadol ithe Panadol turakwira kwina extra shilingi 15 kwina Panadol advance shilingi 10 riu we uria ukubatara gukorwo gikane tondu wa kwibanga mundu athia nduki ya kwina kwanyu wigurire ona chemist ya kwina kwanyu wigurire akone supermarket ciekuo ni ndawa iria njitikirie kurwa na ruo iria ungigura over the counter na nduigwe gwe ona wikuagire ni magego ni marungo ni wira urutire muno ni gicungi utindire okiinia Njeri wa Uju gatinda okiinia nigetha uthure njugu riu moko na marungo ni maturire riu ni magego mugongo ni gwati oratia riu turakwira horo wa Panadol ni tukwira go thome kirembeko kana kabandi kuria kaandikitwo nigetha uhuthire uria kwagirire no ririkane ati ndiria riothe uramenywa ingituika ruo ni rwakira ni wega wone ndagitari hatiri undu ungi muthikiriria na no gukuririkania ati kuria kwa High Chem nao ni marumbuitie mundu wothe ukoragwo akiruta wira wa urimi na turari horo wigie urimi wa mahiu maku kaingi na kaingi ni magomagirwo ni minyo na magumirwo ni minyo na ndanguru na tutambi tuothe ehi niwe ati no hote gukorwo kinina ndanguru na indo icio ingi ciothe no reke nguririkania ati wina mweke wa gukorwo giikara wega nikio ngukuririkania o ringi Force 1
nĩ ndawa ya kũnina mĩnyoo mĩthemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ, ĩninaga ĩnyamaragia ndangũrũ, njoka, thambara, langworms, no mĩhe njaũ, tũũri, mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona marĩa marongithia. Nĩ ĩrĩ cobalt na selenium ĩrĩa igaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka o yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe, na ithimi ndiganu cia Force 1 Super oro ũndũ ũmwe na Force 1 Plus. Thiĩ kũrĩa nduka-inĩ cia kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre Force 1, maũndũ maku makorwo marĩ mega. Nĩ tũthiĩ mwena wa Panadol. Ke tũrigitwo, reke twambe tũrore nĩ tondũ no ũkorwo ũtindire ũkĩohwo njuĩrĩ ũmũthĩ nĩ Friday, nĩguo atumia tũthiaga sharuni. Ũkohwo njuĩrĩ iria ngwĩraga ndũngĩkoma ũikaire ũũ nĩ ruo tondũ ũgucirie nĩ ũthire sharuni. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, we nĩ tondũ wa ciara kũganda, gũtura mũtwe, marungo, magego, rĩu ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ watinda na ruo rwaku. Rĩu wĩbange nĩgetha ũranwo na ruo rũu na njĩra ya kũhũthĩra Panadol. Kwĩna Panadol Extra, ĩno tũkwĩraga no ciringi 15. Kwĩna Panadol Advance nĩ ciringi 10. Nĩ ũkũmĩona na thogora mũbacĩrĩre nduka ĩyo yaku ĩna kwanyu, na nĩwe gothi wĩgũrĩre mbũrũgũtũ ciaku igĩrĩ, tugaga nĩ pĩa. No ũgũre rũcinĩ ũmerie nĩgetha ũhote gũtinda wega, ona kana rĩrĩa waiguĩra ruo nĩ ninaga ruo na hinya mũno na ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩrakũgitĩra. Tathiĩ ũgũre no thome ũrĩa yathĩrĩirwo kũhũthĩra, no ruo rũngĩkĩra thigo nĩ ndagĩtarĩ. Ndacoka rĩngĩ mũthikĩrĩria kũrĩa kwa kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Force 1 nĩ ndawa ya kũnyamaria mĩnyoo mĩthemba yothe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũthikĩrĩria ta hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ciaku ingĩkorwo cina mĩnyoo, wonaga imocete na njĩra nene mũno, ũkona irathiĩ ta iratũgũga, ũkona ikĩrĩra maitho mũthikĩrĩria. Ng'ombe ĩyo ĩngĩkumĩrĩra ũguo ũrigagwo kaĩ na kĩeha, no nĩ ndangũrũ, njoka, thambara, langworms. Tũcaũ twaku ũkona rangi wa ngothi nĩ ũcenjirie, mahũngũ ũkona macomoka ũguo ta matarĩ mathondekwo, ona nĩ rathiĩ ũguo ĩkĩngeaga na ĩkora njĩra. Tũũrio natuo mahiũ mena ihu mũthikĩrĩria, ona marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona marongithia. Nĩ ĩkoragwo na mũtukanio wa ndawa igĩrĩ, cobalt na selenium, ĩgaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka o yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe, na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Waguthũka nduka-inĩ ya kwenderia cia ũrĩmi wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Reke tũthiĩ kũrĩ Mosens Ngigĩ. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Kocha wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal Yusuf Chipo arerĩgĩrĩra atĩ nĩ magakorwo makĩandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ya semi-final ya gĩkombe kĩa FKF Cup rĩrĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na kĩrabu kĩa Gor Mahia mũthenya wa Kiumia thĩinĩ wa kĩharo kĩa Dandora Stadium mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kocha Chipo augĩte mena ũmĩrĩru kuona Kiumia kĩhetũku nĩ makorirwo makinyita Gor Mahia draw ya kwaga gũbungana thĩinĩ wa ngucanio ya ligi. Licha tulikuwa tunatafuta point 3, lakini point 3 hazikupatikana, tumepata point 1. Pata point 1 kwa timu kama Gor Mahia ambao ni watetezi wa kombe, nafikiri ni jambo likubwa sana. So nawashukuru wachezaji kwa kujitolea na nawashukuru kwa kustahamili. Sisi kwa kweli tunataka tu kuongoka, kubaki katika daraja kuu, na hiyo ndio kampeni yetu kubwa. Naamini kama tutaendelea hivyo kushikamana pamoja na kupatiana nguvu, timu yetu itaongoka na itakuwa timu bora mwakani kuliko ilivyo mwaka huu. Inde nyabaro yo wa Murang'a Seal augĩte maya gũgakorwo na ihinda iritũ gũthaka thĩinĩ wa kĩharo kĩa Dandora, amu nĩ kĩharo kĩa mũgeka kana carpet, nao mamenyerete gũthakĩra nyeki-inĩ. Kesho kutwa Jumapili tena tunaenda kukutana na Gor tena pale kwao Dandora, na itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la TAF ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane, tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup, maana hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Na ũrĩa warĩ kocha wa kĩrabu kĩa Manchester United Erik ten Hag aya gũtuĩka kocha mwerũ wa kĩrabu kĩa Bayern Leverkusen kĩa Jerumani. Ten Hag nĩ arakuruhanio na gũthamĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ thutha wa kocha Xabi Alonso gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid. Riboti cia kwĩhokwo cironania Ten Hag ndarĩ na nganja cia gũthiĩ gũtongoria Leverkusen. Na mũthia tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ tũhanyũke nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũbangĩirwo mbĩtĩka kĩhĩri wikendi ĩno
Patrice Simbili agitucorera mbica ya uria gugakorwo kuhana iharo-ini citiganite. Mashindano ma mubira ma FKF ligi ya ruhonge rwa Nyandarua nimerĩgĩrĩrwo guthakwo weekend ino muthenya wa kiumia mweri 25 na makorwo magithakwo na njĩra ĩno. Kĩrabu kĩa Green Braid FC akwetio na maitho kwa maitho na kĩrabu kĩa Kalao Olympic. Kwa kĩrabu kĩa Wazee Wazito akwegecemania na kĩrabu kĩa Ngano Young Stars. Kĩrabu kĩa Brook FC na kĩrabu kĩonana na kuumia njeki na kĩrabu kĩa Lions Hearts FC. Kĩrabu kĩa Green Valley FC na kĩrabu na kĩrabu kĩa Mugumo FC kuona no muhiu gukira uria ungi. Kĩrabu na kĩa Razorbacks FC kuona kĩrabu na kĩrabu kĩa Baraka FC. Guko kĩrabu kĩa Green Valley FC kĩgĩcemania na Green Braid FC. Kĩrabu kĩa Lions Hearts FC kuona kĩgĩcemania na kumenya no ũngĩhũra ũngĩ gatagatĩ gakĩo na kĩrabu kĩa Ngano Young Stars. Kĩrabu kĩa Mugumo FC na gĩgakorwo gĩkĩonana maitho kwa maitho na kĩrabu kĩa Razorbacks FC. Kĩrabu kĩa Jua Kali FC na gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Brook FC. Jeta coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM.
ndaguthaitha korwo ni unyenda switi chokia muhindo nyumba ndukeite ndika mwana kanini na karikio andire metuo miuru aramenera ki onenda njoho kiremba ninguo etekia ndire agamburi agukua regirie maithori no tige kurira oya ngai muno na nyukuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite regirie maithori no tige kurira oya ngai muno na nyukuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite regirie maithori Dafuri 57 kamuhari ga 11 we ngai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugeria ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini ni ugoko cemanie na memereke Inoro FM na uhocanja muro na nyimbo cia kugoca ngai ni Helen Muthoni Stella Wangari na Gia Ndungu na ke DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini tugoce na tutugerie ritwa ria ngai twi hamwe ndukanatire wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ndahenirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩiro wa ngoro na mandũkinyaga wĩiro wa ngoro na mandũkinyaga nĩwonirio ngĩmwenda tondũ rĩu nĩ ndacoka no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ njoke ungeithie mwendwa na ndukanjonore ndakuherera ndaguturĩria ndu ndakuherera ndaguturĩria ndu nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire Gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndahenirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩiro wa ngoro na mandũkinyaga wĩiro wa ngoro na mandũkinyaga nĩwonirio ngĩmwendwa tondũ rĩu nĩ ndacoka no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ no nĩngũconoka na ngoiga sori maingĩ njoke ungeithie mwendwa na ndukanjonore ndakuherera ndaguturĩria ndu ndakuherera ndaguturĩria ndu nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire Gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera tutige kuinainia mutwe mwendwa tugatume ndĩcirie kwĩita
kuita tutiga koinainia mutwe mwendwa tugatume ndicirie kuita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie aingiuga sori no ũnjohere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie aingiuga sori no ũnjohere mwendwa mbica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩndaiga nĩ sori mũrata mbica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩndaiga nĩ sori mũrata mwendwa gĩcũhĩ ndaikĩtie ibuba rĩa kanjũ ibuba rĩa kanjũ no nĩndaigire nĩ sori mũrata mwendwa tũtige kũinainia mũtwe mwendwa tũgatũme ndĩcirie kwĩita tũtige kũinainia mũtwe mwendwa tũgatũme ndĩcirie kwĩita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie aingiuga sori no ũnjohere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie aingiuga sori no ũnjohere mwendwa mbica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩndaiga nĩ sori mũrata mbica yaku ndamĩikĩtie kĩoro no nĩndaiga nĩ sori mũrata mwendwa kuma kũrĩa Ndeia Lawrence Ndoro rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 4 ugarĩre kwa remix nĩ kuma kũrĩa Subukia Salim Junior nĩ K-Wood rwĩmbo rũrũ rwainĩtwo originally rwainĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Lawrence Ndoro no rũgĩcoka rũgĩkwo remix nĩ Salim Junior na nĩ hega ũguo tũikaire wega tũkĩrĩkĩrĩria Friday wa mũthenya wa ũmũthĩ no mũthĩ arĩ Friday nĩguo andũ mathiaga ikeno aingĩ na magagĩtuĩka nĩ andũ megũkĩenda gwĩkenia na nĩ kũratuĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya twĩna ũnyihu wa mĩbira ya kwĩgitĩra mĩrimũ ĩrĩa yonanagwo kĩmwĩrĩ na wikendi rĩ nĩ kũgĩaga mũno nĩ kũririkana hĩndĩ tũratuĩkire kwĩna influx ya twana gwata twa university na colleges nĩ tondũ nĩ matuĩkire they are very reckless na matimakaga o mamakagio nĩ ihu kana nda mũndũ ndakae kuoha nda gũkĩra ũrĩa mamakagio nĩ mĩrimũ na nĩ kũririkana hĩndĩ twarĩ nginya na ndagĩtarĩ agĩtwĩra by Monday ciana citũ iria irathiĩ thibitarĩ kũrigitwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ithabu nĩ inene mũno gũtuĩka by the time tũgũkinya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ mũrimũ wa HIV ũgũcoka kũrĩa watũraga hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa ũingĩ tondũ wa mbere ũhoro wa kwaria ũrĩa twaragia ũhoro wa HIV nĩ twatigire ũrĩa twegitagĩra kwaria nĩ twaragia rĩu tũthimaga andũ na maitho koja nĩ kwaria nĩ twaragia thĩna rĩ rĩu wĩ hau rĩ rĩu ũyũ nĩwe no rĩu nĩ mũndũ ũcio ũngĩ rĩu hau nĩho hau nĩho hakota kuona problem nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩ twĩragwo every o mwaka tarĩki ĩmwe nĩ tũririkanagio kuma kũrĩa gwa Kenya aid something nĩ matũririkanagia nĩ marutaga ndari icio o mwaka no ithuĩ ngwĩciria mũndũ aririkana wara mũndũ ũguo wa mũthimĩra ũguo rĩ wara kĩrigita wa karĩndĩ kĩmata kĩega tũroraga thundo atĩ mũroraga thundo ndarĩ mũrũa arĩ kwa wĩthĩtwe kamini ngwĩre atĩ niĩ nĩ tene nĩ tene itanahoa
tukwenda tukorwo tukimenyera muno na makiria riri mbeu njithi gatagatĩ ka mĩaka 18 19 20 1 2 nginya mĩaka 35 nayo othe niho mari kuratuika matiramenya rukihacika ona matiramaka tene ri ithu ni twari guoya no menye aingi ao maraciaritwo ni aciari ithuĩ riu kana aciari aria membere itu aria mari positive koguo mwiri tucio ni mugima mwanake ucio ni mugima na ti kugia agite ati gukubara ni guciarwo na agakura na to ni moi kwimenyerera ri they look beautiful wa mbere ni moi nginya kuria wega gukira yes turigete guthii handu handu mikawa-ini mwiritu umwe agiuka mundu mwega biu twamurora kona ithu tukona mundu ucio ni mwega niguo agitwira atiriri na nie tondu muranyona ri ngoragwo ndi murwaru ndi champion ni jaragia na ngaheana ici ndo mamwiraga tiga gwĩtia nĩ ũtaratwenda iyo na Cleopatra ananema tondu kwagena kidogo andu makundaga hau kidogo ri tukiumira kuu hwaini ri twamutigire aferereketio muno ona nagia uria unyendete wendo wa thakame ona nginya we mwenyewe ri tondu nguciria kundagite kidogo ona kana wariganirwo ni ari mundu ungenagia ri ni Cleopatra Wanjiku ni augaga uhoro wake hari kandege ya Kiambu ithondekanaga ndwara itagwo riarikana ritwa kura TikTok Cleopatra ni we njui augaga na akauga ona narumo iyo nakerwo ni gwitua wituaga na agagikwira rimwe bara ni thiaga igatuika ni rituhire no reke twire a Kenya ni weekend ni Friday muthuri wene mutumia wene gutire na mibira ya kwigitira ya kuonana kimwire maniguo kwino nyihu na mirimu ni ingihire muno niguo no na nginya mubanu wa mohora maitu matire ya mohoro-ini maitu nuro ramiuga we concerned ate muthuri we kora address muthuri we reke ngwire ungikorwo na mwari wa nyukwa muru wa nyukwa murata mwana kana mundu wa nyumba yanyu ukinyite akarwarare niguo menyaga the weight no ura tukwenda gwikane atiriri na reke ngwire tigo guo urauga hetiri heanagwo kuria ba mathibitari-ini why okora mundu aikarite hau kio mundu ataimana tiga gutaimana ithio kuria ndarutaga wira mbere mukira uria ungiri kuria gwa thirikari ri gwa KBC ri cioro ciothe ri ni twekiragirwo no itia kinyagia hwai na ciekiragwo bagiti wakuaga asa ikosi tia gukuukire no imagine gwete bara kana muthe robio kora ni ciathira kurakaraga akaenda rathie wega no tondu ni twa demonize tari ungithie turu itwe na itwe haha gikonyoretwo niwe tungigihuthira ta sample iyo ri we amenya yenda kwigitira de duka-ini we chemist-ini ni arenda guka kugura wabe ni twa demonize tuki stigmatize ndangioka ugite ndirenda mibira ndangihota tondu awenda kuingirwo aingiragwo mundu eika na hoka mundu ungioka we arenderio uyu wabuthina wa nyamu icio nacio korwo cihona ta cina riri cina kiundu urogura supermarket handu mari taraini mutarando uguo tandu wari hokona ukawa kuja unitolee hii na hari akandika sasa hiki mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM niki gikoragwo kiri kiuru nayo aingira barabara handu twarithia ngari uria kwagiriire wambiriria gwika menyonyo barabara haya nituonete atwarithia ingi a ngari kiumbe matatu ona atwarithia nduthi mena mutugo ucio ati mundu arenda kurugaruga mweno akaruga mweno uri ungi na hindi mundu atengerithitie ngari ma nginya ukamaka rirambiriria iundu ta ici cia gutengeria ngari kana kibikibi na gwika menyonyo barabara wikagio toro waku gwati-ini ona wahuthiria ria ngia barabara gwi kundu gukoragwo kuigitwo keheri-ini gwa gwikirwo menyonyo na ngari na kibikibi no ko ni ukwenda gwika menyonyo ri nduthie kuo ni wega uthie kuo wikagire menyonyo kuo no ti barabara tondu barabara ni ri watho wayo uria wagirirwo ni kurumirirwo ni mundu wothe we ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM
Inoro ni station yakwa ya maisha. Reke twike maundu maria magiriire, reke turore horo wigie mutwe, reke turore horo wigie marungo, reke turore horo wigie maundu maria matuhutagia o muthenya. Ithe turaria cia Panadol, tugakwira kwina Panadol Extra, kwina Panadol Advance, wedu kai kurio ni mutwe ndukegie, etekera kwivanga wikuire ciaku, pea ni ciringi 10 ya Advance, pea ni ciringi 15 ya dawa cia Panadol Extra, wifange weekend heho ni weno, marungo maturire urarigwo ni na kumugongo magwego mutwe itaru ni weekend ni hinde cia nairoka ci kunegena weekend wina maundu ni urathie mugunda Panadol ndio kiboko yao no ririkane niwe gothome ifandiko kuringana na uria wathirirwo. Alright, netha inya etigaritie ndagika oro inya tu muthikirire wa Inoro FM tugukorwo tukirikiria na muthenya wa Sunday farafara ciothe cierekeire kuria gugwitwo PCA Kitengela Township nikuo tugakorwo tugithoma na nitukenda gugikorwo twi hamwe nawe ni goka tucemanie na memerekia wendete Inoro FM no hocaje muno na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini akigosho Helen Muthoni, Stella Wangari na Jiandongo no hoyo mutukani wa nyimbo cia kigosho ni DJ Mark George muikari wa Gitegera na matura marigiceirie ni tucemanie PCA Kitengela Township Church Jumapili ni ya tariki 25 thenya na nuthu rucine tugoce na turugurie kana tutogerie ritwa ria Ngai witu turi hamwe uguo niguo kwagiriire na maundu makiagira nigwenda guthie kwa Citizen Duka wiki ino ni ya Mama Soko na turari horo wigie thukuma, watermelon, turari horo wigie marigo, hinya *487*5# hote gukorwo wikaire wega no ririkane ati ndukubatara gukorwo kiria oru ihinda riri wina Citizen Duka ni urumbuitio nigwenda turore horo wigie andu aria marathie gucera kundu gutiganite uria megukorwo magithie twire ciegie View Travel ithe turauga ni tondu wa weekend sasa tunashuka Mombasani turauga Travelers Beach Hotel Mombasa eno kore half board wina SGL package wewe na ciringi ciaku 38 tamakathi kwa ithatu uko fiti Mombasa wena discount no ririkana 0703254254 turakwira horo wa View Travel gokuona wefanga niwe ni wokuota gutwika no wathi holiday ni ukwenda guthie Diani Reef Beach Resort and Spa ta imagine all inclusive ginya package ya SGR ta makare we ni ukukorwo wefangite ririkana grip after vae ni wekete maundu mothe araniria nao wefange ni tondu wa mweri uyu turakungwira Mother's Month satiri udoge muthikiriria riu ni kumira karibuni sana mundu gwitwo Kamode karibu sana yes wa Karede we mwega I'm fine Mr. Jeff karibu sana asante eni ekada arwarire mukingo atiriri ate mathire na muhiki wake makirikia magikena muhiki agicoka akimwira atiriri niye kwihinde ndari na mukingo no ndahonire no that is no woho by the way kugwatia mundu virus ya HIV yes knowingly yes is ni offense no ukimenyaga ukimenyaga niyo arwarire uguo hena mutumi hena mwiritu koragwo kuria njera etagwo Kamande iyo nake ni ohirwo ni tondu wa mwanake mari ndugu ga kimugwatia akimenya akimuthesha na kahiu agikua twira ndoitu na muno makiria mbeu njithi memenyerere na wekuo murimu no riu nonire uria magro ni kuhurwo picha cia show nitirirwo nguo nici hekade ngidata yakwa enjiraga atiriri na munyambo ucio ri wagayanirwo wothe ugithira wekuo uria twekire ri ni kunormalize tutire ni itherũ tũrĩ rĩingĩ ugaga ũguo nĩ ngũkwĩra nũ oro rĩu thainya cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Inoro Roshine.
rucini rwega ithaini riri turaingira ria thainya uri mucini wa tugina utana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma itha riri na njira nguhi. Atongoria mwaho wa thirikari no marathie na mbere gutabania micemanio iria maroiga ni ya kuhura jeki ikundi cia huri biacara na muingi matura-ini. Ni micemanio iratongorio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki, ona gutuika atetia mwaho wa mung'ethaniro ni mekiriire nganja kihumo kia mamirioni ma mbeca iria irahothwo thiini wa cikaro icio. No muthi Kindiki aroka kuria mwena wa Ndaragwa Nyandarua mbere ya kwerekera Kieni kaunti-ini ya Nyeri, micemanio iria we arauga ni ya gucokia guoko kuri muingi uria wathurire thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza. Mwandikitwe kuria Rware ni Theuri wa Mbogo agitumenyithia uhoro uyu. Tusaidie vijana wetu wapate kazi. Basi wale ambao sio vijana, mama mboga ambao miaka yao labda iko mbele kidogo, wachuuzi wengine, we have many government interventions to support our business. Munini wa President Kithure Kindiki umuthi ni atanyitwo gutongoria amwe atongoria thirikari-ini hura jeki ikundi itiganite mwena wa Kieni o riria atongoria thirikari-ini mathiete na mbere na gutatera kigina giki. Tugika empowerment program andu aingi ni marauga ndeto icio ni kiriga gitumi ni ati riria twathiuruka hindi ya campaign ni tweraga andu aitu ni tukamaruta thi tumatware iguru, tukera mama mboga, tukera andu a boda boda, no tugitigithukania kia maundu ma tureka na uria makoretwo magika ni ati ni SACCOs turathondeka. Na ndio umeona tumesema kwa wanabiashara wetu wadogo tunajenga masoko ya kisasa, ndio hawa wananchi ambao wako chini kiuchumi